nĩgetha tweherie ciũria nyingĩ icio irorio nĩ andũ na Ngai witũ ena hinya. Thank you so much. Rĩu mwena ũrĩa nĩ mũrona ndungata ya Ngai Pastor Anwar Lawrence na ndungata ya Ngai Sir James. Yes. Na nĩgetha tũhe andũ aya ndagĩka ya gũshare, no twambe tũhutie kĩbungo kĩmwe kĩa niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩgetha tũhoerwo tũgirie kĩrĩa gĩatũma tũke live. Yes. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga, muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathaka mwe, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Bishop John, kwenda na gĩtĩo kĩnene wambe ũtũhoere nĩgetha twĩre andũ aya nĩkĩ gĩatũma tũke live na Ngai nĩ agũkũrathima. Asante. Ya, kwa hivyo tunataka kuomba na hata wale ambao wako pamoja nasi sote tunataka kuomba, then tuendelee kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu sana, mtakatifu, mwenye nguvu, uweza na mamlaka, tena ndiwe mwokozi wa uzima wetu. Tumekuja mbele zako tena jioni ya leo Mwokozi, kusema asante kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo Bwana umetukirimia kila mmoja wetu Mwokozi. Tumekuona ukitembea nasi, ukikaa nasi Mwokozi, ukituongoza, ukitulisha Baba yetu, na tena ukituponya, na hata Mwokozi wa uzima ukitupa uhai. Mwokozi wetu, jioni ya leo twasema asanti, kama vile tu tumeimba ya kwamba tutingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ kũrĩ ihoya twakũhoya ũtũteithagie gũkwendaga na ũtũteithagie gũgwathĩkĩra. Ngai witũ, amũkĩra ũgoci mũnene na mũingĩ kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani. Ikinya ũrĩa othe ũtũkinyithĩtie nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani, ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra, gũtirĩ ũmenyereri ta waku Ngai, noguo kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ itũra rĩtaikario nĩwe, arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ, ona mũciĩ ũtangĩakwo nĩwe Ngai, ũguo noguo we nĩ kuga nĩwe kĩhumo kĩa ũhotani witũ, ũtũũro witũ, ona ũteithio witũ. Na rĩu hwaĩ-inĩ mwega tũrenda gũka mbere-inĩ yaku Baba itũ. Na mbere ya andũ aku mũnene wa ita rĩa matu-inĩ arĩa marĩo arata aitũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa me mbere itũ Ngai witũ tũngĩenda kwaranĩria hamwe, na nĩgetha mũthamaki mwega we wanatũteithia ũthiĩ na mbere gũtũteithia baba witũ. Ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega, nĩ twagũtĩĩa mũno, ndũtigĩte kũrathimana no twagũtĩĩa, na ndũtigĩte gũcerera arĩa mabataragio nĩwe Ngai witũ na magwĩtaga. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga we nĩ ũrĩhaga arĩa magwethaga ũtukũ na mũthenya. Nĩ twakwambararia baba wa matu-inĩ. Roho mũtheru wa Ngai twagũthaitha woe usukani, arĩwe ũtũtongorie mũno, arĩwe ũrute wĩra. Mahinda mangĩ no tũgũkũhoyaga na tũkoiga we nĩwe wombire thĩ na igũrũ, na rĩrĩa wonire thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, nĩ waririe kiugo gĩkĩiga maũndũ mothe na mũbango. Ũguo noguo tũĩ kiugo gĩaku gĩatũtongoria, ũndũ wothe no nginya ũgĩe mũbango, tondũ we Ngai ndũrĩ ũndũ ũĩ atĩ ndũhotekaga na ndũĩ kũhotwo, na we nĩ tondũ nĩwe watũmire indo ciothe na andũ othe makorwo ho. Hinya ũcio nĩ mũnene mũno wa gũcenjia ona matuĩro, wa gũcenjia ona maũndũ ona marĩa mangĩiguĩka na manoneka me maritũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai tũtingĩenda tũgagũconora na ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia. Nĩ twagwĩtĩkia ũtũtongorie na ũtũteithie. Tũrathime Mwathani gĩkundi gĩkĩ na arĩa angĩ marĩ na kũu nja, arĩa tũtaramona angĩ me online. Ngai wa matu-inĩ, thiĩ na mbere gũtuongerera, na nĩgetha tũrĩ hamwe. Kiugo gĩaku kiugaga andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte, awa witũ, nĩ kũrĩ na gũtherema na kũitĩkĩrĩrio kwa maguta. Ũguo nĩ kuga kwa ũhotani na hinya ũrĩa ũtuaga macoki. Tũrĩ hamwe nĩ kũrĩ maũndũ manene ũngĩka nĩ tondũ wa tha ciaku mũnene wa ita rĩa matu-inĩ. Gĩtũrathime Ngai witũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩu kĩega na gũthiĩ na mbere, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩa mũno, twakwambararia, nĩ tondũ we wĩ ũcukani, gũtirĩ mũndũ ũngĩ waragia, gũtirĩ mũndũ ugaga ũndũ, ona caitani ndakoragwo na hinya na ndarĩ mamuraka. Wherever you are there, our Father, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe tũĩ, you take charge and nothing, no voice, no enemy, nothing. And the Bible tells us very clearly, no weapon fashioned against us shall prosper. We stand upon your promises, and also, God, we stand upon your covenant blessings. Thank you, our Father. You have given us that blessed assurance. No, no one time shall we suffer shame. No, we will never suffer defeat. Why? Because you are the Lord of hosts, and whenever you read, it is always safe to follow. Here we are, Father, knowing that you have already gone ahead of us. Then as we follow, we are safe and assured of total victory. How we honor you tonight, our Father in heaven. Blessed be your holy name, everlasting King. For there is none beside you, none will ever be. How we bow to you, because we know, Bible tells us very clearly, every knee shall bow, every tongue shall confess. So it tells us very well that no kingdom that is above your kingdom. We thank you together. We honor you, our Father. In the name of Jesus of Nazareth, we do pray and we believe together. Amen. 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 What a powerful prayer. Ngai witũ arokũrathima mũno mũno mũno, Bishop. Thank you mũno. Njĩtagwo Karango wa Mũraya na tuoka live. Ũndũ wa mbere nĩgetha he rwĩmbo tũinaga, ũngĩmakio nĩ ũrirũ, ũngĩmakio nĩ ũrirũ, ithuĩ to tũkĩmwĩre we. Tũmwĩre we. Tũngĩmakio rĩu harĩ ũrirũ ũtũkorete na tondũ nĩ ũkĩte nĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ nĩ mũku na twĩna wĩtĩkio harĩ andũ arĩa matwendete. Angĩkorwo nĩ ũtwendete, amba share broadcast ĩno, share, ndagũthaitha, nĩgetha ũtukũ wa ũmũthĩ, Reverend Sir James, Oh yes, oh yes. ũtuĩke ũtukũ wa kĩrathimo. Nĩguo. Tikũmaka tondũ ũrĩa tumĩte thutha toguo Bishop atũhoera Oh yes. ndoĩ kũhotwo. Nĩguo. Ndoĩ kũhotwo. Niĩ ndĩ mũira wa atĩ nĩ ahotaga. Nĩguo. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanoka atoĩ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wamũkĩra wanamũkĩra hinya. Nĩguo nĩguo. Koguo na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũgeithio nĩ ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Pastor Anwar Lawrence. Nĩwe ũgũtwĩra ũhoro wothe na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ah, nĩ tũgũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera gũka. Ongerera volume hanini. Tauga nĩ tũgũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera gũka mĩtambo-inĩ ĩno na twoka o ũrĩa twanoka mahinda mangĩ, na Ngai nĩ gũthura athuraga andũ arĩa megũthiĩ ita-inĩ o ta hĩndĩ ya Gideon. Njĩtagwo Pastor Ann wa Lawrence na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ aikarĩtie ngoro yakwa na thayũ. Twoka gũkũ tũrĩ, gũkũ mũratuona tũrĩ, nĩ kwa mũini our brother, mũrata witũ na ndungata ya Ngai ĩtĩĩkĩte na ĩkendeka bũrũri-inĩ wa Kenya na nja wa Kenya. Inĩte nyĩmbo nyingĩ itũrathimaga, ũgwĩtwo Njerũ Thiga. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuoka ta arata ake na twĩna bamĩrĩ yake tondũ twĩna mũtumia wake haha, na oho tũkĩrĩ na mũhunjia witũ ũrĩa nĩ my bishop na nowe bishop wa Njerũ, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Tuoka kũruta ndũmĩrĩri ĩrĩa tũngĩta official nĩ tondũ wa our brother gũkorwo athĩnĩtio nĩ mwĩrĩ. Nĩ tũgũtarĩrio nĩ mũtumia wake kũrĩa mathiĩte thibitarĩ, no conclusively tuoka gũkorwo tũkĩra andũ arĩa mendete ũini wake na arĩa marathimagwo biũ nĩ nyĩmbo cia Njerũ atĩ nĩonekete ena growth thĩinĩ wa mara, na growth ĩyo nĩ ĩkomeire higo, na kwa ũguo thutha wa kũrĩkia gũthimwo ithimi thĩinĩ wa thibitarĩ kana thĩinĩ wa diagnostic center ya German, ndagĩtarĩ akĩrĩkia kũheana maumĩrĩra ĩratuĩka ũimbo ũcio nĩ kana growth ĩyo nĩ cancerous. Na tũgĩũkĩte haha ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkwenda gũthaitĩra na kũhiũka na ihenya mũno oro rĩu gwĩ tene, nĩgetha tũtikanerire thutha, na nĩgetha tũtikanerwo tũtiaririe, na nĩgetha ũndũ ũrĩa ũngĩkwo wĩkwo oro rĩu oro rĩu. Njerũ witũ ena kahinya ka mwĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũtumia wake what they have gone through, na ithuĩ tuoka a response na twauga tũtikwenda ndeto ici iheanwo nĩ andũ arĩa hihi mangĩkorwo magĩciĩkũĩra. Tũkwenda gũciheana twĩ hamwe. Ngĩaria ũguo ndĩraria on behalf of the rest of us, na nĩkĩo twĩ haha. Twĩ haha nĩgetha mũtũnyitĩrĩre na mũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno ya Njerũ na njĩra nene. Nĩ ti ndeto hũthũ harĩ ithuĩ, no nĩ tũkwenda kwĩyũmia na kwĩyũmĩrĩria tondũ mũthenya ta ũyũ nĩ gũkĩra ũkĩagĩra mũndũ, mũndũ agekora mĩtambo-inĩ ta ĩno e helpless. Na nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ekũtũhũthĩra na amũhũthĩre tũnyitĩrĩre ũmwe witũ. Niĩ nĩ twainire na Njerũ na tũinĩte rwĩmbo rugaga Ngai ndakanoige tũtiamũteithirie. Tũgĩgacokanĩrĩra ũũ mũratuona, nĩ tũthimĩte ndeto ici biũ, tukona no tũteng'eririe Njerũ India nĩgetha Athiĩ agathondekwo atarĩ arakinya kũrwo nĩ hinya. Mũtũrekere kũrĩra tondũ ona njerũ arĩ o haha na nĩ tũrenda kũmwĩkĩra hinya mũno. So kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũke. Tũkũhũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ na mũtũrekere nginya acukũra wa Nairobi, a Martin wa Janet, mũndũ wothe watũhũrĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩrire video, twĩkĩrire post, niĩ ndekĩra gwakwa na Karangũ ekĩra gwake, tondũ nĩ tũkũrigagwo tũkwambĩrĩria atĩa, tondũ ndeto nĩ ithiaga na ihenya igathiĩ ikĩgarũragwo ũrĩa itarĩ. Nĩkĩo tũrĩkanĩire twauga tũkwenda tũke o arĩ ithuĩ twarĩrie haha, tondũ Njerũ anatuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũini wake. Ngai anamũhũthĩra, nĩwe ũrainire rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩ ndakenire. Wanyonire kũhoya, nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ baba wakwa harĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ witũ. Rũu nĩ rwĩmbo rũmwe rwa Njerũ, na nĩ tũkwenda kũrĩa guothe Njerũ anatungata, angĩkorwo wanekĩra rwĩmbo rwa Njerũ rũgakũrathima, angĩkorwo wanaigua ũtungata wa Njerũ wĩ kĩrathimo harĩ we, rekei tũrũgame nake, rekei tũrũgame na bamĩrĩ ĩno. Nĩkĩo tũkire. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ ũndũ twĩkĩte kuma ta thikũ 2 ũguo, kuma rĩrĩa tũragĩire na riboti ici, na nĩ tũĩ ona inyuĩ Ngai nĩ ekũmũhũthĩra na nĩ egũtũma tũrũgame na bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ĩno nĩ ĩmwe ya life iria nditũ mũno mũndũ aneka. Bearing in mind tũraria ũhoro wa mũrata wakwa, mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno, mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Nĩ tũkũrigagwo nĩ atĩa tũkuga, no Njerũ, Njerũ, tuoka gũkwĩra atĩ Ngai nĩ agũcenjia rũgano. Riboti cia ndagĩtarĩ no cikorwo ciĩ nditũ, no noguo marauga nĩ ĩra spread na ihenya. Ũguo nĩ ithuĩ noguo tũkuga atĩ ũguo noguo Ngai witũ angĩhota gũ spread hinya wa kũhonania oro na ihenya. Arata akwa inyuĩ mwendete ũini wa Njerũ, it is now confirmed atĩ mũrata witũ ena thĩna ũcio wa cancer. Nĩ atũrĩte athĩnĩtio nĩ nda thikũ nyingĩ. Mũtumia wake nĩ agũtũtarĩria, na nĩ ngwenda gũcokeria by extension Pastor Noah Lawrence, aini othe ngatho, nĩ merutĩire mũno. Tũracoka tũrona andũ aya kwĩ hĩndĩ mangĩkaigua Njerũ nĩ arathondekwo na matiũĩ, na makoria nĩkĩ gĩatũmire tũmahithe. Na mĩtaratara ya gũtwara Njerũ India nĩ yambĩrĩirie, na tũretĩkia Ngai. Ngai aheana mbeca, Njerũ nĩ agũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo CK Bila. Maratathi mothe ma thibitarĩ me haha. Maratathi mothe ma thibitarĩ me haha, arĩa marumanaga no ndĩmambe ndĩmehoe tu. Mambe matige. Mũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa mũritũ mũno ũngĩtũruma. Mũtigane na ithuĩ, akorwo ndũtwendete tu wehere, mũreke tũteithie mũrata witũ. Nĩ tũrutĩte mbeca citũ. Tũrarĩ na Njerũ mathiko-inĩ ma Beti, akĩina e mũkenu mũno. Nĩ atungatĩte last Friday. Nĩ aratungatire keca-inĩ ya kũingata kĩeha ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa CFF. Na rĩu nĩwe tũraria ũhoro wake ũmũthĩ. Wega nĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ marauga stage ĩrĩa cancer ĩno ĩrĩ ĩngĩtangĩkĩrwo na ihenya Njerũ witũ nĩ agũteithĩka. Njerũ na twana tũnini twĩ haha, mũtumia wake nĩ ũyũ wĩ haha. Niĩ ndĩrenda tu kũmũria na gĩtĩo mbeca icio ũguo ndagĩtarĩ marauga nĩ tũtũmĩte riboti icio kũrĩa India thibitarĩ wĩtagwo CK Bila na makaheana quotation ya almost 3 million. Na tũkuga 3 million ti nyingĩ ta mũrata witũ. Njerũ ngwenda gũkwĩra ndũkamake, Ngai anahonania na nĩ agũkũhonia na nĩ ũkũina nyĩmbo nyingĩ mũno thutha ũyũ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Amina. Tũtanageithio, tũtanarĩrio nĩ mũtumia wake Njerũ acoke atwarĩrie, ngwenda njikĩre namba ya Njerũ hau ngoro-inĩ yaku angĩkorwo no ũiguithĩke atĩ nĩ ũkwenda. Nĩ njũĩ hena mũcemanio mũnene mũno ũgũcoka ũbangwo thutha ũyũ, ũndũ no nginya tũhoe Ngai rĩu aini kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩ gũtũkora rita rĩa kerĩ, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ gĩatũkora twĩharĩirie na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ Njerũ witũ, Njerũ witũ, Ngai nĩ agũgũtoranĩria. Ekũmaka mwana witũ, nĩ tũrĩrĩte nyũmba ĩno, nĩ tũrĩrĩte mũno, no Ngai witũ ena hinya. Ngwenda njĩkĩre namba ya Njerũ ĩno ya 0725 322 726. Ngai angĩhutĩria Njerũ andũ 3000 mauge wana ndathima na nyĩmbo ciaku na nĩngũkũhe 1000 yakwa, Pastor and Lawrence, next week either Wednesday kana Friday mũrata ũyũ witũ agakorwo India agĩthondekwo. Christmas ĩrĩa njega tũngĩmũhe, Christmas ĩrĩa njega tũngĩmũhe nĩ kũmũnyitĩrĩra athiĩ agathondekwo, na tondũ ndagĩtarĩ nĩ makonfamĩte tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka nĩ gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra, no tuge Ngai nĩ agarũranagia o ta ũguo bishop watwĩra. Na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Njerũ. Tũretĩkia Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Namba ya Njerũ ĩ hau, ndamenya nĩkĩ tũma thimũ yakwa ĩhang. Kwĩna thĩna wa network. Ndĩrona andũ maranjĩra pin number. Ĩĩ, ona gũkũ gwakĩra noguo maroiga. Peter Njerũ Thiga, namba ya Njerũ ĩ hau, pin that number. Nĩ ndĩrona mũkĩnjĩra ndĩmĩ pin. Ndamũthaitha tũhonokie muoyo wa mũini witũ ũgwĩtwo Njerũ Thiga. Reverend Sir James, ũndũ ũrĩa tũngĩka mwega nĩ tũnyitane wa 100, wa 200, wa 1000, wa 500, na atongoria aitũ arĩa mendete nyĩmbo cia Njerũ. Tũrenda gwĩtĩkia Ngai o ũguo marauga atĩ cancer ĩno nĩ ĩra spread, noguo na ithuĩ tũgũ spread ũhotani witũ. Kĩrĩa gĩothe ũgũtũma ũgĩtũme ũgĩkĩrathagĩra ũgakauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ ndatũma, ndatũma njũĩ atĩ Njerũ witũ nĩ akũhona. Na ithuĩ tũretĩkanĩria twĩ nyũmba ĩno atĩ cancer ciana torment andũ aingĩ, no ũyũ witũ ũyũ akumĩra na ũhotani tondũ wa tha cia Ngai. Arata akwa, o kĩrĩa wĩ nakĩo, ndĩrona andũ marauga uyu apone, ĩĩ, na nĩ tũrageria kwĩra mũndũ wothe wĩna riboti negative, ndagũthaitha ndũkagerie gũtwĩra na ndũgatũgerie gũtũpostĩra ithuĩ, ndũkagerie gũtwĩra atĩ cancer atĩ yakomera kidneys, ũrĩa spreadaga, ũrĩa thĩnagia mũndũ. Nĩ tũtikwenda kũigua ũndũ mũru. Namba ĩyo nĩ kĩ? Tũkwenda kũigua atĩrĩrĩ, atĩ Njerũ witũ nĩ agũkĩra na nĩ akũhona. Na Njerũ witũ, ndũkamake. 322. Ndũkamake, ndakũthaitha mũrata wakwa, ndũkamake. 726. Ngai e nawe, Ngai e nawe. Namba ya thimũ nĩ 0725 322 726. Namba nĩ ndamĩkĩra hau. Tũhoere Njerũ witũ. Thengiũ mũno aini arĩa othe mamũnyitĩrĩire. Paul Waiganjo, nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno. Ciro wa GP, Royce Kim, Elda Kigomo, Martin wa Janet, aini othe. Ben Githae. Ben Githae. Na nĩkĩo ndĩrerire andũ ona wona mũndũ e smart, be kind. Andũ nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno. Kũrĩ andũ aingĩ mũno matoĩ Njerũ atũrĩte athĩnĩtio nĩ mwĩrĩ. No rĩu tondũ Caitani arokire ehithĩte etwo cancer. Tũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra rĩtwa rĩu. Nĩguo. O kĩrĩa wĩna kĩo mũrata wakwa ĩtĩkĩra ũnyitĩrĩre Njerũ. O kĩrĩa wĩna kĩo. Ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kuga atĩrĩrĩ, Njerũ witũ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Njerũ witũ gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ. Njerũ witũ na ithuĩ tũraugĩra nyũmba ĩno. Nĩguo. Atĩ Njerũ witũ ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ũgũthiĩ India na ũcoke na ũhotani. Amen. Na tũgwĩtĩkia Ngai atĩ mirioni 3 ti mbeca nyingĩ. Andũ aya marakwĩrorera harĩa mangĩkũhe ngiri ngiri ĩmwe tu. Njerũ witũ next week ũgakorwo India. Nĩguo. Na ũgũthondekwo na wagĩre. Nĩguo. Bishop, ndĩrenda tũnyitithanie wĩtĩkio witũ. Tuge atĩ mũthuri ũyũ nĩ ekũrera ciana ciake. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwendaga kũhe mũtumia wake kanya. O andũ magĩthiaga na mbere na gũtũma indo ciao. Ũrĩa Ngai witũ amarathimĩte. 0725 322 726. Na ndĩramenya our Archbishop Bishop JJ Gitahi 322 322 726 na Bishop Mwangi Zakayo na bishops othe nginya Bishop Ben. Muthenya uria tugwitana next week wa mahoya ni tukubatara riu Bishop Joan riu ni tukubatara tuhoe. I remember very well twi mathiko-inĩ ma Betty twetaga Njerũ oja ndamũrutire na kũrĩa tũramwĩra goka no nginya ũine ataraigua wega no akĩnjĩra Karangũ no ngũka tondũ nda no yamũthĩnagia. Tũtingĩmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma thutha wa thikũ nini kansa yoka ĩtĩte rĩtwa na ndagĩtarĩ magatwĩra ũrĩa ĩra spread na ithuĩ tũkwenda gũ spread hinya wa Ngai ũrĩa ũspreadaga gũkĩra mũrimũ. Nĩguo. Na Njerũ witũ nĩ ũkwagĩra. Namba ya thimũ ya Njerũ ĩ hau. O kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ. Ndĩrenda tũgeithio nĩ Net nĩ ĩratanga andũ. nĩratũgia mũtikamake. 0725 322 726. Ndĩrenda tũgeithio nĩ mam. Mam geithia andũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ũtũtarĩrie tondũ Njerũ nĩ egũcoka atũtarĩrie ũrĩa matwaranĩte na mũrimũ ũcio wa nda. Nĩndamũgeithia. Ongerera volume hanini. Nĩndamũgeithia arata na arĩa mũrĩ video-inĩ ĩno na live-inĩ ĩno. Njĩtagwo Njambu wa Njerũ na Njerũ nĩ mũthuri wakwa. Njerũ nĩ mũthuri wakwa o ta ũrĩa mũrakĩrwo haha. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Njambi. Na riboti ĩyo ĩkinyĩte thaa ici nĩyo ĩngĩkorwo ĩ riboti ĩrĩa ingĩrecirĩria ya mũico. Tondũ matukũ marĩa Njerũ athĩnĩtio nĩ nda na agathĩnio nĩ maũndũ ma digestion ti matukũ manini na ti mĩaka mĩnini, no o ũrĩa andũ o ũrĩa o ũmwe witũ agianaga na mũtũrĩre wake, ũguo noguo tũgianĩte na mũtũrĩre witũ. Na tũgathiĩ mathibitarĩ tũgĩthondekagwo maũndũ ma nda, maũndũ ma digestion. Ngoka ngerwo ndĩmũthĩagĩre majuice marĩa mena marabu juice, ngagĩka o ta ũguo. Na rĩu agathiĩ ehĩirwo mũno, ona ehĩirwo ũguo na twathiĩ thibitarĩ tũkĩragwo no mathĩna ma digestion, mathĩna ma nda. Mwana witũ ndiũĩ kana nĩ ũrĩa tũgwĩka ndaraiguĩka. We hinya tu, we hinya tu, we hinya tu. Tũramenya mũtumia ũyũ ethĩ mũno tondũ sorry kidogo tu. Kana twamĩkĩra maita merĩ nĩ kũinainia ĩno. Tũrahũthĩra ĩyo? Nĩyo ĩno ĩrahũthĩka. Gatambe twĩyũmie. Nĩyo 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 ndĩrahũthĩra. Ũrahũthĩra? Ĩĩ, nĩyo ndĩrahũthĩra. Nĩ njega ĩ? Nĩyo nĩyo ĩno nĩ Mera atĩrĩrĩ, meyumie tu. Yeah. Ona ya flip rĩ. Ona ya flip Ĩgacoka ĩgacoka. Yeah. Eh, Ndĩrenda tũgeithie, ndĩrenda twarĩrie na mũtumia wa Njerũ. Ũkuongerera volume oro hanini. Arĩa andũ marauga we can't hear her. Nĩ niĩ njĩtagwo Njambi wa Njerũ wa Thiga. Ũyũ mũrahe ũhoro wake nĩ aini arata aitũ na bishopu. Na mathĩna marĩa Njerũ akoretwo namo o toguo ndaratarĩria nĩ atĩ nĩ mathĩna marĩa matindĩkĩte wĩra wa Njerũ matukũ maingĩ, ona ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ, no nĩ maũndũ marĩa mabuataga mũndũ ona ũmwe witũ, ũrĩa mũndũ agianaga na mũtũrĩre wake, ũguo noguo tũtũrĩte tũgianĩte na mũtũrĩre witũ wĩgiĩ maũndũ ma nda, digestion. Twathiĩ thibitarĩ tũkerwo nĩ mathĩna ma digestion, tũkerwo arabatara kũrĩa indo cina raffages, ona aturwo akerwo no mathĩna ma digestion, makani advice ndĩmũthĩagĩre majuice marĩa mena raffages, ngagĩka o ta ũguo. Maũndũ mau mathiaga makaĩrĩria hanini, maĩrĩria hanini magacoka ũndũ ũcio ũkagurumũka o rĩngĩ. Rĩu ũgakinya handũ nginya o mũndũ agianaga na ũtũro wake o ta ũguo ndatarĩria, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩonaga o kaũndũ kanini ũgoka ũkera andũ magũteithĩrĩrie. So hĩndĩ ĩrĩa yothe twatũra nĩ maũndũ marĩa matũthĩnĩtie mũno thiri-inĩ citũ, maũndũ marĩa nginya ũtatindaga ũkĩhe families nĩgetha ndũkamahe mĩrigo, ndũngĩtinda ũkĩra arata, tũkahũrana namo ta family, ũrĩa onawe wĩ hau mwĩroreri ũhũranaga na ũtũro waku o kawaida. Na nĩ mũrimũ, okorwo he kĩndũ kĩngĩthĩnia andũ nĩ mũrimũ, na andũ no makuonage ta ũrĩ o mwega, no ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ndũngĩthiĩ na gũkũ bara ũkĩraga andũ maũndũ marĩa ũragerera. Mũndũ agianaga na mũtũrĩre wake o ta ũguo, o ta kawaida. Koguo nĩ mathĩna marĩa matũgiĩte ihinda inene, magatũkinyĩrĩria nginya gũkĩremagwo nĩ maũndũ mangĩ, tondũ maũndũ marĩa tũgereire thiri-inĩ citũ nĩ maũndũ nginya marĩa mũndũ akinyagĩra nginya nyũmba yaku nĩ ĩrenda kũhingwo. Maũndũ marĩa makinyagĩrĩra mũndũ mũkaremwo nĩ kũgũra ndawa icio, maũndũ maingĩ magakorwo matũgiĩte, matũikarĩire mũno. Rĩu riboti ya mũico ĩrĩa yatũkinyĩrĩra nĩyo riboti ĩrĩa itangĩrendire kũigua, na nĩyo riboti ĩrĩa itangĩrecirĩirie atĩ no ĩgĩe ho. Ona I may say that I'm still in denial. Ndũngĩtĩkia ciugo icio irauma tũnua-inĩ twa mandagĩtarĩ ciĩgiĩ cancer. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ingĩreciririe wĩ wa mũico mũno. No rĩu rĩ, ihinda rĩrĩa Njerũ twaikarire ũguo ngĩona ndarĩ thakame, niĩ ndamũroraga maitho make ngona niĩ ndarĩ na thakame, no eyũmĩtie oro ũguo o ta arũme. Most of arũme, I think, matiathiaga thibitarĩ, mendaga kwĩyũmia, no ũndũ ũrĩa njĩkĩtie kũmenya nĩ atĩ mũrimũ ndũrĩ mũndũrũme. Rĩrĩa ndonire ndarĩ na thakame, ena thakame, ngamũroraga ngamwĩra, "Taruta rũrĩmĩ ndore." No araciumwo, akanjĩra, "Aca, niĩ ndirĩ na thĩna." Ngamwĩra, "Ta reke maitho maya maku." Ngamũrora maitho ngona nĩma ndarĩ na thakame. Hĩndĩ ĩmwe nĩ gũboci ndabocire, ngĩboci ica ikuhĩ, ihinda rĩtarĩ rĩthiu mũno, ngĩthiĩ ngĩmwĩra no nginya tũingĩre haha thibitarĩ ũthimwo thakame. Agĩthimwo thakame, agĩkora thakame yake ĩ 80, na thaa ici nĩ ĩcokete 7.5 rĩu. Koguo maũndũ mau magagĩkorwo marĩ maritũ mũno ma gwĩciria kana ma marĩa muonere wa mũndũ. No rĩu rĩ, nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho, tondũ okorwo nĩ cancer ĩyo yakĩmenyeka ĩ stage ĩyo ya gatene, nĩ aturagwo, agaturwo nĩ njohero, agaturwo agaturwo ũguo, tũgeciragia nĩma no thĩna wa agakorwo na thĩna wa gũthiĩ bata, tũgeciria no digestion, tũkamũhe indo cia gũtũma athiĩ bata wega, kumbe mathĩna maya finally makaumĩrĩra ĩ mũrimũ mũru. Rĩu rĩ, wĩtĩkio ũrĩa ndĩnaguo thaa ici nĩ atĩ kũgerera arata inyuĩ ũrĩa mũratwĩrorera na andũ a wendi mwega, nĩ atĩ Njerũ ĩngĩthondekwo na ihenya hena ũtũro na hena rũciũ rwega. Na nĩnjũĩ nĩ mũrathimagwo nĩ nginya nyĩmbo ciake. Kũrĩ andũ mananjĩra manathikĩrĩria nyĩmbo ciake makahona. Rĩu thaa ici ndamũhoya Tũteithĩrĩrie nĩgetha ũhonia wake ũgĩe wa naihenya na mũmũhoere nĩgetha ahone tũrere ciana citũ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, ndamũthaitha, ndamũthaitha, ndamũthaitha. It's okay. It's well. It's well. It's well. It's well. It's well. It's well. Shall be well. It will be well. It will be well. Ũcio nĩ mũtumia wa Njerũ. Arata akwa, arata akwa nĩ tuma thibitarĩ ũmũthĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩkĩte ũndũ, no twerana nĩ wega ũndũ tũ ciahota gũthiĩ na gũkũ citwaragwo nĩ andũ angĩ ũrĩa citarĩ. Nĩguo. Batwĩre arata aitũ nĩ njũĩ nĩ mekũnyitĩrĩra Njerũ. Arata akwa, mũthuri ũyũ nĩ strong. Arĩa mamuonire nginya mathiko-inĩ ma Betty akĩina arĩ o mũrwaru, no nĩ etĩkĩrire gũka. Njerũ ndarĩ atĩra na nĩ njĩtĩkĩtie Njerũ witũ, Njerũ witũ niĩ niĩ ndĩrakwĩra ũguo, niĩ nĩ njũĩ Ngai ndangĩtũconora. Nĩguo. Sir James. Yeah. Ngai ndagũtũconora. Ndagũtũconora. Ngai ndagũtũconora. Nĩ tũrehoya Bishop JJ marĩkie consultation na Bishop Mwangi na bishops arĩa othe mekuo. We need a prayer day. Yes. Nginya tũkĩhoyagĩra Njerũ early next week. Bangwo tũtanoima haha tũkorwo twĩrĩtwo sa Nĩgetha tũtangathe. Tũkwenda kwĩra nĩ tũkwenda kũregana na maroho maya, tũkwenda kũregana na maroho maya. Ũguo ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene ndĩmũhe namba ya Njerũ. Andũ nĩ maratũma na wendo mũno, njuge na njuge andũ arata nĩ ega. Njerũ, korwo wamenya arata ũrĩa maratũma mbeca thimũ-inĩ ĩno yaku, no ũmenye atĩ Ngai nĩ akwendete. Ndĩna wĩtĩkio atĩ thabarĩ itũ ya mirioni 3 cia Njerũ gũthondekwo Nĩguo. yambĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ. Oh yes. No ũgũthiĩ India ũthondekwo na ũcoke wĩ mũgima Amen. tondũ wa tha cia Ngai. Amen. Ũyũ nĩ Njerũ ũrĩa tũtũraga tũthekaga nake, ũyũ nĩ ũrĩa twĩtanaga pastor gũkũ. No tiga kũmaka, Ngai witũ ena hinya. O kĩrĩa wĩnakĩo, mũrata wakwa, tũgĩthiĩ kũgeithio nĩ Njerũ nakorwo ndekwaria mũno, mũtumia wake nĩ aria. Twĩtĩkĩriei tu, twĩtĩkĩriei tondũ tũrĩrĩte tũnyitanĩte ithuothe haha tũtarĩ live. Korwo tũingĩrire live hĩndĩ ĩyo ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtĩkia rũgano ta rũu. Nĩguo. No nĩ tũretĩkia Ngai nĩũĩ maũndũ maya mothe. Namba ya Njerũ ya thimũ ĩ hau ya 0725 322 726, 0725 322 726, Peter Jeruthiga, 0725 322 726. Oh yes. Anjokere ta ũrĩa Pastor Anwar Lawrence auga, ũimbo ũrĩa wonekete nda-inĩ ya Njerũ nĩ ũimbo ũramũthĩnia mũno na nĩguo ũronekire nĩ cancerous na nĩ ra spread na rate igũrũ mũno. Nĩguo. Ũguo advantage yayo nĩ atĩ ĩ thĩinĩ wa early stages. Ũguo ithuothe tũngĩnyitana tuge nĩ tũkũnyitĩrĩra Njerũ o kĩrĩa Ngai witũ atũhete, ndĩna wĩtĩkio atĩ next week kuma Monday tũgũkorwo tũkĩbanga ũrĩa Njerũ witũ agũthiĩ India nĩgetha athiĩ athondekwo. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo Njerũ atũgeithie. I know it is not an easy thing, no mũrata wakwa nĩ ũkwĩyũmia nĩgetha ũgeithie andũ aya. Nake agĩtũgeithia o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo, namba-inĩ yake nĩ 0725 322 726, 0725 322 726. Ngai nĩ akũmũrathima. Geithania, bro. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ũguo mũwaigua njĩtagwo Njerũ wa Thega, ndĩkĩrĩ mũini na ndĩmũcokerie ngatho na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra. Toguo mũtumia wakwa auga, kwĩna maũndũ matarĩ ma kũgwetwo tondũ tũtingĩtĩkia, tondũ rĩrĩa rĩothe twanathiĩ nawe Karango na gũthaitha andũ matũteithie, ũkũririkana ona ũkĩambia maũndũ marĩa twambagia nawe. Niĩ ndingĩeciririe atĩ niĩ no ngorwo handũ-inĩ ta haha. Ti ũndũ ingĩenda ona hanini, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno, nĩ ũndũ ũrĩa mũru mũno wa gũkorwo mũndũ agĩcangĩrwo, nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. No rĩu niĩ nĩ ngoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ ihinda inene mũno mũno na ndiramenyaga. Nĩ ndanakorwo ngĩra andũ arĩa me hakuhĩ naniĩ atĩ ndihotaga gũthiĩ barabara. Niĩ no nginya thiĩ, ndĩ ndanakorwo na mũrata ta mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo. Nĩ akoretwo ũhoro-inĩ ũyũ mũno, nĩ oĩ atĩ niĩ ndaikarĩra bata njikaraga njeterere bata ũcio ũke, no ndiamenyaga nĩkĩ. Ũrĩa andũ maugaga nĩ maiguaga urge ya kũhĩkwo nĩ gũthiĩ bata, niĩ ndirĩ kĩndũ ta kĩu njiguaga. Na niĩ ndithianagĩra nginya kĩoro na arũme, tondũ niĩ tũngĩthiĩ ũrĩa arũme maraga raini, niĩ ndikoragwo na kũhĩkwo. No nginya thiĩ menye mathaa makwa ma gũthiĩ bata, thiĩ njeterere. Rĩu niĩ ndatũra ũndũ-inĩ ũcio no ngeragwo nĩ mandagĩtarĩ atĩ nĩ kwaga kũrĩa irio cia gwĩthĩa irio. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩragĩthire thibitarĩ, o ũguo mũtumia wakwa auga, ndindĩkĩtwo nĩ mũtumia wakwa anjĩrĩte rĩu no nginya ũthiĩ thibitarĩ. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrorwo ngĩkĩrwo Ta reke nini Njerũ, ndĩraigua makiuga matirakũigua. Nĩ mũkũmũ understand ũmũthĩ? Ah, nĩ mũraigua? Nĩ njũĩ no age kwanĩrĩra mũno, tondũ ndarĩ na hinya wa kwanĩrĩra. No mwĩtĩkĩre tu ũguo arauga. No aremwo nĩ kwanĩrĩra mũno, ciana cia Ngai. No bear with him. Ona gwakwa marauga nĩ maramũigua. Yeah, ikuona nĩ maramũigua na thimũ ĩ kũraihu rĩ. Bear with him, please. No kuongerera oro hanini tu na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngwĩciria no mau, Karangũ, tondũ nĩ mũtumia wakwa nĩ auga mothe. Ya no mau. Tondũ ona rĩu tũtirĩ tũretĩkia atĩ cancer no ĩgwetwo gwitũ. Aca. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kĩndũ gĩtarĩ kĩaiguo thĩinĩ wa mũciĩ gĩtuĩkĩte rĩu nĩkĩo kĩrarĩrĩrio. Arata akwa, Njerũ no aremwo nĩ kwaria mũno. Ngũrĩre no Charity. Njerũ no aremwo nĩ kwaria mũno, o nĩ ngũmũria tu na tha cia Ngai mũmũnyitĩrĩre, mũmũnyitĩrĩre, aini aitũ, ũkĩrĩa Ngai akũhete, mafans maitũ, mafans maitũ. Nĩ ngũria nginya Eddie, producer witũ, tũpinĩre namba page-inĩ ciothe mwena Bruce, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Namba ya Njerũ ĩ hau. 0725 322 726. Kiu ũraruta kĩro Kĩroingata ndũmĩrĩri ta ĩno ndĩkanagwetwo gwaku. Amen. Ũndũ kĩrĩa mũndũ aingataga na igongona rĩrĩa rĩtwo nĩ Bishop JJ atĩ nĩ gĩthamaga na nĩ igongona tũkũruta twĩtĩkĩtie ũguo. Reverend Sir James, Oh yes. Njũĩ nĩ ũkwaria handũ-inĩ ha Njerũ, tondũ Njerũ ndangĩhota kwaria ũmũthĩ, na nĩ tũkũ understand, tũkũmũ understand, na no ndĩrenda kũmwĩhoya o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Charity, nĩ ũkũhingũra ĩno. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, ndĩrona andũ nĩ maratũma na wendo. O kĩrĩa we ũgũtũma gĩathiĩ gũteithia Njerũ, na naigua andũ makĩũria nĩkĩ gĩatũmire mũkire, mwaregire gũtwĩra nĩkĩ, no rĩu tuoka kũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa early stages, na tũrenda o ũguo kwĩ arĩ Njerũ ateng'erio India athondekwo na acoke na agũcoka e mũhonu tondũ wa tha cia Ngai. Koguo o kĩrĩa mũndũ enakĩo, namba ya thimũ ĩ hau ya 0725 322 726. Na Njerũ, ũngĩthoma comment ici andũ marauga, Ngai ũrĩa wanatungatĩra, Ngai ũrĩa wanatũma ciana cine rĩrĩa wanyonirie kũhoya, Ngai ũcio ndariganĩirwo nĩwe. Ĩtĩkia Ngai, my friend. Ũrĩa twarĩrio tu ndagĩka o ĩmwe nĩ Reverend Sir James, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ nyendete rwĩmbo rwa Njerũ Thiga rũmwe, na andũ aingĩ nĩ moĩ. Arĩa hothe ndanatungata, ndihotaga gũikara itekũina rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo "Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba". Ndiũ nũ ũgũtũkwĩra. Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgarũma, ũthamaki ũtheri waharũka. Kwĩ mũndũ ũngĩkĩra thimũ-inĩ. Ũkĩmotinya cabi cia hinya na wathani, rwĩmbo rũrũ ndarutire Calvary. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ. Kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Reke rĩu. Oh, ĩyo nĩ gũstrike, ĩyo nĩ megũstrike. Nĩ ũndũ wa Reke rĩu copyright. Gĩtũmi ngwenda kuga ciugo icio, my brother Njerũ Thiga augĩte thĩinĩ wa rwĩmbo gĩkĩ gĩtũmi kĩa mũtharaba, tondũ nokĩo. Ĩĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba nokĩo, the reason of the cross, the meaning of the cross, why Jesus went on the cross, nĩkĩo gĩgũtũma tũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ, Karangũ. Reverend Sir James, o ndagĩka o ĩmwe tu. Yes. Ndĩrona andũ aingĩ marauga kana ngũcokera namba Aha, mĩcokere. nĩgetha ũtwarĩrie. Na ũtanaheana namba rĩ, ngwĩre wĩre na gĩtĩo kĩnene bloggers othe arĩa maroya rũgano rũrũ magekĩra rĩ, nĩ matwĩkĩrĩre ona namba. Yeah. Tũretha 3 mirioni. Njerũ athiĩ agathondekwo kũrĩa India. Kũrĩa India. Na ndona ona no ũkũgeithia mheshimiwa mũrata waku wĩtagwo Dennis Itumbi e haha. Arĩ live, eh? Eh, live. Oh, thank you, Dennis. Ũguo ngwendaga ndĩmacokerere namba ya 0725 322 726. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, nĩguo tũma tu. Cokera rĩngĩ namba ĩyo. 0725 322 726. Kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, Karangũ, na ndathoma comment-inĩ, ũyũ tũkũmũnyitĩrĩra nginya ahone. Statement ĩyo harĩ nĩ very powerful, atĩ andũ mekũmũnyitĩrĩra, kũrĩ mekũruta mbeca ciao, nĩ njũĩ kũrĩ mekũhoya gũtigĩrĩra nginya Njerũ Thiga nĩ eka atĩa, nĩ ahona. Nĩguo gĩtũmi kĩa mũtharaba. I'm getting back there. Gĩtũmi kĩa mũtharaba, kĩrĩa gĩatũmire Jesu agathiĩ mũtharaba-inĩ, tondũ ahũrirwo iboko nĩguo arwaru mahonage. Ithuĩ kĩrĩa tũreka ũmũthĩ nĩ kũnyitĩrĩra the reason of the cross. Ithuĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ ahonanagia, and rĩrĩa tuma gũkũ rũcinĩ twĩna mũthikabu, nĩ atũhoire mũno na ahoera bamĩrĩ ĩno na aneana mandagĩtarĩ moko-inĩ ma Ngai, atĩ nĩ mekũmũtura na mamũthondeke mena wĩtigĩri Ngai na mamũture ndawa icio onakorwo ithondeketwo na moko ma andũ, irĩ connected na the grace and the mercy of God. Amen. Niĩ nokĩo ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. It is the most difficult message to a family. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera haha na onao manareherwo ndũmĩrĩri ta ĩno na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Kũrĩ andũ maratwĩrorera haha na Ngai nĩ anagarũra ndũmĩrĩri ici. Amen. Anatwara andũ andũ manathiĩ thibitarĩ na makahona, and that is our faith. Rĩrĩa ngwaragia na ndagĩtarĩ rũcinĩ, Karangũ, tondũ tũkiuma mĩhang'o-inĩ ya kwaria na mandagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire tũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ndĩreciria nĩguo tũreka, tondũ riboti icio ciothe tũcigĩrire ũmũthĩ, twĩke ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Njerũ athondekwo, it is reversible. Amen. Noguo noguo mũtungatĩri bishop atũhoire rũcinĩ that it will be reversible. Ũguo niĩ tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ mena manekora in such a situation, aya maratwĩrorera haha, tũmĩrĩriei, hoyai na ithuĩ, na makĩria tũikĩriei kĩndũ kĩngĩhotithia ndungata ĩno yanyu, tondũ Njerũ nĩ ndungata ya andũ othe. Harĩa andũ marauga haha nĩ twainaga rwĩmbo rwake Sunday, atĩ ona ndona madamu andĩka haha tũgwĩkaga practice tũkaina rwĩmbo rwa Njerũ Thiga kanitha-inĩ. So in short, Njerũ has touched souls, Karangũ, na nĩkĩo rĩrĩa tũkwaragia tugire atĩrĩrĩ, tũtiĩconoka gũka mĩtambo-inĩ, Nĩguo. tondũ andũ aya nĩo Njerũ atungatagĩra, andũ aya nĩo Njerũ ainagĩra, andũ aya nĩo Njerũ anaina rwĩmbo rũkaruta mũndũ hatĩka-inĩ, andũ aya nĩo Njerũ atungaga rwĩmbo rwa ũguũrio, mũndũ akahonio nĩ ciugo icio. Ũguo he remains a servant kũrĩ andũ othe. Ũguo my request no toyo uma nayo, tũngĩnyitana ithuothe, all our efforts, arata aitũ, macambĩki make, atongoria a bũrũri. Karangũ, njokere ciugo ciaku. Rĩrĩ nĩ igongona tũraruta kũrĩ ndungata ĩno ĩgwĩtwo Njerũ Thiga, nĩguo ũndũ ũyũ ndũkanagwetwo gwitũ, na ũngĩkanagwetwo tũgatobora nĩ tondũ wa mbegũ twahanda. Nĩ njĩrĩga kuga ciugo ici, rĩmwe thĩna nĩ ũkaga kwĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ wendaga, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahoya thĩna ũke kũrĩ we ona ũmwe, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahoya arware, no mũndũ nĩ arwaraga, nake Ngai agatua situation ĩyo mũgũnda nĩguo andũ arĩa mekũhanda mbegũ thĩinĩ wa situation ĩyo matigekora ho, na mangĩgekora, tondũ nĩ andũ na twĩna mĩĩrĩ, Ngai nĩ akamahonokia. Amen. Ndĩrenda gwĩtĩkania na ciugo icio atĩ Njerũ hau arĩ nĩ mũgũnda tũhande mbegũ, athondekwo ahone, na ithuĩ tuonage igongona rĩa kũrĩrĩra na kũririkania Ngai. Amen. Koguo that is my request. Andũ me online, nĩ ndĩrona message cia mĩthemba mĩingĩ, angĩ marauga quick recovery, nĩ ndatũma indo ciakwa, angĩ mena sales message rĩngĩ negative. O ũguo Karangwe gũkũhoete, ndikuga rũciũ nĩwe, no gũtirĩ mũndũ wendaga. Nĩ mũĩ nĩ tũnegotiĩtirie ũhoro ũyũ mũno, tũgwĩka atĩa, tũgwĩka atĩa, atĩ nĩ tũrabatara mirioni 3, na twarĩra mũno tũkĩũria. Wednesday Njerũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo India, tondũ nĩ ekũheo the right treatment. Tweyũria tũgwĩka atĩa. At the end of the day twerana, kaĩ Njerũ ainagĩra ũ, Njerũ atungataga ũ, nĩ andũ arĩkũ mendete nyĩmbo ciake? Nyonaga ciĩna million views, million views, million views. Ũguo nĩ mũndũ ũrũmĩrĩirwo nĩ millions of people. Ũguo tũramũhoya o ũguo mũrĩ, o kĩrĩa Ngai agũteithĩtie nakĩo, kĩrute ũkirĩte, na tũkũhe wĩra ũngĩ. Pray for brother Njerũ Thiga. Rĩtwa cancer nĩ rĩtwa scaring, nĩ rĩtwa inene rĩkĩgwetwo, but I want to say tũnyitanĩte moko na mahoya na indo citũ, cancer nĩ rĩtwa inini mũno mbere ya thakame ya Kristo, mbere ya ngwatanĩro, mbere ya wĩtĩkio. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Kristo nĩ inene gũkĩra mathĩna marĩa mothe twĩ namo. O tũgĩtĩkagĩria nginya andũ arĩa me gũkũ online, ona arĩa arwaru, Ngai aromũhonio na inyuĩ aromũtũmĩra ũteithio o ũguo mũraikia kĩndũ thimũ-inĩ ya Njerũ Thiga nĩguo ahote gũthiĩ India. Akorwo nawe wĩna mũrwaru kana wĩ mũrwaru, let's believe together. To Njerũ tũrateithia, Ngai arogũtũmanĩra, Ngai arogũtũmanĩra. My prayer, because I have served with Njerũ for so many years, very submissive man, nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wake maũndũ-inĩ maingĩ, and he is very submissive. Ngai aromũhonia ona ihenya na agĩcoka acoke aine rwĩmbo rwa ũhotani o ta ũrĩa Bishop Ngerũ raugire, ti rũmwe na ti igĩrĩ. May he continue singing na kũ edify the souls iria tungataga. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno. Kũrĩ maroria Njerũ Thigano, kahũa ka rũci, we wanyonirie kũhoya. Nyĩmbo ciake gũtirĩ rwĩmbo rũtarĩ ũguũrio na gũtirĩ rwĩmbo rũtainagwo nĩ andũ a Ngai. That is our brother, na nĩwe tũraria ũhoro wake, na tũrenda by next week mũndũ gwĩtwo Karangũ. And I know it is possible. Maũndũ maya nĩ twĩkĩte kũrĩ andũ angĩ. We have supported our brothers and sisters. Nĩ tuonete andũ makiuma thĩna-inĩ, nĩ tuonete andũ magĩthiĩ India na magacoka. We are in agreement, faith agreement, atĩ brother itũ aingĩra ndege agacoka arĩ mũhonu, tondũ na ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire do what you can do now, na mwone Njerũ wanyu nĩ egũtũra. Na nĩkĩo twĩ haha tũtegũconoka, tondũ we are men and women of faith. Ũguo thengiũ nĩ support yanyu. Anything that you have, however small, 3 million twanaciona, ona twana raise more than 3 million kũgerera andũ aya. Ngai arohutia ngoro cianyu ũtukũ wa ũmũthĩ na mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ. After gũtũhe indo cianyu, nĩ tũkũ requestĩte Bishop John Geruro, timu ya intercessory, andũ a wendi mwega, mention Njerũ Thiga in your prayers, mention him every moment. Ngai nĩ ekũmũhonokia. Those are my words. Na atungatĩri aitũ, tondũ reke ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ, mĩaka ĩrĩa niĩ njũĩ Njerũ, Njerũ has ministered in so many churches. Njerũ is a friend to so many ministers of the gospel, ahunjia aingĩ na makanitha maingĩ. Ona nĩ tũkũmagwetaga, ũragweta just a few, makanitha mothe, mainstream and all the other churches, makanitha maitũ ma kĩroho, Njerũ has ministered. Kũrĩa Kingdom Seekers kwa Apostle Kimani. Kwa Apostle Kimani Njerũ has ministered. Njerũ nĩ aministĩte kwa Bishop Mwai for so long. Bishop Mwando. Mwando, akina Bishop JJ, Bishop Ben ararĩ mwĩre. Koguo angĩkorwo kwĩna ahunjia matakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ, this is a fellow servant, and what we can do nĩ kuoya kĩbebero kĩa Ngai na igũrũ, tũrute indo citũ without complaining, tũtekũrumana. Ĩ ũrĩa Karangwe kugĩte, reke irumi igagĩũka mũthenya ũngĩ, tondũ ũngĩkĩgiria andũ magĩke atĩa? But for today, he mũndũ waneanwo moko-inĩ maitũ, our brother, our elder, our young brother, moko-inĩ maitũ, and heaven is watching. Heaven is watching, I will tell you. Araika nĩ marathoma messages, araika nĩ marona ũrĩa mbia tũraikia. Ũthamaki wa Ngai is watching nĩ atĩa tũkũhandle our brother. Na tondũ Karangũ ndingĩkenda gũkerwo ũrĩa twanerwo, mwakirĩte nĩkĩ, mwagire gũtwĩra nĩkĩ? Na rĩngĩ ciringi yakwa nĩ ngĩamĩkĩrĩa difference, igana rĩakwa nĩ rĩngĩamĩkĩrĩa difference, ngiri yakwa nĩ ngĩamĩkĩrĩa difference. Nĩkĩo tũkire, tondũ ndĩrona andũ makiuria nĩ hĩndĩ ndoka, what is up? Tugire nĩ tũkũheana ĩrĩ official statement ya ũrĩa mandagĩtarĩ matwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ our brother Njerũ Thiga, ũhoro wa ũgima wake wa mwĩrĩ. And number two, tũtikũrekereria ndũmĩrĩri tu tũtambĩtie gũthondeka process, na nĩkĩo twamwĩra twamũhe doctor's report, na ĩ haha Karangũ. This is a doctor's report. Mbica ciothe ahũrĩtwo ciothe ciĩ haha, test ciothe ciĩkĩtwo ĩ haha. Twarĩkanĩra tũtigũka live tũtamwĩrĩte nĩ twanjĩtie process ĩngĩ ya kũmũtwara India next week, kũrĩa nginya mandagĩtarĩ maitũ matwĩrire if you are able to do so, mũtware India, nĩ ekũgĩa na ũrigiti wĩ iga igũrũ gũkĩra bũrũri-inĩ. Nĩkĩo tuoka kũmwĩra ĩĩ Njerũ witũ nĩ mũrwaru, mandagĩtarĩ nĩ monete wĩimbo ũcio, cancer ũrĩ thĩinĩ wa nda. It is clear, it is documented here. No tũtigũkira o hau na tũtikwaria tu kana tũrĩre ta andũ matarĩ na mwĩhoko. Nĩ tũkũrĩra nĩ ruo, no twĩna hope. Next week, by all means, Mũthikabu, by all means, Anne Lawrence, by all means, Regina witũ, by all means, by turauga by all means, Njerũ agakorwo India. We know it's a process. It is. We will follow up the process na tutigirire ndungata ĩno nĩ yatuĩka ũira, because that is what I'm looking for, nĩ yatuĩka ũira atĩ Ngai nĩ ahonanagia. So niĩ ngũhoya toguo Karangwe kũhoete, just kira tu akorwo wĩna kĩndũ gĩaku ũngĩtũnengera, ũkaugaga niĩ ndungata ĩyo ĩgwĩtwo Njerũ Thiga, rĩrĩa yatwaragwo India I participated. Ũgĩtue gĩkĩ nĩ kĩgongona ũturĩtie mau, ũkeraga Ngai, ririkana. Rĩrĩa ndungata yaku ĩgwĩtwo Njerũ Thiga yathiaga India, I gave my thousand, I gave my sweat, I sowed a seed. Ngai amũrathime mũno andũ aitũ. Amen. Njokere ũrĩa nyambĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩkora haha. Tũmehe namba tondũ ndĩrona magĩtia namba. Namba ya Njerũ Thiga nĩ 0725 322 726. Cokera rĩngĩ. 0725 322 726. Ĩkũruta rĩtwa Peter. Peter Njerũ Thiga. Njerũ Thiga, na rĩngĩ no ĩrute marĩtwa merĩ, Peter Njerũ. So ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra. Na njokie ngatho Karangũ, tondũ no ndĩrona andũ no maraikia indo ciao. Twĩna approximation kuma thibitarĩ nĩ tũkũbatara closely to 3 million shillings gũthondekwo guothe ihinda rĩrĩa gũthiĩ India, and I know arata Njerũ nĩ makĩria ma 3 million. Ona tũngiuga andũ 3,000, Karangũ, Marute 1,000. 1,000 1,000, that is 3 million. 3 million. Na ndĩramenya it's possible. Na ona tũngĩaga andũ a kũruta 1,000, tondũ tũtikĩrathimĩtwo na kĩrathimo kĩmwe, right? Ona mũndũ wa ciringi 100 na wana 500, tũkĩambĩrĩria tũtiuma na ciringi 3 mirioni, tũtiuma tũkwendaga 3 mirioni, no tũkĩrĩkia haha rĩ, nĩ tũkuona nĩ twaikũrũkarũkia our budget. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno kũrĩa mũrĩ, na thengio nĩ gũtwenda, na mũno mũno makĩria thengio nĩ kwenda Njerũ Thiga na kwenda ũini wake na kwenda ũtungata wake. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Thank you so much, Reverend Sir James. Ndĩrenda Njerũ ndũkamake mwena your wife. Ndĩrenda mambo muone ũrĩa Ngai witũ e mwĩhokeku. Amen. Tondũ tũtiambirie tene na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, andũ aya nĩ mahotete kũnyitĩrĩra Njerũ na 350,000. 350. Thaa ici nĩ mũhotete gũtũmĩra Njerũ 350,000. Oh my. 350,000. Ũguo nĩguo wendo. No ngĩrora, Mũrata wakwa nĩ ikĩtie. No ngĩrora gũtirĩ mũndũ, ndirorete ona nĩa maikĩtie. Ngwenda ũrore, ũngĩrora andũ arĩa maratũma, andũ maratũma ũingĩ-inĩ wao na wagi-inĩ wao. Hena mũndũ ũratũma ciringi 100, hena mũndũ ũratũma ciringi 10. Oh yes. Na ici rĩu cikinyĩte 356,000. Koguo ũrĩa tũkugaga tũrenda 3 mirioni, tũtingiuga 3 mirioni hĩndĩ ĩngĩ, tondũ Njerũ witũ, ũguo nĩguo andũ makwendete. 100 rĩrĩ rĩaku we ũratũma, thiĩi na mbere na gũtũma. Niĩ ndĩna wĩtĩkio mũnene. Oh yes. Na nĩ ndĩmwĩrire na ndamwĩra rĩngĩ, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ njuge atĩ Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ngai nĩ angĩratũmire cancer ĩno ĩhithe, ĩkoneka rĩrĩa ĩ stage iria citangĩhota kũribacĩka. But I thank God atĩ ona thaa ici ũhinyaru-inĩ witũ nĩ akũigua na atũiguĩre tha. Ĩtĩkĩra tu we ũmũtũmĩre kĩrĩa we wĩ nakĩo. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmwĩraga, gĩkĩ nĩ kĩmera kĩritũ mũno gĩa gũka kũingĩra live tũhoere mũndũ ũteithio. Na ona Njerũ we mwene nĩ agũtwĩraga, ndiũĩ kana mũrenda ningĩ ndĩmũrumithie, no nĩ ngwenda gũkwĩra tũtikũrumwo tondũ waku we nĩ ũhotani tũkuona tondũ wa tha cia Ngai. O kĩrĩa wĩ nakĩo we mũrata wakwa, thiĩ na mbere na gũtũma. Nĩ mũhotete kũmũnyitĩrĩra na 370,000. Twerekeire 400,000. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gwĩ kũndũ tũrathiĩ, harĩ ũndũ tũreka. Ĩ ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai. 0725 320, no, 322 726. Njokere namba nĩ 0723, ah, 25 322 726. Twĩtĩrei nginya arata. Ona no ũshare broadcast ĩno, wĩre mũrata waku tũhe kĩndũ, tũhe Njerũ. Na tũretĩkia Ngai atĩ next week Njerũ witũ nĩ ũgathiĩ India na nĩ ũgũthondekwo. 0725 322 726. O kĩrĩa wĩna kĩo wetũma, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. 0725 322. 726. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, gũtirĩ kĩndũ tũregete, kana nĩ ciringi ĩmwe kana nĩ ciringi igĩrĩ. Thengiũ mũno, Esther Wagura, ũcio nĩ mũrata waku wa matukũ maingĩ mũno, ndĩrona makĩnyandĩkĩra haha, kana o kĩrĩa mũndũ enakĩo, ciringi yaku. Ona Kezia arandĩka. Oh. Kezia wa Kariuki. Ĩĩ, ũyũ nĩ mũrata witũ mũno na nĩ ngũmuoera tondũ mũtungatĩri mwathani akumio. Bwana asifiwe. Amen. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa kũhũra. Nĩ ndakuoera onokorwo tũrĩ live. No nginya ũnjoere tondũ rĩrĩ. Nĩ ndakuoera. Wetagwo Pastor Wachira wa Mwĩgitio. Ĩĩ. Tio Njerũ nĩ mũrata wake wa hakuhĩ. Ĩĩ, niĩ njĩtagwo Pastor Wachira, Charles Wachira, na Njerũ nĩ mũrata wakwa mũno mũno. Amen. Na last week nĩ tũrarĩtie Njerũ gũtigana ngamũtũmĩra 10,000 agũre ndawa. Ĩĩ, thank you. Koguo maũndũ macio mothe araria nĩ mama tondũ nĩ aracĩte nani kaũndũ kau. Na mũnjĩtĩkĩrie nyume harĩa ndĩrauma, nĩ ngũtũma 40,000. 40,000. Ngai arokũrathima mũno. Ngai arokũrathima mũno, Pastor Wachira. Ũcio nĩ Pastor Wachira wa kanitha wa JCM kũrĩa Seattle. Ngai arokũrathima mũno, Wachira witũ. Ĩĩ. Nĩ ngũtũma 40,000. Thank you. Na mũhoere Njerũ thika Ngai. Njerũ, Njerũ nĩ kĩheo kĩnene mũno, tũtingĩenda athiĩ kũndũ. Ĩĩ, tũkũmũhoera mũno. Thank you mũno. Thank you, Ngai akũrathime. Thank you. Karago Esther nĩ atũtũmĩra 3,000. Ĩ, Esther. Esther. Wagura Thank you. Ĩĩ. Nĩ boss witũ. Nĩ boss witũ. Ngai aromũrathima mũno, Esther. Ona rĩu mũtungatĩri Mĩrũgĩ arauga nĩ aratũma Na ngiri ngira 10. 10,000. Oh, mũtungatĩri Mĩrũgĩ, Ngai aromũrathima mũno. Na andũ nĩ mareterera thimũ ĩno yakwa ĩkorwo ĩ guoko. Ũguo rĩrĩa ndima live, nĩ ndĩ na andũ maigana ũna marenda gũkĩnjarĩria. Very true. Tondũ we need to Nĩ ndona ona mũrata witũ wĩtagwo Josephine. Nĩ fine. Oh. Ĩĩ, Josephine wa ĩĩ, warĩa wa US nĩ atũma thimũ-inĩ ĩno ya Njerũ 16,000. Wow, Ngai aromũrathima. 16,000. God bless you. Ĩĩ, na andũ nĩ marerutĩra na wendo mũno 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 mũno, Njerũ, na ngwenda ũmenye o ũguo ũrona andũ makĩrutĩra na wendo nĩguo ũhotani wĩ mũnene. Ona wambi wa Wanjihia o mũrata witũ warĩ gũkũ Kenya ũrĩa wa kĩgoco nĩ athire US, nĩ atũma 5,000 thimũ-inĩ ya Njerũ. Arathimwo mũno wambui wanjihia harĩa, God bless you. Ĩ, nĩ maratũma WhatsApp-inĩ citũ, mũndũ aga confirm. Mũrata wakwa wĩtagwo Dama wa Dama Mobile Spares. Our boss. Our boss nake nĩ andũmĩra 50,000. Wow. Ici. Ũcio nĩwe Ngai. Ici Dama Mobile. Dama, Dama nĩ andũmĩra Na ngiri nĩ mĩrongo atũheire ĩtano. page yake. Na nĩ atũheire page, Matthew. Dama, Ngai arokũrathima mũno. 50,000 nĩ kwĩrutĩra May God bless kũnene. you, our sister. Nĩ kwĩrutĩra kũnene. Na Njeru, waigua ngĩkwĩra nĩ ũgũthiĩ India next week, Nĩ agũthiĩ. ũgetĩkia. Ĩ, rĩu ndũkagĩe nganja hĩndĩ ĩngĩ. Roho ũrĩa ũngĩũka gũkũhe gũkwĩra atĩ ndũgũthiĩ, ũngĩona Dama ahutĩtio nĩ Ngai agagũtũmĩra 50,000, ũngĩnyita tu andũ andũ 60 mahana take makũhe 50 50. Eh? Ona witũ ndũngĩetha mbeca ingĩ Ũhoro ũcio nĩ wa tondũ nĩ ciaigana. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrona andũ nĩ ndĩrona Catherine Mbaki nĩ akũndũmĩire 500. Hena mũndũ ũngĩ Esther Wagurarĩ atũmĩte thimũ-inĩ yakwa 3000. 3000. Ĩĩ, ciĩ thimũ-inĩ ĩno yakwa. Na Helen Kuria onake US andũmĩra ciringi 2,500 Ngai aromũrathima. Thimũ-inĩ yakwa. Samuel Mburu e US andũmĩra 5,000 Ũcio nĩwe Ngai. O thimũ-inĩ ĩno yakwa. Na njuge Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. Icio nĩcio mbeca iria ndũmĩirwo. May God bless you. Thiĩ na mbere na kũheana namba ya Njerũ ya 0725 322 726. Uga namba ĩyo rĩngĩ. 0725 322 726. Ngai aromũrathima mũno. Njerũ, ndakũhota kwamba kuoya thimũ yaku thaa ici, na mwĩtĩkie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Thimũ ĩno ya Njerũ, thimũ ĩno ya Njerũ thaa ici ĩna 440,000 ma 40. Ũcio nĩwe. Oh, ũcio nĩwe Ngai. Twerekeire half a million. Yake. Thimũ-inĩ yake twerekeire half a million. Hallelujah. Ĩĩ, koguo ona thaa ici no ngwĩre ũthamie 250,000, wambe ũtũme thimũ-inĩ ya mũtumia nĩgetha Kũgĩe na ona harĩ mũrata ũngĩ wakwa wandũmĩra. Wĩtagwo na nĩ tũmũrutĩire wĩra nawe mũno. Nĩ tũthiaga na njerũ wĩra kũndũ Nogire kũingĩ. Mũgongo. Hena mũrata wakwa wandũmĩra ciringi ngiri Gaka no ikũmi. ngorahũthĩra. Karangu karangu amba ũtige. It's okay. Njikare haha thĩ. Ikara ũthĩ haha. Harĩ harĩ wa ndandaya. Ĩĩ. Harĩ mũrata wakwa wandũmĩra ciringi 10,000. Kapiro gaka. Etagwo Kĩario wa Uwezo. Kĩario wa Uwezo. Kĩario wa God bless. Kĩario wa Uwezo. Ngai aromũrathima. Onake nĩ atũma thimũ-inĩ He yakwa. mũndũ wĩ haha ũrahũrĩra thimũ karangu. Ĩĩ. Etagwo Nexus. Ĩĩ. Nexus. How are you, sir? Wega nĩ ndona support yaku nĩ ya Njerũ Thiga. Na nĩ Ĩĩ. tũrathiĩ tũrathiũrũrũka Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. tũkĩmove. Atĩ Njerũ mwatũnganĩte nake? Tũtũgate nake akĩnyua kĩheana title deeds. Ĩĩ. Na nĩ mũthuri mwega. Ĩĩ. Ndona nĩ mwaingĩra live. Ĩĩ twĩ live. Nyumĩte na gũkĩrĩ Nyaga. Nĩguo. Ndauga kĩrĩa kĩho rĩ. Ĩĩ. Mwambe mwamũkĩre kĩo. Thank you, Nexus. Tũgũcoka tũmũ-support. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ atũhe 2,000. Thank you. Ngai aromũrathima. God bless you, Nexus. Thank you. Thank you nĩ gũ-support Njerũ. He message karangu ingĩenda gũthoma ndikamĩrũgĩrĩre. Ĩĩ. Ya Evangelist. Evangelist wa Moyo. Ĩĩ. Akoragwo arĩ evangelist wa kanitha wa PCA Ĩĩ. kũrĩa Kitengela. Na ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ mũno e mũrwaru. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ũmĩrĩria Njerũ ũmwĩre niĩ yarĩ stage 3. Aggressive mastectomy was done. Healed completely. There is God in heaven. No igua. Akorwo nĩ ũĩ evangelist wa Moyo kũrĩa Kitengela, niĩ ndĩmũĩ kanitha wao wĩ wa mabati ũguo tira andũ mathiaga rĩu PCA ĩyo ĩ hau ĩ nene, na hĩndĩ ĩyo ndamũĩ, I think it was the late 2019 or something, na nĩ ahonire. Anjĩra rĩu Njerũ ũmĩrĩrie, Ngai nĩ egũkũhonia. Amen. Thank you, evangelist wa Moyo. Francis Wakuku Ĩĩ. onake nĩ atũma thimũ-inĩ yakwa ciringi 2,000. Wow. Ngai arokũrathima mũno, Francis. Rathimwo Wakuku. Francis. Ndĩrona na mũrata witũ, ndĩrona na mũrata witũ wĩ haha wĩtagwo Jeremy Damaris. Ĩĩ, kuma kũrĩa. Na nĩ mũrata wa Njerũ mũno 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 mũno. No mũrata wa Charity. Nĩ mbuzi ya Charity. Ĩĩ, o kĩrĩa wĩna kĩo tũrauga ũmũthĩ tũranyitĩrĩra Njerũ na tũretĩkia Ngai atĩ next week nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ bũrũri wa India na ũthondekwo ĩyo ĩkũrutwo yothe ĩyo. Na ndĩgacoka. Ĩĩ, na ndĩgacoka hĩndĩ ĩngĩ, ndĩgacoka. Nĩwona kahĩ gaka gaku gaka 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 ũgakamũkĩra gwaku gaka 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 kanini gaka Ngai arakũheire gaka ũgakamũkĩra gwaku gaka goka gũkuonia ciana ciako gaka. Amen. Tondũ Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Amen. Ndũkagerie gũkua ngoro. Oh yes. Waigua to gũkua ngoro ũkarora arĩa mwĩ nao ũkamenya matirakua ngoro. Mwana witũ ndũgetĩkĩre, ndagũthaitha. Koguo Mawĩra maya nĩ marangenia. Ĩĩ. He mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Zaweria kuma Rũirũ. Aranjĩra Njerũ nĩ arahona. My brother had stage 4 cancer na alipona tondũ hatirĩ ũndũ mũnene harĩ Ngai. Amen. Amen. Ask Amen. medics. Ask medics. We say our own language and leave everything to God. Or use medics. Use medics. Ĩĩ. Rĩu acio tũmahũthĩre no ithuĩ tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Thank you, Saweria. Nĩguo. Ngai witũ akũrathime Na ndona mũno. mũrata witũ wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ Nyoro nĩ atũcĩra broadcast ĩno. Ngai witũ aromũrathima mũno. Amen. Tũraiga ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kũrũgama na mũini witũ tũkiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na thĩna ũrĩa thĩ iroiga, ũrĩa ndagĩtarĩ maroiga, ithuĩ tũretereire riboti ya Ngai. Hallelujah. Na nĩ tũĩ atĩ nĩ ĩgũcenjia tondũ wa tha cia Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wacenjia mbeca. He rĩrĩ. He mũrata witũ. Nĩ cioka. He mũrata witũ wa kũrĩa kwa Bishop Mwai. Kũrĩa Jesus Winner. Wĩtagwo Shikũ Nyaga. Sorry, reke ngũrorerie mwana witũ pole. Wĩtagwo Shikũ wa Nyaga. Endagia cuma cia ngari kũrĩa Grogon. Na nĩ atwĩkĩre ciringi 2,000 na ikia haha thimũ-inĩ yakwa. Shikũ, Ngai akũrathime. Na no tũgũgĩkinyĩra taitũ nginya Bishop Mwai, mũndũ ũngĩkorwo nĩ aratwĩrorera na no ahote gũkinyĩrwo na Bishop Mwai, nĩ amwĩre mũrata wake nĩ arabatara ũteithio wa naihenya, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte tũrabatara ũteithio wa arata aitũ othe nĩgetha tũnyitane hamwe tũigue atĩ mũthenya ta wa Tuesday kana Wednesday mũndũ ũgwĩtwo Njerũ e ndege-inĩ athiĩte. Nĩguo. Ona ndona mũrata witũ wĩtagwo Kĩcia wa Kariũki nĩ atũma 10,000 kũgerera Brandon. Wow. Ĩĩ, kũgerera Kũgerera Brandon Brandon wa Brandon events. wa events. Kwa event. Brandon Karaja na andũ aya othe marauga atĩrĩrĩ, Njerũ atĩ nĩ ũkũhona. Joseph Njoroge nake e US atũma thimũ-inĩ yakwa ciringi 5,000. Mwana witũ, githĩ to tũrathiĩ wega? Wega. No tũrathiĩ wega. Ndĩrenda thimũ ya Njerũ ĩthamio mbia nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtũma. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno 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 mũno. Ngai aromwĩka wega. Na muthenya wa Tuesday aini othe na mafans nĩguo tugire twacemania harĩa Blue Springs. Nĩ ya confirm. Ya confirm. Ĩĩ, atĩ Tuesday hwaĩ-inĩ nĩ tũgacemania hau nĩgetha tũhoe Bishop. Ĩĩ, nĩ tũgathaitha Ngai na na nĩ tũkwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ tũkwĩhĩtie mwathani tũrekere tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra marakara. Ĩ kana tiguo? Ũndũ tũngiuga tũtirĩ ehia Nĩ kwĩhenia. nĩ kũhenania tũkũhena na tũmũtue wa maheni. Na ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo mũtumia wa mũtungatĩri Amen. atĩ ũhoro wa ma Ndũngĩkorwo thĩinĩ ndũngĩkorwo thĩinĩ Ĩĩ, witũ. tũngiuga tũtirĩ ehia. Rĩu koguo ithuĩ nĩ tumbũraga atĩ tũrĩ ehia, no tha cia Ngai nĩcio itũtũragia. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, namba ya thimũ ĩ hau ya 0725 322 726. Aya, ũyũ nĩ Bishop Jane King'ori. Bishop, warĩrie. Mwathani agocwo. Amen. Poleni sana. Nĩ ndaigua na nĩ ndona na nĩ ndĩraikia 5,000 oro rĩu thimũ-inĩ yaku. Thank you. Na wĩre ndungata ĩyo ya Ngai yũmĩrĩrie na nĩ tũkũmũhoera, nĩ mũraruta wĩra mwega. Amen. Amen. 5,000 nĩ ngũikia thimũ-inĩ ya Ann Yes. nĩgetha ndungata ĩyo ĩkĩgĩe na ũhoro wa mwĩhoko. Amen. God bless you. Amen. Thank you mũthikabu. Thank you. Asante. Karibu sana Brandon. Thank you, Brandon. Brandon yo nake nĩ oka na Bishop nake. Ngai aromũrathima mũno Bishop Jane He mũrata wa wakwa- Kĩng'ori. Yes. He mũrata wakwa wa kuma kũrĩa US wĩtagwo Alice, nĩ atũma ciringi 2,000 kũgerera thimũ yakwa. Na ndĩna mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Nairobi Outpatient Girls na mũthuri wake etagwo Grace Wangari. Wa Mĩrũgĩ. Wa Mĩrũgĩ. Sure. Na mũthuri wake ũgwĩtwo Reverend Mĩrũgĩ nĩ matuongerera ciringi 10,000. Ngai aromarathima. Nĩ makũheanĩte mbeca ingĩ mũthenya na nĩ matuongerera ciringi 10,000. May God Thank you. bless you. Wow. Thank you. God bless you, Reverend. Na arathime mũciĩ wao. Arathime. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ wandũmĩra thimũ-inĩ yakwa wĩtagwo Rusi wa Kamau, andũmĩra ciringi 3,000. Ndona ũngĩ wandũma thimũ-inĩ yakwa wĩtagwo Peter Mungai, Yeah. Ngai. atũma ciringi 1,500. Wow. Mũrata wakwa wĩtagwo Senator Koge Investor, Senator, Senator ndũkĩreke onake tũkĩmũhũrĩre. Mũhũrĩre. Bishop nĩatũma ciake 5,000. 5,000. Ngai aromũrathima mũno. Twaciamũkĩra. Bishop Jane King'ori, the Lord bless you. He mũndũ wĩ haha wĩtagwo Teresia Kamau, na ndahũra thimũ yake ndona arutaga wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩnĩ na kũu mwathani. Nĩ ndĩ na kũu ndĩrakora. Ĩ, ndĩrakora nĩ wa Nexus bado. Ĩ, nĩ wa Nexus. Nĩ wa Nexus, nĩ atũma ciringi 1,000. God Ĩ, bless you. nĩ kambuni ĩyo ya wendia wa mĩgũnda. Asante. Brandon wa Karanja, Ũngĩ nĩ gũka. Asante kwa kukuja. Ndakinya. Thank you mũno. Ndĩna ũhoro. Thank you mũno Senator nĩ tondũ wa Ndĩna support ũhoro. yaku. Ndĩna ũhoro mũnene. Ndĩna mbia? Nyingĩ. Thank you. Thank you. Thimũ yaku nĩ ĩraingĩra mbeca. Wakĩrĩa, wakĩrĩa. Tondũ mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo ũyũ wĩtagwo Mary, thikĩrĩria, my friend, mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Mary Waigwa. Ũrĩa wa Jesus Winner? Ĩĩ, ũcio nĩ kanitha witũ. Ĩ, kanitha witũ. Kanitha witũ nake nĩ anongerera 2000. 2000. Wonderful. Rĩu no ndĩ haha. Ĩĩ. Taroria taroreria Brandon. Reke ingarũrĩre mwanake ũyũ Dabi witũ, tiga kũmaka, Ngai nĩ aroka. No wega. Wamba ũgeithanie. Ndamũgeithia mũrĩega. Wega. Ndute ngũbia. Aca, aria aria. Niĩ ndoka na nĩ ndanyita ũhoro wa Njoroge nĩ ndamaka mũno na ndakinyĩra arata erĩ atatũ. Ndĩna mbeca ndatũmwo nacio mbonda karangu na ndikwendaga kwaria kamera-inĩ no no. Aria tu, aria tu. Ndĩna mbia cia mũrata witũ wĩtagwo Naomi, 20,000. Ngai amũrathime. Wonderful. Naomi wa Golden Ridge Wells, 20,000. Thank you. Ndĩna mbia cia mũirĩtu mũrata witũ wa America wĩtagwo Fine Kim, 10,000. Thank you. Ndĩna mbia cia Martin wa Janeti, 10,000. Wow. Wonderful. Ndĩna mbia cia Kezia wa Kariũki wa USA, 10,000. Wow. Ndĩna mbia cia Esther Muthoni, 6,000. Ndĩna mbia cia Apostle Teresia Jenga, 10,000. Ndĩna mbia cia mũthuri wĩtagwo Njoroge wa Alabama. Iria anjĩra nĩ arandũmĩra thaa ici, iria itangũtangatha nĩ cigana nginya anjikĩrie. Anjĩra apaki ngari, anjikĩrie mbia. But so far ndĩna mbia 20,000 cia Naomi, 10,000 cia Martin, Thate. 10,000 cia Wangari wa Kezia Wangari, Kezia wa Kariuki, Eh, 40. na 6,000 cia Esther Muthoni, 46. na 5,000 cia Shikaris 51. 51. Eh. Na rĩu iria ingĩ ciothe ngwamũkĩra na mbia cia Martin nĩ matara 10,000. Eh, ongerera. Ah, ongererai basi hau mũkĩmenye tondũ ndĩ gatano mũtigakĩnduĩre cira. Eh. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Gatano maitho nĩ matune. No, gatano maitho nĩ matundĩhaga. Thank you. Na rũrĩmĩ rwa No nĩ waruta wĩra mwega brother. No na mahũrĩra ndĩ bara harĩa ndaiguĩra ũhoro ũcio. Eh. Ndakĩmahũrĩra ndakĩmera thiĩte kwa Njerũ Thiga nĩ tondũ kaũndũ kahanĩkĩte kidogo kidogo na makenjikiria mbeca icio na mbia icio ndĩnacio thimũ-inĩ ĩno. Thank you. Nĩ tũgũkĩra harĩa ũgũciĩkĩra thimũ-inĩ ya Njerũ Ĩĩ. nĩgetha yambe yamũkĩre Na ici. so far mbia cia Njerũ ndĩna 60,000 from my side. Aro, aro my brother. Ndĩ mwega mũno, ndĩ na thayũ na ndĩ life. Ĩĩ. Sawa. Ndĩ live, reke ndĩkie ngũhũrĩre. Ĩĩ. Ndĩ kwa Njerũ Thiga, nĩ mũrwaru. Oi maĩ. Ena cancer, ena cancer ya nda, no mũtũmĩre kĩndũ ĩ. Twĩ live nĩgetha tũthiĩ India, athiĩ India next week. Etagwo Viki wa Satima Paint. Rĩu ũcio nĩ gĩtonga gitũ. Rĩu tũmaga ndĩmuoere thimũ ĩyo. Ĩĩ. Thank you mwana witũ tũma. Ngai akũrathime mũno. Thank you. Nĩ ũkũgathanga. Thank you. Mũrata witũ rĩ, mũrata witũ nake wĩtagwo Mr. Kamau. Mr. Kamau wa Dhahabu Rugs. Ĩĩ, Ngũĩ na wa ndutu. Kamau wa Dhahabu. Onake nĩ ekĩra ciringi 10,000 thimũ-inĩ ya Njerũ. Ah, asante. Njerũ ndĩrenda wone ũrĩa andũ makwendete. Na mũtumia waku thaa ici nĩ abatiĩ gũkorwo agĩte na ũmĩrĩru wa kũmenya atĩ mbara ĩno mũtiramerwo mũrĩ aika. Matirĩ. Kana tiguo? You are not alone. Nĩkĩo kuona Brandon aroka na 20,000. Nĩkĩo kuona thimũ-inĩ citũ gũtirĩ mũndũ ũtatũmĩirwo mbeca. Tondũ arata nĩ maraigua atĩrĩrĩ, no nginya tũnyitĩrĩre mũrata witũ. Pastor Ann. Ndĩna rĩrĩ, ndĩna rĩciria tondũ nĩ tũrĩ andũ matwendete na nĩ tũrĩ andũ mangĩigua. He andũ arathime na mĩrathimĩre ngũrani. Kwĩ mũndũ ũngĩigua no arĩhĩre Njerũ tigiti. Kwĩ mũndũ ũngĩigua kũrĩa Njerũ agũthiĩ gũikara no arũgamĩrĩre hostel. Kwĩ mũndũ ũngĩigua no arũgamĩrĩre o ũndũ o wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mabataro marĩa tũbataire. No nyende gũtũma ihoya rĩrĩ kũrĩ arĩa maratwĩrorera. Ũngĩigua Ngai agũteithĩtie atĩ no ũrĩhe tigiti wa ndege, no kwaranĩria na ithuĩ, na nĩ tũgũkũhe directions nĩgetha wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩhũtha, na nĩgetha tũhote gũthaitĩra mũrata witũ. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ acio othe maratwĩhokera mbeca ciao, arĩa othe maratũma. Ndũkae kũigua atĩ igana rĩaku nĩ kĩndũ kĩnini, kana ũigue magana maku merĩ nĩ kĩndũ kĩnini. Aca ti nini, tondũ ngiri ndĩngĩtwo ngiri hatarĩ igana. So tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ na wendo mũnene mũno na kwĩheana kũnene mũno. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwatuonia wendo, mwaumĩra ũguo muonia Njerũ atĩ ti itherũ ũtungata ũrĩa Ngai amũhete ti wa tũhũ. Anauga atĩ kũhoya ti tũhũ, na nĩ njũĩ rĩu nĩ arona na maitho atĩ nĩ makũthaitha Ngai ti tũhũ. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho o tũgĩthiaga na mbere, tondũ gũka haha tũtirĩ handũ mũndũ tũkũbanganĩte atĩ rĩrĩa tũrĩũka live we nĩ ũrĩikia kĩna. Aca, ithuĩ twoka nĩgetha arĩa othe matũiguaga na arĩa magũcoka mone video ĩno ona thutha-inĩ, kĩrĩa gĩothe ũngĩteithio kũheana, Ngai arokũhutia na akũrathimĩre kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Thank you so much. Mũrata witũ na mũini Njerũ wĩtagwo Naomi wa Karanja. Charity ndĩrenda tũrĩkie na thimũ ĩyo rĩu nĩgetha ũnengere. Naomi wa Karanja. Mwana witũ Naomi wa Karanja nake nĩ agũtũmĩra ciringi 5,000. Yes. Mũrata witũ wĩtagwo Lucy Ribbon kana nake nĩ atũma 3,000. Atũmĩte o thimũ-inĩ ĩno yakwa, nĩ ũcio wandũmĩra 3,000. Hena mũrata ũngĩ witũ nake wĩtagwo Wĩhoke Mwathani, nake akoragwo kũrĩa US. Onake anjĩra mbeca ciake nĩ aratũma. Diana Kamande Diana Diana nake nĩ agũtũmĩra 2000 thimũ-inĩ yaku na Ngai aromũrathima mũno. Amen. Na Diana nĩ agereire ihinda nĩ agereire ũhoro ũcio wothe Mũno mũno. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa manakorwo na arwaru a cancer, no tũretĩkia Ngai atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ũira mwerũ ũkũruta tondũ Ngai nĩ ekaga. Amen. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima. Thiĩ na mbere na gũtũma namba-inĩ ya njerũ ya 0725 322 726. Ndĩrenda ũnengere thimũ ĩyo, Charity rĩu nĩ wathamia mbeca, tarora thimũ yaku kana nĩ cioka, restart thimũ nĩgetha tũmenye tũkinyĩte ha kana itiguo. Nĩguo. No ona kĩrĩa gĩothe mũratũma nĩ kĩraingĩra, no ũngĩrora ũrĩa thimũ ĩyo ĩraingĩra mbeca nĩ ĩronania wendo mũnene mũno. Njerũ rĩu guoya ũrĩa wothe ũngĩkorwo uma naguo wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ, gũgũthiĩ atĩa? Andũ nĩ mekũnyamũkĩria na nĩ marona ndĩ mũrwaru. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũmenye andũ nĩ makwendete, andũ nĩ makwendete, na wendo ũrĩa makwendete naguo nĩ wendo mũnene. Ciana citũ o kĩrĩa mũndũ enakĩo gũtirĩ kĩndũ tũrarega, na tũcoke twĩrane ithuothe Tuesday hwaĩ-inĩ, Tuesday, mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ. Oh yes. Nĩ tuge tuge na ũmĩrĩru ciugo icio atĩ Tuesday hwaĩ-inĩ, Tũgakorwo Tuesday hwaĩ-inĩ tũgacemania harĩa Blue Springs Tuesday hwaĩ-inĩ. Ona rũciũ tũtangathĩrei kanitha-inĩ, bishop, andũ othe magoka Tuesday hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkahoya mũno na twĩre Ngai atĩrĩrĩ, mũrata ũyũ witũ nĩ agũtoria na nĩ ũgũtũra tondũ wa tha cia Ngai. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, thiĩi na mbere na gũtũma namba-inĩ ya njerũ ya 0725 322 726, na tugire atĩrĩrĩ atĩ ũngĩruta o kĩrĩa wĩnakĩo na ngoro, Ĩĩ. uge atĩ niĩ gĩkĩ nĩkĩo ndaheana. Nĩguo. Ngai witũ nĩ onaga andũ arĩa moka thaa ici arĩa mataramenya nĩkĩ tũreka. Mũrata witũ nĩ onekete na mũrimũ wa cancer, na harĩa growth ĩyo ĩrĩ kidogo tu, harĩa growth ĩyo ĩrĩ ĩkomeire kĩndũ gĩtagwo kidney, na nĩyo ĩrabatara kũrutwo na athiĩ na mbere na gwĩkwo chemotherapies na iria ingĩ cigĩtagwo radiotherapy nĩgetha njerũ witũ akorwo arĩ sawa. Ndĩrona Brandon akĩnjĩrwo nake nĩ atũmwo. Ndatũmwo nĩ Magici mũini witũ na ciringi 2000. Ĩĩ, thank you Magici. Nĩ ndatũmwo na nĩ saa wa saa Kariũki wa Comfort Homes 20,000. Ĩĩ, woi, Ngai Apostle aromũrathima. Teresia Jenga 10,000. Nĩ ongerera ũcio nĩ aku nĩ ũkugĩte. Ĩĩ. Nĩongerera 10. Coka 20 rĩu. Nĩ 20 cia. Ngai aromũrathima, Apostle. Ĩĩ, so far Ũcio nĩmũkĩrĩte icio. Nĩwaigua andũ a Ngai nĩ makwendete mwana witũ. Ũngĩgakua ngoro mabũi mai nĩ ũgakorwo ũngũithĩtie mũno. Nĩ sawa, ndũgakue ngoro, ũgetĩkagia Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ maragĩra ĩtiguo, na ũnyue maĩ biũ na Ngai nĩ agũkũrathima. Andũ maroria Tuesday at what time, Karango? Tũtiugei thaa 11 andũ makorwo maumĩra wĩra. Thaa 11. Tuesday nĩ mweri cigana? Githĩ ũmũthĩ ti 13 na 4 na 5 na 6, 16. Hena mũndũ wandũmĩra tagwo Jacinta Vinex. 5000. Jacinta Vinex. Thank you mũno, Jacinta. Ngai aromũrathima. Na nĩ Njeri wa Junior yongerera 3000. Thank you, Jerry wa Uji. Njeri wa Junior yongerera 3000. Thank you Thank so you. much. Thank you, Jerry wa Uji. Ngai arokũrathima. 0725 322 726. Ndĩrenda tu mũtumia ũyũ ari start thimũ. Yes, my Lord. Namunyita. Ĩĩ, nĩ tũrakaribisha othe. Sawa, no kũmenya ũguo karagũ ciĩkĩrwo 300 bengi kuma thimũ-inĩ ya Ya Njerũ? Peter harĩ mamũtumia wake. Oh. Koguo kamũira yake hang'ũke rĩ, tũrabatara kũmenya we have transfer 300. 300,000, yeah. Ĩĩ. Yeah. Ngai aromũrathima mũno. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, thiĩ na mbere na gũtũma na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Gwĩtwo Rachel Njeri, tũma 5000 thimũ-inĩ ya Njerũ. Oi, Ngai aromũrathima. God bless you. Ngai aromũrathima mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Ng'ang'a. Ĩĩ. Mũini witũ twendete mũno. Wa mbeũ ya Ngai. A mbeũ ya Ngai nake nĩ atũma 2000 God bless her. thimũ-inĩ yakwa. Ngai arorathima Lucy Ng'ang'a Ĩĩ. na akwaramĩrie mĩhaka kairĩtu. Amen. 0725 322 726. Okire mundu ena kio. Kana nĩ 100 kana nĩ 200 ũrĩa Ngai witũ akũhotithĩtie na Ngai witũ nĩ agũgwĩka wega. Rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩndakenire amenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri Rĩrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa rĩerũ nĩwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri Rĩrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya Nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngathaitha titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. He handũ heragwo Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya Nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Wonderful. Ũyũ nĩwe mũini witũ ũrĩa tũranyitĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ na tũrauga o kĩrĩa mũndũ enakĩo tũrakĩamũkĩra na ngatho na tũkauga Ngai aromũrathima. Amen. Namba ya thimũ nĩ 07 Yes. Heanaga namba. Namba ya thimũ nĩ 0725 322 726. Niĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Ũyũ ũkoragwo wĩ wendo wa magegania mũno tondũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Catherine wa Kamotho nĩ mũrata wakwa na nĩ atũma thimũ-inĩ yakwa 6,000. Wow. Mũndũ ũgwĩtwo James Kĩariĩ wa Mwangi naye nĩ watũma ciringi 1,000. Edith wa Cira nĩ watũma 200. Stephen Kĩonywe nĩ watũma 3,000. Ngai witũ aromũrathima mũno. Amen. Ũcio nĩ wendo mũnene mũno mũronia ndungata ya Ngai. Hingũrĩra gũkũ. Reke ngĩkwĩre nĩ mũndũ nĩ araganda hanini. Ĩĩ. Nĩgũikarĩra kanyamũ Nĩ kega mũno kangĩoneka. Rehe gapiro kau. Nĩona ni ndigandĩte mũno tondũ we nĩ ũikarire mbere Niĩ nĩ yakwa. njikarire ihinda inene. Na ni nĩ agĩtuĩkire piro njega. Nĩ ndĩtiranĩte. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai Njerũ Thiga. Njerũ Thiga. Yes. Na nĩ twarĩkanĩra arata aitũ othe mũthenya wa Tuesday tũgacemania harĩa Blue Springs Hotel. Ĩĩ. Mahoya na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ tũgũkorwo tuonete njĩra atĩ na tũgakorwo tũkĩmera mũthenya ũrĩa agathiĩ Ĩĩ. India mũthenya wa Tuesday nĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, nĩ tũkahoya Ngai mũthenya ũcio nĩ tũkahoya Ngai na nĩ tũkanyitĩrĩra njerũ witũ ũguo thiĩ na mbere na gũtũma o kĩrĩa mũndũ enakĩo namba-inĩ ya thimũ itũ ya Njerũ Thiga na nĩ 07 Ĩni mũragĩtũma biũ. Ĩ, angĩkorwo nĩ cigũthamĩtio maigana nĩguo no twĩre, no tũhote kuga na with a lot of confidence atĩ so far thimũ-inĩ ya Njerũ twĩna 600,000. Wow. Wonderful. Twĩna ngiri magana maigana? Matandatũ. Matandatũ. Na ithuĩ Ngai ndatwĩkĩte wega. Ũtataĩte ici twatũmirwo. Ona ici ciothe itũmĩtwo thimũ-inĩ yakwa ti njũku. Iria itũmĩtwo thimũ-inĩ ya Brandon ti njĩkĩre haha. Nĩ mũtambũrire nĩ njiguire wega. Rachel Jerry. Twamũtambũra Oh, biũ biũ sawa, biũ e sawa. UK. E UK. Ĩĩ. Thank you. Ũguo ngĩrũ nginya aini arata a Njerũ. Ĩĩ. Aini arata a Njerũ twĩ haha ithuothe. Ĩĩ, tondũ nĩ mabĩũ nĩ rĩu ng'ang'a. Ũngĩona ũrĩa ũkuona waikĩria Karangu Agaikia. ciĩ mũciĩ, waikĩria Anũ a Lawrence ciĩ mũciĩ. Tondũ ithuĩ bata witũ Nĩ combined ithuothe effort. tũtigĩrĩre nĩ twateithia mwana witũ na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ona thaa ici no ngũkũnengera thimũ ĩno ũtũmĩre, ũtũme thimũ-inĩ ya mũtumia waku mbeca o ingĩ, no ũtũme 200,000 nĩgetha yake, ona no ũtũme 190 nĩgetha yake ĩkinyie maximum yambe ĩtuĩke ndĩngĩamũkĩra, no yaku no yamũkĩre. Nĩtiguo? Nĩguo hathiaga. Tũtikũnina maximum yake. Ĩhĩ, yake Wa ndĩrĩ na transfer. thĩna. Reke tũ transfer eh, tondũ na yakinya thaa rita rĩ, we yake ĩ safe. Aba ũmũtũmĩre tu. Ĩĩ. Karau ũkĩmũtũmagĩra. Namba ya thimũ nĩ 0725 322 726. No wage kĩndũ, no we mũhoere. Ĩtiguo? We ũkwaga rĩ. Ona mũndũ ũngĩ no uge atĩrĩrĩ, Karangu thaa ici mũrathiĩ live rĩ, eh? Niĩ ndirĩ na kĩndũ. Iga namba ya Njerũ Thiga. Rũciũ githĩ Ngai ndagakũrathima? Tũma kĩrĩa Ngai agakorwo akũhete. Nĩguo. Ĩĩ. Tondũ nĩ rũgendo twanjia. Ĩtiguo? Ĩĩ, na nĩ rũgendo rũgũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ agũteithia mũrata ũyũ witũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ĩni. Namba ya Njerũ nĩ 0726 322 726. 0725 322 kaindauga ũru? Nĩ ũkũhĩtĩtie. Nĩ ngũhera mũno mũno mũno. Ngũhera henjekete. Ĩĩ. Biũ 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 na ndahera rita rĩa gatatũ nĩ 0725 322 726. Na njokerie, na njokerie andũ aitũ ngatho mũno. Ũyũ nĩ wendo mũnene mũno mũno. Ona nĩ ndona mũrata witũ wĩtagwo Gaceri. Gaceri rĩ, Gaceri gatikĩrutaga wĩra kũrĩa gwa kĩrĩa, nĩko kandũmĩra 1000. Kũrĩa gwa kũrĩa kũrĩa gwa Kĩgoco FM. Gaceri Gaceri presenter. presenter. Gaceri presenter. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Njenga. Ndĩ mwega mũno mwana witũ. Ĩĩ. Twĩ live. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, thank you. Ĩĩ. Amen. Ũyũ nĩ Njoroge wa Njenga. Ĩĩ. Thank you, thank you Njoroge. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũrĩa tũmagĩrĩria gũtirĩ ũndũ atĩ atĩ mũndũ aturagia maru gũkorĩra tũhũ. Nake rĩu nĩ hĩndĩ ciugo ciake Ngai ekũmũrĩha ũguo atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ aturagia maru cikorĩra tũhũ. Nĩguo. Nĩ kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Thank you. Na nĩ ndatũma thimũ-inĩ yake 20,000. Wow. Wow. Bless you Thank so you. much. Thank you, Njoroge. Asante. Na no njũrie ko no kũhoteke hihi onokorwo mũtigũgĩkĩra mbica yake kaũndũ kena mũthondeke ga poster at least ona no amenya kũrĩ andũ arata aitũ mũndũ angĩona ga poster kena mbica kena kena namba ciake na amenye nĩ Njerũ Thiga aigue nĩ ekwenda kũmũ-support. Nĩguo. No mũhote kũruta kanyamũ, no tũkene hihi no ũkorwo rĩngĩ he mũndũ wĩna ndora ciake 20 icio nĩ 2,500 nĩ cigũteithia handũ. Koguo korwo no kũhoteke ũguo Ngai nĩ ekũmũteithia mũmenye ũrĩa mũgwĩka ũguo nĩgetha tũhote gũteithia ndũgũ ĩyo. Gagũthondekwo oro rĩu. Thank you. Tutanarĩkia live ĩno gegũkorwo gĩgathondeke na tũkamũikĩria. Ona no ko gegũthondekwo atĩ no ko gagetanĩra mahoya maitũ ma mũthenya wa Tuesday. Harĩa Blue Springs tũgĩsupportaga Njerũ. Thank you so much. God Thank you. bless you. Ngai akũrathime. Thank you Njoroge. Thank you. Thank you. Thank you. 322. Na nĩwona Njoroge witũ nĩ agũtũmĩra ngiri 20. Ithuĩ ti wendo mũnene mũno? Mũno. Ĩĩ, thank you mũno. Namba cokera. Eh? Namba nĩ 0725 322 726. Haya, ndina kĩrĩa request tondũ andũ nĩ maraposti mũno ũhoro ũcio thaa ici rĩ, metĩkĩre gwĩkĩra namba namba ĩno tũrahũthĩra rĩ, tondũ nĩ maraposti rĩ, ũhoro ũcio ũthianĩrie na namba yake ya thimũ ya kũmũsupport. Tondũ nĩguo mareka ti ndona toyo. Mekĩrĩte wega mũno. Wacha tuweke namba Nĩ mareka. Nĩ maratwĩkĩrĩra. In fact nginya mwaka wa mũgĩkũyũ ndwara nĩ mekĩrire. Thank you. Andũ arĩa othe megũtwĩkĩrĩra akorwo nĩ ũrashare ũhoro wa Njerũ tondũ no tũrenda athondekwo na ihenya. Ani. Na nĩ tũkwenda by next week akorwo agĩthiĩ No India. tũthondekere ka online Twĩkĩrĩre post, ka twĩkĩrĩre namba Njerũ. na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Agent. Ĩĩ. Medical appeal ya Njerũ Thĩga. Kenya atwĩkĩrĩre ndona nĩkĩra. Na budget ya itũ nĩ ya 3 Thank million. you. Thank you. Ngai witũ aromũrathima. Kĩrĩa gĩothe mũra kĩrĩa gĩothe mũratũma Na wandĩke rĩrĩ. nĩ kĩrakinya. Nĩ poster ĩyo nĩ poster ĩrageria gũthondekwo rĩu no mũhe details na message. Nĩguo ndeciria. Na nĩ weka wega mũno nĩ gwĩciria ũguo Thank baba. you. God bless you. Amen. Thank you. Rĩu njuĩrĩ ĩkoragwo gũkũ. Njĩra ya kuga atĩ nĩ njĩra ya mbara. Reke wandĩke. Maũndũ maya nĩwe twatigĩire wandĩki-inĩ. Niĩ ngwandĩka maũndũ makwa. Ya, na matũciĩre poster ĩyo Na na namba. Na ĩkĩrwo namba ya Njerũ. Ta mũndũ Na ndĩreciria ĩkĩrwo namba Mũgari igĩrĩ. TV Samuel Ĩĩ. nĩ ekĩrĩte na nĩ ciĩtwo nĩ andũ aingĩ nĩ matwĩkĩrĩre namba. Ona inyuĩ mũrakomenti gwakwa ĩkĩrai mbia. Minister Shiko Alice onake nĩ atwĩkĩrĩre namba ndona nĩ aciĩte nĩ ekĩrĩte kĩ andũ othe mekĩrĩte rĩ nĩ matũteithie na namba ya Njerũ ĩkĩrwo hau. Mũgũkorwo mũtũteithĩtie mũno. Na mũteithio wa mũthĩni, mũthĩni to mũthĩni wa kĩndũ o gĩothe. No ũkorwo ũthĩnĩte na kĩrĩa we wĩna kĩo ndirĩ, ũcio nĩwe mũthĩni. Wĩragwo nĩ Ngai agwatagia ngoro. Na nĩ ngwenda gũcokeria andũ aitũ ngatho nĩ ũrĩa mamũkĩra ũhoro ũyũ wa Njerũ. Biũ. And they are all positive. Yes. Kuga atĩrĩrĩ, Njerũ ũhonio ũgĩũka rĩ, wambaga thĩ-inĩ ya kĩroho. Ngai atanakũhe ngari ũtwarithie literally. Thĩ-inĩ ya kĩroho akoragwo ambĩte gũkũhe na gũkũikuiku atĩrĩrĩ, atĩ rĩu we nĩ ũgũtiga gũikaraga ũũ, ũikarage ũũ. Rĩu Ngai agĩkũrehe ũhonio rĩ, ambaga gwĩkĩra andũ aingĩ mũrigo wa kuga atĩrĩrĩ, we nĩ ũkũhona. Na rĩu ũhono, na kĩu nĩkĩo tũrona. Kĩu nĩkĩo tũrona kũrĩ andũ aitũ, na Ngai witũ aromũrathima mũno. Thiĩ na mbere na gũtũma o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Namba-inĩ ya Njerũ nĩ 0725 322 726. Hena mũndũ wa gũtũmĩra Bladon? And that transfer so far 60,000 to Njerũ Thĩga right now. Okay. Thank you. Nĩ ĩha thimũ ĩyo ya Njerũ? Nĩgetha thiĩ na mbere na gũtambũra arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma. Thank you. Ndĩrenda rĩu mũhe rĩrĩ. Ah, tũng'ona na 1 point something kana 2. Nĩ tũkuona mbeca Ngai witũ ma nĩ agũtwĩkĩra Ona wega ma. itoroke gũthiĩ maũndũ. Mete ũguo wona haha. Adreno. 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 Twandĩke ũguo ndagĩtarĩ andĩkĩte. Andĩka ũguo maũndũ maitũ. Nĩ ũracaya? Ndĩrani. Nĩwe nĩ ndigĩcaya. My brother, tandahĩria maĩ mahiũ harĩa. Tanyinĩra kahũa ka rose. Ũkambagĩrĩria atĩa? Kĩu nĩ kĩbungo gĩa kana. Gĩkũye. Ndũngĩambĩrĩria rwĩmbo rwa mũinia haha. Atwambĩrĩrie atĩ kwĩ mũhunjia wanjĩraga. Mũndũ we nawe kana ndwaguo nĩ gũtũrehe thĩna tondũ mũndũ ainaga kĩbungo kĩrĩa kĩmũ. Aca, no rĩu rĩ, nĩ rwĩmbo ambĩrĩria gatagatĩ. Ndakĩambĩrĩria harĩa we hamũrathimaga. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga. Ndĩrenda twambe twethe harĩa rwambagia. Chorus. Atĩ nĩ njigĩrĩirwo yũa ithaka. Ĩni. Nĩ njigĩirwo. Nĩ njigĩirwo. Ũrĩ kũigĩrwo? Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga. Atĩ nĩ njigĩirwo yũa ithaka. Niĩ nĩ mũthamaki. Nĩ njigĩirwo. Mũhunjia wanjĩraga. Wenda Tiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Na niĩ maririkanaga nĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua mationekaga. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩrĩirwo yũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Ha. Na hĩndĩ ĩyo Kana ndiamenyaga. njĩrĩ Atĩ nĩ njigĩrĩirwo yũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Karango na announce. Catherine wa Kamotho rĩ nĩ andũmĩra ciringi 3,300. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Samuel Mwangi nake andũmĩra ciringi 1,000. Ngai aromũrathima. Ngai aromũrathima mũno. Bladon. Na niĩ Karango rĩ, Ĩĩ. nĩ ndatũmĩrwo 20,000 Ĩĩ. nĩ Mary Ann Gathaiya from USA. Ĩĩ. Koguo niĩ mbia-inĩ cia njerũ ndĩna 80,000. Ngai Iria ndoka nacio arokũrathima. cia arata akwa. Ngai arokũrathima. We Ngai we arokũrathima. Nĩ tũrona mũrata witũ nake wĩtagwo Milian. Yes. Ah, ũyũ wĩtagwo mũrata ũyũ witũ mũrata ũyũ witũ nĩ akĩriganĩrwo ũyũ wĩ Israel tagwo atĩa Kamwaũra Na nĩcio ici. Wanja. Ũhana atĩa mwana witũ? Sorry. Nĩwona gũikara nĩwona gũikara Israeli nĩ kũratũma ndiganĩrwo nginya nĩ rĩtwa. Na nĩwe ndingĩriganĩrwo no nĩ no pole. Ĩinũka mwana witũ. Ngwendaga kũũmĩrĩria Njerũ ndĩmwĩre atĩrĩ Karango Ta mũmĩrĩria akĩiguaga. atĩrĩ na nĩ ũndũ ndĩratinda ngiuga I'm a piece of evidence that God heals. Amen. Atĩ Ngai nĩ ahonanagia. Na rĩu rĩ kau no gaku karahĩtũka. Na nĩ tũkũrũgama nawe Njerũ Thank you. na Ngai nĩ egũkũrũgamia rĩngĩ. Amen. Nĩ karũgendo tũtwaranĩte na Karango ndĩrarĩ wheelchair-inĩ mwaka mũgima. Na Kenya ndatuĩkĩte ndiretwara na magũrũ makwa. Na rĩu thaa ici coka ngoka ngĩtwaraga na magũrũ makwa tondũ nĩ ndiretwara. Amen. No angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo njĩte niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩ I'm a piece of evidence Amen. Amen. atĩ Ngai nĩ ahonanagia. Angĩkorwo niĩ nĩ ahonetie rĩ, onawe wangĩhitia ũgũka na ũhotani. Amen. Niĩ nĩ kwĩharĩrĩria ndĩreharĩrĩria kũinũka ngĩtwaraga na magũrũ makwa. Hallelujah. Rĩu rĩ, take heart. Thank you. Encourage yourself in the Lord. Amen. Ningĩ rĩ, kaĩ tũngĩkiugaga atĩa Ngai nĩ ahonanagia tũtekũrwara? Na agatũhonia. Nĩguo ahonagia. Amen. Nĩguo tũkaiga indeed he's a healer. So take heart, encourage yourself in the Lord. We are standing with you. Nĩ ndagũtũmĩra kĩndũ gĩakwa kĩnini Thank you. and I know God is going to do something. Thank you Ngai akũrathime tondũ twĩ live Ngai akũrathime. Thank you Wanja witũ. Amina. Ngai arokuo Ngai arokũhonia biũ na nĩ tũgwetereire mũno ũcoke bũrũri-inĩ. Mary Ann taria tondũ wĩ live aria no andũmĩra 20,000 aria na Karango. Tũrĩaga Tũrĩega mũno. mũno mũno. Yes. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Thank you, Thank you. Miriam. Nĩ Miriam ũrĩa ũmwe? Ĩĩ, Miriam. Oh, thank you Miriam. Uga na wandũmĩra ngiri twendi ti kĩndũ kĩnini nĩ ngiri twendi. Thank you. Thank you. Thank you Miriam. Thank you. Twina So, sure. Amen. amen. Thank you. Thank you. Andũ a media no nĩ mathiĩ makĩandĩkaga. Mm. Mũndũ wa media wĩtagwo Ũgĩ Media. Anyandĩkĩra Ũgĩ Media shared and they are supporting. Thank you. Koguo no nĩ marageria njĩra ũndũ ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ na magatwĩkĩrĩra namba. Ĩ tondũ wa agency ya ũhoro ũyũ twauga atĩrĩrĩ Yeah. tondũ wa agency nĩ tũrabatarania mũthenya wa Tuesday Yes. tũgacemania ithuothe harĩa hetagwo Blue Spring. Blue Springs. Matũteithie nginya kwanĩrĩra ũguo. Mũrata witũ rĩ wa wĩtagwo Reverend Kefas. Yes. Reverend Kefas githĩ ndũkĩmũĩ wa kanitha witũ wa CIAC CCI oh nĩ ndĩmĩtaga CIAC no nĩ CCI harĩa Dandora nake nĩ egũtũmĩra 10,000. Wow. Thank you so much, Reverend Kefas. Ngai arokũrathima. Wow. Nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai? Nĩ tũthiĩte wega. Ĩ, tiga nĩ charity ũtandeheire rĩrĩ. Catherine Kamotho nĩ ndakorwo ndatangatha atĩ nĩ wandũmĩra ciringi ngiri ciringi ngiri ithatũ. Karagũ Comfort aranjĩra atĩrĩrĩ Ĩ, atĩ ndekũnjikĩria ngiri icio twendi ĩ. nĩ agatũmĩra kara njerũ kĩroko Ĩ. akĩmuongagĩrĩra mbeca ingĩ. Wow. Aranjĩra nĩ cigana. Ngai aromũrathima. Kariũki wa Comfort Homes. Kariũki wa Comfort Homes Ngai arokũra na nĩ matũnyitagĩrĩra mũno. Mũno. Thank you mũno Kariũki wa Comfort Homes. Not I will send to Njerũ, I will add more money. Thank you. Yes. O mũrata witũ wĩtagwo Thomas. Ĩĩ, nĩ akorwo ahũrĩra thimũ yahora. Thomas wa Petans nake nĩ atũma thimũ-inĩ yakwa ciringi ngiri ithatũ. Asante. Nĩ tũtithiĩte wega andũ a Ngai. Wega. Thank you. Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega. Thiĩi na mbere na kũnyitĩrĩra njerũ na ithuothe twĩranĩre atĩ mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 tũgakorwo mwana witũ Pastor Ann mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ tũgacemania thaa 11 ithuothe aini na mafans ma Njerũ Thiga tũgacemania harĩa Blue Springs Hotel kwambĩrĩria thaa 11 tũgũthaithĩre Ngai na tũgũ support ĩtiguo ĩ Wanjikĩria mbia cigana? koguo Ngai witũ aromũrathima o kĩrĩa mũndũ enakĩo thiĩi na mbere na gũtũma Ngai aromũrathima mũno na thengiũ nĩ inyuĩ mũrahũra thimũ gũtũmĩrĩria mũgatwĩra atĩrĩrĩ Ndagũtiga hau ũhande wĩ wiki. you are not alone. Nduta wa Karũri. Awĩtire. Ngiri igĩrĩ gwĩ thimũ-inĩ Awĩtire yake. nĩ Nduta wa Karũri. Nduta wa Karũri. Thengiũ thengiũ nduta wa Karũri. Akorwo nĩ agĩrire ũguo ona nĩ ngũmwani bro. Thank you. Kwanza Purity Purity uga ũmwe unblock nĩ Purity arauga ũmwe unblock. Purity nĩ Aranjĩra unblock. na nĩ twagũthaithĩra haha live-inĩ ĩno. Twagũthaithĩra Purity-inĩ. Live-inĩ ĩno. Na nĩ Purity nĩagũtũcĩra. Purity tamba ũtũcĩre. Reke kwanza twambe tũgarũre Nĩambe kamera. atũme Purity. Abo oke Purity we. Purity. Ndagwĩrwo ũrarĩrio waitha wĩ guoko live. Wĩ live. thĩ. Weka mkono chini. Wa Mairo nĩ ũrarĩrio wĩ live. Ehe, ũcio Purity. Wa Mairo. Eh? Purity. Mũtigĩkĩre loudspeaker. Eh, loudspeaker. Ĩra loudspeaker thimũ ĩno ya Brand nĩ ta ĩhinyĩrĩrĩku nayo. Hello. Twĩra ibu tũrera ithe wa mũraya kwanja kĩndũ kĩa mbere ambia kwa unblock tondũ rĩu nĩ ũngĩtũcĩĩire. Ũcoke ũtũikĩrĩrie. Taria na nĩ ngina. Kikiroi. Kikiroi abo tũcĩre. No cĩire yanyu. Tũkũmwani bro. Tũkũmwani. Ndamwambroka thaa ici atũcĩre. Rũkwa Thank you Purity wa mbeca witũ. Kũhutia hutirie kamwena karĩa. Kikiroi the original. Na wĩra basi atũcĩĩre. Ahutirie kamwena ga twana ngĩigua ũru. Basi. Mwana witũ sawa. Ũcio na ndambrokire. Yaliyopita si ndwele. Nĩwe ndathiĩrĩire live. Yaliyopita si ndwele. Wa Mairo. Tondũ wa Njerũ nĩ tũkũmwani bro. Eh, hello. Na nduta wa Karũri. Please. Sasa nitumie ya kusupport Njeru ni ngapi? Ya kusupport Njeru Arĩ ID. nĩ ũkũigua ũrĩa ũroka. Ĩyo ndikuonete ĩgĩũka. Agå gå ikaire Ngai nä agagåteithia. Ndũkuonete Ĩyo ndikuonete ĩgĩũka. Tũtheke nĩguo tũkũrĩrĩte. Ona Njeru nĩ Nĩ ngwenda Ona kuga nĩatũma Njeru acimae. nĩ ngwenda kuga rĩu nĩ mũnegenire. Nĩtũranegena. Tũkwĩhoyaga Ngai atĩrĩrĩ, mugaga atĩrĩrĩ, nĩ mũranegena rĩu. Tũkũhoyaga Ngai atĩrĩrĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai angĩtũhe mirioni 1 Tũngĩkena mũno no tũmũcokerie ngatho na mũno. 500. Naguo mũthenya wa Tuesday arata aitũ othe tũke Makeyumĩria. kaba tũkaburica Ma ona ithuĩ kaba tũkaburica na nĩ ũĩ nĩ tũrũgamĩte nawe biũ. Biũ. Ũhoro ũyũ nĩ tũgeretie kũũhithĩrĩra o tũkĩrutaga na bishop Ngai arokũrathima. Ĩĩ. Tondũ nĩona tondũ mugaga atĩ anga kanitha nĩ kũũru, kanitha wĩna bishop ta ũyũ, kanitha nĩ kwa Ngai biũ. Biũ. By the way, ta reke nyambe ngwĩre ũndũ ũtoĩ. Njeru nĩwe wandwarire kwĩ bishop. Ta igua. Njeru nĩwe wandwarire kwĩ bishop na nĩ gĩthomo anjĩtire. Kwĩna gĩthomo kĩa revival. Akĩ insist thiĩ gĩthomo kĩu na twathire na Kezia wa Kariũki na Beti wa Macharia. Na niĩ twathiĩ makĩndiga. Ngwĩciria nĩ niĩ matwarĩte. Na nginya ũmũthĩ tũkoragwo under the same bishop na Njeru. Na Njeru nĩ ahunjagia kũrĩa Mwiki. Na mũhunjia ũrĩa mahunjagia nake nĩ oka etagwo Pastor Maina nĩ haha. They are resident pastors a kanitha wa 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 Mwiki. kũrĩa Mwiki. Kũu nĩkuo matungataga. So arĩa othe maratwĩrorera nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na kũmwĩra atĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa gũ-support Njeru nĩgetha athiĩ athondekwo na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ ũrĩa ũtũraga tene na tene nĩ agwĩka ũndũ. By the way, mũndũ ũgũtuonera baby top, mũndũ ũgũtuonera mũthoni wa kĩrumba na mũndũ ũgũtuonera ona gatonye wa mbũgua. Ĩyo na mofam. Othe Othe nĩ matwĩtanĩre nginya mũcemanio wa othe Tuesday. nginya mũcemanio wa Tuesday. Mũndũ wandũmĩra mbia rĩ, nĩ Purity Ruto wa Macharia. Nĩ atũma. 5000. Wow, thank you God. Ngai aromũrathima mũno wa mairo. Amemerekia Oh, aitũ thank you. othe. Koguo niĩ ndatũma 60 kwĩ Njeru na 20 ya mĩrĩano rĩu ndũme ithano cia Purity. Cia Purity Koguo niĩ Macharia. ndũmĩte 85,000. God bless. Oh, thank you God. Kuma kũrĩ arata. Ati thank you God. No Ĩĩ tondũ ni Macharia, niĩ ndĩracoka Oh, Purity. oh, okay. Wewe ũtakĩrĩ ngatho. Okay. Rĩu wenda gũkira nĩ maĩ Njenda. Thank you, thank you, Kikiroi. Thank you Kikiroi. Kikiroi. Nyuma na maũndũ ma bata. Rĩu mũraigua ũhoro wa Mũthoni githĩ? Ndanatheka. Twaria na Mũthoni kĩambata Na Mũthoni. ũguo. Ĩĩ. Rĩu ndĩmũhũre twĩra ibu nĩgetha kana ũkĩoya thimũ kana Mũhũrĩre, ũkĩoya. mũhũrĩre. Agĩtũhe mbia. Mũhũrĩre tondũ Andũ marakiuga akĩhũrĩrwo. ĩĩ, nĩ aratagwo mũno ndĩrona rĩtwa rĩake rĩkĩhiũka gũkũ comment-inĩ. Na oho tũkĩre amemereki Andũ aya ndinoga matirigaga. matwĩtanĩre matwĩtanĩre mahoya. Tuesday. Tuesday. Yes. Tuesday nĩ mũcemanio wa mahoya Yes. na gũ-support Njeru Thika. Yes. Tondũ tũraugire na nĩ tũretĩkia Ngai. Actually tũtirĩ na visa, tũtirĩ na ticket na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ next week Njeru nĩ agũthiĩ kĩ? India. Ngai agũtũhe ciothe. Tondũ the area we go ũguo tũgũkorwo The better- tũgũkorwo the better for tũteithĩtie mũno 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 our brother. Mũndũ ũgwĩtwo Brandon Ĩĩ. hũrĩra baby top. Nĩwe ndĩrahũrĩra. Baby top ena ũhoti wa kũrĩhĩra Njeru tigiti mena mũtumia wake. Mena Wa mũtumia gũthiĩ, wake sure. wa gũthiĩ. Ona ti gũikia kĩndũ, baby top ena ũhoti wa kuga tigiti ũcio nĩ niĩ Nĩ ngũrĩha. ndarĩha. Yes, yes. Ĩĩ. Good. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ ndĩrona andũ arĩa othe marekĩra post korwo no twĩtĩkĩre twekĩra post. Mheshimiwa Kamau wa Mĩgwi. Ala. Eh? Hello? Nĩ agũtũmĩra kĩndũ onake. Nĩ ũranjigua? Wĩrai Facebook ya Karangũ wa Mũraya. Ĩĩ. Ĩĩ. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njeru Thiga. Taria na Karangũ agũtarĩria makĩria. Mwana witũ mwathani akumio. Nũĩ tũraroka kũrĩa kanitha wa Pefa. Cathedral. Kĩbicoi Cathedral kũrĩa tũrakĩire Ngai. Nĩkuo tũrahingũra kanitha rũciũ. Uhuru Muigai Kenyatta. Na nĩ tũgoka rũciũ. No mbere ndaya twĩna mũrata witũ wĩtagwo Njeru Thiga ũrĩa ũinĩte rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Ũyũ ndakahota gũka tondũ nĩ mũrwaru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ onekanire na cancer. Na nĩkĩo waigua twĩ live. Tũretha mbeca nĩgetha next week athiĩ kũrĩa India. Koguo ũrĩa Ngai agũkũhotithia rĩ, ũgwĩka ũgũtũma thimũ-inĩ ya o ĩyo ya kũhũrĩra. Ĩĩ, ũcoke mũthenya wa Tuesday rĩ, nĩ tũgacemania harĩa Blue Springs mahoya na tũgĩcangaga mbeca cia njerũ. Ithe ndũgagĩũka na ũcoke ũkĩre mũnene mũini witũ, ũyũ nĩ mũini wa bũrũri, twĩrĩre mũnene amũnyitĩrĩre na Ngai akũrathime mũno. Thank you bro, thank you, thank you. Mwesh. Thank you. Hello. Thank you. Nĩngwendaga Nĩ ũguo ũcio nĩ kamwe wa mĩgui. Ĩĩ. Ahũra baby top. Nĩwe ndĩrahũrĩra. Ĩĩ. Na thimũ yake main ĩyo off, ndĩrahũra thimũ yake. Karaguni. Ĩrĩa private. Okay. 072 0725 322 726. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo. Karaguni mbeca ndatũmĩrwo na gũtirĩ mũndũ tuma kĩrĩ kwa ndũmĩre mbia na gũtirĩ uma na thirĩ wakwa wĩtagwo Benjamin Nderitu. Rĩu rĩ ndiramenya no na ndi namba yake. Koguo narĩ korwo no anjĩre nũ tondũ ũrĩa meti ciakwa ni. Thank you. Reverend Sir James. Yes. Ũhũrĩre Bishop Ben. Yes. Na nĩ ngorwo ndarĩkia kũhũrĩra mheshimiwa mũrata wakwa wĩ haha. Na ũkĩmũririkanie Tuesday agoka. Yes. Njerũ nĩ mũrata wake. Na Ĩni. Mũthuri gwĩka ũguo ũrenda. Ĩĩ, Ngai aromũrathima mũno na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Njeru Thiga. Namba ya thimũ nĩ 0725 322 726. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Jomo wa kĩũngano gitũ kĩa AIPCA. Ũcio nĩ PA wa Bishop. Nĩwe wandũmĩra. Ĩĩ. Kĩũngano gitũ kĩa Idi etagwo Bishop Jomo. Ngai aromũrathima. Ngai witũ arokũhe maguta maingĩ na makĩria na agagũtua Archbishop one day one time. Hallelujah. Thank you my bishop. Ĩĩ. So 5000. Thank you so much. Ngai aromũrathima. Thiĩ na mbere na gũ support Njeru Thiga. Charity nĩ ngwetereire thimũ ĩyo mũno. Mũno. Hello, Pastor Charles. Hello. Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Thank you. Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Ũcio nĩ Pastor Charles nĩ atũma ngiri 40 thimũ-inĩ yaku. Ngai aromũrathima. Thank you. Thank you. Wow. Thank you. Rĩu aya nĩ mũtũmire tũtige kũrĩra. Tondũ tũkũrĩraga nĩ maũndũ merĩ. Kaba mũndũ arĩre nĩ thĩna, mũndũ arĩre nĩ kĩrĩa. Nĩ maithori ma gĩkĩa tũkũrĩraga tondũ tũtirĩ mbia. Nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ wĩna kĩeha na ndũrĩ na mbeca. Tũrĩ na mbeca ũteithia mũndũ ũcio thibitarĩ. Yeah. Milioni 3 ti nini. 0725 322 726. Ehe. Twĩna ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Arora kamera wega nĩgetha tũcokie ngatho. Thank you mwana witũ ĩno ĩno ĩno. Kuma kwĩ Bishop Mwai wa Jesus Winner. Yes. Papa, our papa. Our papa. Yes. And we honor him so much. No mwĩre Tuesday agoka. Tũraugire o haha tondũ nĩ ngwĩhoka nĩ araigua na twarie na elda wake wĩtagwo Elda Maina na riboti nĩ atĩ rũciũ mũthikabu nĩ akaneana ciringi 100,000. Wow. Wow. Bishop Bishop Mwai Mwai wa wa Jesus Jesus Winner. Jesus Winner. Thank you so Thank you much. so much Bishop. Bishop. And we appreciate tondũ ndũnaga gũtuoera thimũ. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Njerũ. Nĩ njũĩ nĩ wendete ũini wa Njerũ mũno. Na no tũkũũria mahoya maku. Ũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩ twĩtĩkĩtie Njerũ nĩ ekũhona. Nĩguo. Tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga e muoyo. Hena mũrata witũ wĩtagwo Mercy wa Mũirũrĩ watũmĩra Njerũ ngiri mĩrongo ĩrĩ. Ngiri mĩrongo ĩrĩ. Ngai amũrathime. Ngai arokũrathima mũno. Thiĩ na mbere na gũtũma. Yes. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo. Na namba ya thimũ nĩ 0725 322 726. O arĩa maranjĩra hũrĩre Pastor Kanyarĩ nĩ tũkũmũhũrĩra prophet. By the way, Yeah, we should. Yeah, we should. Good friend. Karango, ndĩna yarĩkĩtie mũndũ kũmũona. ũretwo Mary Kanyi. Mary Kanyi. O nĩ mũthigari mũrata witũ. Kuma kũrĩa kanitha wa Kamũtĩ-inĩ nĩ atũma ciringi 2,000 thimũ-inĩ yakwa. Ĩtagwo Corporal Mary. Nĩ njega ũguo. Corporal Mary. Ĩ sawa. Asante sana Corporal Mary. Ĩ sawa, reke ndangathĩrĩrie. Na arĩa magũkĩhota kuona mũnene nginya wa bũrũri amwĩre atĩrĩrĩ. Nini. Twĩ haha. Rwĩmbo rwa Njerũ nĩruo national anthem. By the way, Na gũkũ rwekĩtwo gwitũ. stadium. Ĩni. Rwekĩtwo stadium na rũkĩinwo hĩndĩ ya mambura ndirikana marĩ marĩkũ. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Ĩni, he mũndũ ũrandĩka Reverend Maina wa OTC. Ndiũĩ kana nĩ akorwo arĩkia gĩthomo nĩ atinda kũrĩa na atumia andigwa andigwa na single mothers. Ona Bishop Ben nĩ aratagwo mũno. Ĩĩ. Ndĩramũreach. Na Karango Ĩĩ. nĩ ndamũkĩra 10,000 cia Kaguga wa mĩgũ iria njikĩria thaa ici. Wow. Na araiga rũciũ nĩ agatũma mbeca ingĩ thimũ-inĩ ya njerũ. Ĩĩ, na So rũciũ far nĩ iria atũma. Rũciũ tũrahingũra kanitha mũnene mũno. Ndungata ĩyo nĩ chairman wa kanitha wa PEFA. Wow. Actually Kamau tiga gũkorwo arĩ PA wa Uhuru, akoragwo nĩwe chairman wa kanitha wa PEFA Kipishoi. Ũmenye kanitha ũcio nĩguo baba wa mũgathe Rama wa Mobile Spares ahunjagia. Kanitha wa PEFA. Tathikĩrĩria, mũndũ ũcio wa Ngai makĩte kanitha wa ngoroba icio ithatũ. Ithatũ harĩa Kipishoi. Ala. Kanitha mũnene mũno wa Kĩbicoi ngoroba. tiko kwa Magdi. Nĩkuo. Nĩkuo. Na rũciũ nĩrĩo ũkahingũrwo officially Nĩ wamenya. Nĩ former president Uhuru Muigai Kenyatta. Fourth president of the Republic of Kenya. Fourth. Yeah. Nĩwe ũkahingũra kanitha ũcio mũthenya wa rũciũ harĩa Kĩbicoi. Ũguo nĩ tondũ wa wendo ũcio watuonia. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Thank you. Ahe namba. Namba ya thimũ? Ĩni, ona mũrata witũ wĩtagwo Bishop Mehemehe akoragwo UK. Ĩĩ, Mehemehe. Twamwona. Mũrata witũ mũno. Na etaga MC Smart. MC Smart. Ĩĩ. Eh. Na nake nĩ atũma ciringi 5,000. Ngai aromũrathima. Twĩna mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Rahabu wa Ndegwa, Ĩĩ. akoragwo kũrĩa UK. Ĩĩ. Aranjĩra nĩ atũma 24,000. Wow. Nĩ ya njerũ. Wow. Wow. 24. It's all about God. God bless you so No much. Ngai ũngĩka ũguo. Nĩ mwageithio nĩ rĩrĩ nĩ mĩrĩ wa kĩariĩ. Nĩ twageithĩka. Mĩrĩ wa kĩariĩ. Mĩrĩ wa kĩariĩ rĩ Mĩrĩ wa kĩariĩ na nĩagũikĩtie mbia. etagwo Ngai mũrĩhi wega. Nĩwe Oh, ũcio. mĩrĩ wa kĩariĩ. Mĩrĩ wa kĩariĩ. Mĩrĩ wa kĩariĩ. Mĩrĩ wa kĩariĩ nĩ Ciro wa GP. Yes. Aya. Ĩĩ, nĩ atũmĩte 5,000 mĩrĩ wa kĩariĩ. Ĩĩ. Na andũmĩra Na nĩongerera ingĩ. Agũtũmĩte thimũ-inĩ. Ĩĩ. Ya, ya, Atwongereire ona thimũ-inĩ ĩno ya njerũ nĩ atũma ingĩ ithano koguo. Wow, kairĩtu gaitũ thank Nĩ you. atũmĩte 10,000. God bless you so much. Ĩĩ, thank you. Nĩ twĩtĩrwo i atongoria othe. Ann Ngigĩ rĩ, ĩĩ, Ann Ngigĩ rĩ, Ann Ngigĩ rĩ, nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata waku mũno. Ndĩwona atũma na na nĩ forwardera message. Ann Ngigĩ endagia indo cia cioro na kitchen harĩa Nyamakĩma. Ĩĩ, mũtumia wĩho ũrarĩ mũkũrinũ ica ikuhĩ nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, coka akĩ withdraw hanini akĩ left no arĩ o kwa Ngai akĩ left ngurubu ĩno ya ĩno itũ. O Ngai kwa Ngai arĩ o kuo. Arĩ o kwa Ngai. Na nĩ atũma Ngai. ona ndiregete na nĩ atũma 10,000. God bless you. Ĩĩ. How much? Asante sana. Ngai aromũrathima. Yeah. Koguo mũthenya wa Tuesday njokere hĩndĩ ĩngĩ Mahoya. kuma thaa 11 gũthiĩ na mbere Ĩĩ. tũgakorwo harĩa Blue Springs Blue Spring Hotel. Hotel, yeah. Tũkanyitana moko tũhoere mũrata witũ. Na Na mũthenya ũcio tũkũmwĩtia mbia nake. Ĩĩ, ona tũtimwĩrĩte nĩ tũgakorwo kuo bata nĩ amenye nĩ tũgakorwo kĩ Kuo. kũu. Wow. Na Karangũ ikara ũkĩririkanagia tondũ kũrĩ andũ maroka ageni. Oh. Target itũ ya gũtwara mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Thiga India anytime next week, early next week, nĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 3,000,000. It is what we are raising today tondũ icio nĩcio estimations iria tũhetwo nĩ thibitarĩ kũrĩa India na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ tũgũciona twĩ hamwe. Yeah. Si ndio? Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Sir, no tũgũtũme kwĩ mheshimiwa mũrata witũ. Wĩtagwo atĩa? Ũgwĩtwo mheshimiwa Moses Kuria. Oh, Moses. Let me Mutha nĩ mũrata witũ mũno. Na ndangĩagĩra njerũ kĩndũ. Reke ndĩmwethe. Na mali tuma 50K niĩ nĩ ndĩrona. Niĩ nĩ ndĩrona comments ta makanitha gakinyie maitho Leo harĩa. ni saa tu onani brother. Ndama alituma, si alituma 50K. Atũmire tene Ndama nĩ agũtũmĩte 50,000. No ũcio rĩ. Mheshimiwa Moses Kuria Eja. eja wa bũrũri. Elija Ndĩramũchate. Ĩĩ. Elizabeth Kahoro ũcio nĩ mũrata witũ. Yeah, ona Elizabeth Kahoro na nĩ atũma 12,000. Ngai aromũrathima mũno. Chat Mũhesh. Ĩĩ. Hũrĩrai By the nginya way, ona Ahesh hũrĩrai nginya kũrũria. Uganda. Kũrũria thimũ yake ĩ engage. Ĩĩ. Reke tuangalie kwa respond. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Na no wage Jehovah kĩndũ Rapha, our ũtũcĩre. Ũtũcĩre. Na arabu Tuesday hwaĩ-inĩ ithuothe tũgacemania na wendo. Njeru reke ngĩkwĩre. Tũkũrũgama nawe nginya ũhone. Sure. No menye kũrĩ andũ maugaga harĩ andũ Maĩ warm. No menye o gũkũ tũrakwĩrĩra atĩ tũkũrũgama nawe nginya ũhone. Kũrĩ andũ meragwo tũgũgũ-support nginya ũthiĩ na ndũkanacoke. Andũ arĩa marakarĩtie andũ. No andũ othe thaa ici gwaku marandĩka tũkũrũgama nawe nginya wĩke. Kwĩ ũhoro mũndũ gũcoka na kwa mũraya ndũkanamake nĩ ũguo ona kũrĩ roria cia ĩkũ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai augire iria ciĩke atĩa? Ikũranĩre. Ikũranĩre. Andũ ta acio matiagana nĩkĩo Ngai arika ĩyo arauga atĩa akaririkana mũthuri ũyũ akarehe andũ angĩ ta atano mathinge ithenya rĩu koguo ndũkanamakio Nĩ tondũ ona ndĩrutaga wĩra gwa SHA rĩ, mũndũ ũkũria ndorie. Wanyonirie kũhoya nĩndĩrakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungathaitha Ngai. Amen. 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 Ndahona 0725 322 726. Asante. Asante. Nĩ tũrathiĩ wega. No tũrathiĩ wega. Ĩni. Na Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege nĩ tũramwĩta mũno mũno mũno. Na Mheshimiwa Betty Kwĩrarĩ na rĩrĩ na mathako ma mbunge kũrĩa Uganda. Aingĩ marĩ offline. Aingĩ me offline. Makorwo nĩkuo marĩ. Ngwĩciria nĩkuo Nĩ marĩ. tondũ nginya Mheshimiwa wa Mũratha rĩ na nĩguo endete njerũ rĩ. Nĩ tũracati nake ani wa Mũratha. Ĩkai Ngai arĩ mwega atĩa. Ehe. Atũhe anja. Ĩĩ, thank Just a you. minute, she's calling back. Thank you. Sawa. 0725 322 726. Karangu uko na mtu. 0725 322 726. Ũyũ nĩ kũndora ndora mũno. Serious. Ũngĩenda kũmenya ndirĩ kana ndĩna mũndũ kana ndirĩ we ndora weherete. Ndũgatindĩrĩre. 07 Ndigana kama mũtumia wa gĩcũrĩ. Nĩwe we kwanja ũretwo kĩrĩa. Thikũ ici andũ athĩ maragwĩta atĩ if maturity was a person. Of which is true. Ndakwĩra kanyũ ũrageririe. Ũrakarĩre the day. 0725. Nĩ tondũ conflict tondũ tũgũthiĩ tũgĩcakaya gũkũ. Ngĩrĩra. Bana. Ah. Wewe kwenda kule ile wacha ciaku. Atĩa? Arĩ mũkenu harĩa. Ngĩta atĩa gũthiĩ kuga atĩ nginya atĩ ũrĩa wahikirio thutha wathaka nĩ ũkũingatwo. 0725 322 Mwora rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire o mwora mũgacoka. Nĩ kũgetheka tondũ nĩ Tũkwenda gũcokeria ona radio twendete mũno ya Gũkena FM ngatho. Ĩĩ. Tondũ onao nĩ marauga rũciũ nĩ mageka atĩa? Magatangatha. Magatũtangathĩra. Ona nĩ maratwĩrorera nĩ waya mena ngirini haha. Ona mũndũ ũgwĩtwo ona mũndũ ũgwĩtwo Wahianyũ rĩ. Wahianyũ. Tũmũtũmanĩre haha agatũtangathĩra thĩinĩ wa ndigithũ ya Kĩgoco Kameme. Mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Mũturi wa Mũirũ kũrĩa Inoro. Na maheane namba. Mũtungatĩri Evangelist Lucy wa Wa Ngũnjiri tiwe ũrakĩroka. Na endete nyĩmbo cia njerũ piũ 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 atungataga nacio hĩndĩ ĩrĩa agũtungata kũrĩa Kameme-inĩ. Na rwĩmbo rwa nĩrĩwe wanyonirie rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Tũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri ĩyo. Tuge atĩrĩrĩ. Ore. Nĩũgũtambũrũkia? Hau ũikaire. Rora haha he gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ kota angĩkorwo ũikare haha. Reke ambe a stretch ũguo around acoka oka rĩ no etambũrũkie hau. So tũrenda rĩrĩ mũtungatĩri Lucy wa Ngũnjiri kwĩ mũndũ mũhũrĩre. Nĩ tũkwarĩtie nake mũthenya. Na nĩ ndĩrenda gũ stretch. Nĩ wega mũmenye mwena ũmwe nĩ mũgandu. Kĩrĩa kamera na gũkũ nĩ gũtũma. Niĩ rĩu nyonire we nĩ handũ hau nĩ ũratheka. Gĩkeno nyonaire haha thĩ nĩ kũũmĩrĩria atĩ nĩgetha njerũ itũ ateithĩke. Ũkĩra hanini onawe. Go stretch. Nĩambia stretch onake. Nĩ nĩkĩ tũkĩre. Gũkũ nĩ kwanyu ũke. Nawe nĩ njĩra thiĩ straight. Reke twarĩrio nĩ ndungata ya Ngai, mũtungatĩri wa Njerũ. He he he. Huyu Hatirĩ na thĩna. ũrĩa mũnene wa gate path. Hũrĩra rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa ũhunjagĩria, mũndũ ũrĩa mũnene, the spiritual authority wa Njerũ Thiga, na Njerũ ahunjagia rungu rwake, nĩ mũtumia ũyũ mũrona haha wĩtagwo Bishop Joan wa Ngerũro. Ũyũ nĩwe ũĩ rũgano rwa bamĩrĩ ĩno ya Njerũ mũno, na tondũ andũ nĩ maratũma mbeca na wendo mũnene mũno, mamu nĩ ngwenda kũmacokerie ngatho, na Ngai nĩ agũkũrathima. Ndũngĩaga kiugo kĩmwe ũngĩmera. Yeah, thank you so much, Karago, na the team for the good work. Na hata nimeona vile ushirika huo ni wa ajabu. Na nĩ tondũ ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩkoragwo gĩgĩtuonia rĩ, nĩ atĩ Ngai atũrathimĩte na indo ciothe thĩinĩ wa kĩroho. In the spiritual, Ngai akoragwo arathimĩte mũndũ na indo ciothe ciothe. Nĩguo. Kĩrĩa ekaga indo icio rĩ, akoragwo anengerete andũ, na nĩkĩo kuonanagia atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ human beings na twĩ kĩndũ gĩtagwo social beings. Ngai nĩ atũheire more than even any other creation, like wanyama, indo icio ingĩ ciothe itiaranagĩria, onokorwo okay no makorwo na language ciao, tũtiũĩ, no andũ nĩ maranagĩria makaiguana. Rĩu rĩrĩa information yũkire yakinya kũrĩ arata, kũrĩ atongoria, na kũrĩ fraternity yothe ya ũini, harĩa first of all ingĩmũcokeria ngatho mũno, Nĩguo. tondũ makinya marĩa mũkinyire even initially, nĩ mwĩkire maũndũ manene mũno. Nĩguo. Na noguo ngũhoire haha rũcinĩ rĩrĩa tuma na Pastor Ann, Sir James, na arĩa tuma nao, ndahoya Ngai mũno nĩ tondũ wa aini aitũ, Ngai atũre amateithagia mũno, Nĩguo. na atũre amarathimaga, tondũ harĩa mbere nĩ mwĩkire maũndũ moima manene, na nĩ inyuĩ mũtĩkire makinya marĩa ma goro mũno, na nĩgetha ona tũkinye haha. Actually, after tulitoka hapa, that's when you called me mukiwa na Pastor Boniface, na mwanjĩra ũhoro wa gũka gũkũ, Nĩguo. na gũtiuma ũndũ ũngĩ, nĩ kila mtu tufanye nini. Tũke. Mbeca icio ti nini, tondũ gũtirĩ mũndũ kwaigĩte mbeca handũ etereire mũndũ ũrĩa ũrĩgĩa thĩna amũteithie. Actually, every coin given, kuma ona korwo nĩ ciringi nginyagia iria nyingĩ biũ, tondũ ona milioni nĩ ikũheanwo. Nĩ ikũheanwo. Actually, itapita itapita hiyo milioni 3. Amen. Nĩ igũthiĩ biũ biũ. Amen. Na tuge atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ mũndũ wothe ũheanĩte, tunapo wa appreciate so much. It's a sacrifice, Nĩguo. tondũ gũtirĩ mũndũ ũigaga mbia thimũ-inĩ etereire rĩrĩa ndĩgua he mũndũ mũrwaru ũrabatara milioni 3, njikie ngiri ciakwa 10. Hapana. Pesa kwanza ni kitu kinatafutwa kwa nguvu, kwa njia ngumu, ngumu sana, na mbeca cirepresentaga thigino ya mũndũ, na thigino nĩ thakame. Kwa hivyo ukiona mtu ametoa 100 yake, ametoa 50, aruta ngiri ciake 20, na magana marĩa mekũheanwo, na milioni iria ikũheanwo, hiyo ni sacrifice. Na koguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩka kĩega nĩ kũhe mũndũ igũa rĩake. Hĩndĩ ĩyo ĩmwe angĩhota kuona ũrĩa mũndũ ekĩrwo nĩ andũ, nĩgetha acokie ngatho. Nĩguo. Tondũ Njerũ onake rĩ, anateithania, anaheana irio cia kũrĩa, niĩ nĩ njũĩ ũguo, na nĩ ena wĩra ũngĩ mũingĩ ekũru Twanathiĩ nake. ekũruta. Exactly. Ana tũrĩa thutha wa kamera, ũyũ tũgĩcangĩra arwaru, ũyũ Nĩguo. Njerũ ũyũ witũ, na nĩkĩo kũigua ona ingĩikara haha thĩ ndingĩnoga, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mũndũ ũthiĩte thogora, Nĩguo. na nĩ athiĩte ũtungata ũyũ, nĩ aũthiĩrĩire ngarama. Ngarama nene. Na nĩkĩo ũrona andũ maramũnyitĩrĩra na wendo mũnene mũno, mama. Ĩĩ, kabisa kabisa. Na ngwĩre, tũgĩkinya Tuesday, mũnene, twĩna mũcemanio mũnene, njĩra ciothe igũkorwo ihingũkĩte. Na Tuesday tũgakorwo tũĩ Njerũ agathiĩ India mũthenya ũrĩa, Hĩndĩ fulani. Tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Koguo niĩ nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho mũno onawe nĩ tondũ wa kũmũnyitĩrĩra. Ũngĩrora ũrĩa andũ maratũma mbeca haha, nĩ ũkuona andũ mena wendo. Wendo, wendo. Ĩĩ, no mahoere biũ. Ĩĩ, nĩguo. Na Ngai arokũrathima mũno. Amen. Ĩĩ. Amen. Ndũkĩnjĩtĩkĩrie thiĩ na mbere na kũmahe namba. Ĩĩ, thiĩ na mbere. Arĩa moka thutha ũyũ, mũthenya wa ũmũthĩ tũraiga tũraria ũhoro wa mũini witũ twendete mũno wĩtagwo Njerũ Thiga. Ũrĩa ũronekire na ũimbo kana growth ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda yake ĩrĩa ĩna thutha wa gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ ĩronekire ĩna cancer na ndagĩtarĩ maratũ advice atĩ Njerũ angĩtangĩkĩrwo na ihenya angĩtangĩkĩrwo na ihenya maũndũ make nĩ megũkorwo me mega na nĩkĩo tugire tũtikũrĩa marĩgu tũkwambĩrĩria oro rĩu gwĩ tene na mũthenya wa Tuesday nĩ tũgacemania harĩa Blue Springs nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũ tũthiĩ na nĩguo mũthenya witũ wa mahoya na gũ support our friend ũgwĩtwo Njerũ Thiga. Ũguo arĩa magĩte kĩndũ ũmũthĩ mũndũ wauga ũmũthĩ ndiuma na ũhoti Ngai nĩ agũkũhe rũciũ Ngai nĩ agũkũhe Monday Tuesday nĩ tũgacemania twĩ na wendo ũmwe na Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũmũrathima. Njokere namba ya thimũ nĩ 07 25 322 726. Ũyũ nĩ wendo mũnene mũno mũronania. Ngai witũ aromũrathima mũno. Hingũra haha. Maya. 0725 322 726. Ndĩrenda gũtambũra andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma. Na nĩ wega Karangũ ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ tuma na andũ mauma very supportive from rĩrĩa twambĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwangi Zakayo. Nĩ wega ũmatambũre othe. Ndĩmatambũre. Ke ngũgarũrĩre kamera ĩno Ĩĩ. mwana witũ. Mũthikabu Mwangi Zakayo Ĩĩ. akoretwo e very supportive na mbeca ciake from the beginning. Na twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ nguongerere. Ongerera. Thabarĩ itũ ndĩnambĩrĩria haha. Aca. Ĩno nĩ ngurubu ya WhatsApp Ĩĩ. na ti ya mbere. Nĩguo. O twendaga kũnyitĩrĩra mũndũ. Nĩguo. Tũgĩũka haha rĩ. Ĩĩ. Tũgĩũka kũmera nĩ tũrenda tũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ tuoire moko na igũrũ. Yes. No na ithuĩ nĩ twendaga kwamba kũgeria hinya witũ Ĩĩ. na ũrĩa wothe tũngĩhota. Nĩguo. Yeah. Rĩu nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. You have been very supportive. Thank you. Mũtungatĩri Ann wa Lawrence haha. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwangi Zakayo. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Sir. Mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa mũtumia wa mũtungatĩri Regina Wangũi wa Macharia. Asante sana. Shiroan Wangari wa Kĩgo mheshimiwa. Nĩ ndona mũkĩaria ũhoro wa gate path. Ararĩ wa mbere gũtũne mbeca bwana Joe Ĩĩ, Joe. Mũciri. Sure. Reverend Mĩrũgĩ ona marutĩte mbeca na mũtumia wake ararĩ o rũgendo-inĩ na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Mary Lincoln na twatinda nake the whole day. Support yake nĩ tũmĩonete. Zipi wa dry cleaners kũrĩa kairĩtu karĩa gegwĩtwo Waruinũ karutaga wĩra. Elder David Kigomo. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa GP. Thank you. Na ndona nĩ ongerera indo ciake. Ũcio ti ũcio Mary Kĩarie. Nĩwe Mary Kĩarie. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro Bonyeza nĩ among andũ arĩa mawokete na ithuĩ rũgendo rũrũ na harĩa thiri-inĩ tũtanoka rĩu kũrĩ andũ aitũ. Thĩinĩ wa list ĩyo rĩ, Yes. nĩ ngwenda wongerere mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo. Ĩĩ, Mheshimiwa Paul Mheshimiwa Waiganjo Paul Waiganjo. nĩ mũrata wa Njerũ biũ. Very close. Yes. Nĩ makoretwo makĩwalk thabarĩ hamwe nginya ithimi igĩkwo na kĩ. Na no ngwenda wongerere mũrata witũ nake ndaigua thikũ ici aretwo Mheshimiwa Kinyua wa Iratu. Ĩĩ, Mheshimiwa Kinyua wa Nĩacarĩtie Iratu. gĩtĩ kĩa kũrĩa Embakasi. Yes, yes. Na onake nĩ awokete na our friend na our brother Njerũ Good. na njĩra ya mwanya mũno. Nĩ wega kũmatambũra ũguo Ĩĩ, nĩ wega. nĩgetha maigue me appreciated. Ĩĩ. Tondũ ona ithuĩ tũtanakinya kũmenya kwĩna mũrigo na kwĩna ũritũ nĩo mambire kũmenya marĩa arata hakuhĩ mũno a Njerũ. So tuge Ngai Ona hena mũrata amarathime. witũ wĩtagwo Lydia NK na Njerũ nĩ arĩga mathiko kwao. O Lydia ũrĩa ũmwe. Ĩĩ, Lydia. Ĩĩ, na onake nĩ atũmĩte 10K. God bless her. Na actually rĩ, baba wa Lydia arahurũkire ndĩ US kana ndĩ kũrĩa China, sorry, na kana ndĩ gũgĩthiĩ US. Kwa jina la Yesu. Ndĩ kũrĩa China ngĩhũrĩra mũrata ũrĩa wakwa ũgwĩtwo Njerũ ngĩmwĩra ndĩrenda ũthiĩ ũnyitĩrĩre ta maka Njerũ nĩwe wathire mathiko macio We ũtarĩ ho. tondũ mũthuri ũcio arĩ mũrata wakwa mũno na e thibitarĩ rĩ augire atĩrĩrĩ Karangũ niĩ ingĩkahurũka ũgatigĩrĩra nĩ woka. Rĩu ahurũkire ndĩ China. Na no nginya na niĩ ndingĩgĩtũma mathiko magĩke atĩa, makĩrũgame. Ĩĩ. Rĩu niĩ nderire Njerũ atĩrĩrĩ, we nĩwe mũrata wakwa, Ĩĩ. thiĩ na wakinya kũu rĩ, ũkũina rwakwa na rwaku. Ĩĩ. Na ti tene, nĩ mweri ũcio ũrathirire. Ehe. Njerũ athire akĩina rwĩmbo rwakwa na rwake. Ĩĩ. Ngai arokũrathima mũno. Amen. Igongona rĩu warutire, tondũ mũthuri ũcio aroragirwo nĩ cancer, igongona rĩu warutire rĩrotũma Ngai akũhonie. Amen. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Mũtumia wakwa aranjĩra njĩre Njerũ atĩrĩrĩ, harĩa ugaga thũmbĩ ya mĩigua yathecire gĩthithi nĩgetha njĩtĩkĩrĩkage. There is a part in that song, eh? Arauga rwĩmbo rũu nĩruo rũgũtuĩka ũteithio waku rũgendo-inĩ rwaku. Ĩĩ, thũmbĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ ĩraruta wĩra. Ĩni. Ndũgĩtĩre andũ ũhoro wa Tuesday. Nĩ ũndũ wa gũ continue na the process ĩno ya gũtigĩrĩra nĩ twathaitha Ngai o ta ũguo Njerũ thigaugaga, na nĩ twetha indo iria ciagĩrĩire cia gũtigĩrĩra Njerũ urgently, na tũrauga next week nĩ athiĩ India. Nĩ tũgakorwo na gĩthomo, ndĩgĩte gĩthomo Gĩthomo. kĩnene mũno Sure. gĩa gũthaitha Ngai, na namba 2 gĩa kuongerera mbeca, tondũ tũrabatara 3 million nĩ ũndũ wa process ĩno. Tũgacemania Tuesday, Blue Springs Hotel, kwambĩrĩria thaa 11. Fans a Njerũ, makanitha marĩa Njerũ anatungata, arata a Njerũ thiga, na na ahunjia ona arata aitũ na arĩa matwendete, na mũndũ wakorana na ũndũ ũyũ na ũigua, ĩra mũndũ ũngĩ. Tuesday mugire nĩ mweri 16. Thikũ nĩ irora, December thikũ nĩ ciũraga. Tuesday harĩa Thika Road, Blue Springs Hotel, kwambĩrĩria 5, tũine na tũnengere Njerũ ihũa rĩa itũ e muoyo, athiĩ agathondekwo narĩo India. Ona India tũmenyage we have done our best. Koguo please, na kũngĩhotekeka, iga namba ĩno ya Njerũ Thega, 0725 322 726. Between rĩu na Tuesday, Ngai akora kũrathimĩte na anything, anything, tũma namba-inĩ ĩyo, rũgendo rũrũ rwĩke atĩa? Na nĩ ngwenda gũcokera ũrĩa njugire, nĩ harĩ kĩrathimo gwĩka ũguo. Nyonia mũndũ mũheani, nguonia gĩtonga. Nyonia mũndũ mũtugani, nguonia mũndũ mũtheremu. Nyonia mũndũ ũthunaga guoko, nguonia mũndũ ũcemanagia na mĩtangĩko. You will never become poor when you are a giver. Ngai we mwene nĩ mũheani, nĩkĩo atũheire mũrũ wake wa mũmwe, ona ndarĩ handũ atũrĩhirie anything. Jesu ũcio twĩtĩkĩtie ũtũhonagia, twaheirwo tũhũ, atĩ nginya mũtharaba-inĩ nĩ akaire akĩrĩrĩra ithe na arĩa hũgũrĩ amũhonokie. Ithe aririkana nĩ mũheani, na kĩu nĩ kĩheo ahe andũ, na angĩericũkirwo a withdraw Jesu Kristo, tũtingĩrĩ ahonoki, tũtingĩrĩ thayũ. Akĩhũgũra ũthiũ wake nĩguo mũriũ arĩre na atuĩke igongona ikinyanĩru, tondũ Ngai nĩ mũheani. I repeat again, show me a giver. Show me a giver and I will show you an established Christian. Amen. Mũndũ wothe mũheani ndathĩnaga. Ndũngĩnjĩra mũndũ aheanire agĩthĩna, mũndũ aheanaga agatonga. Ndagũthaitha, igongona rĩrĩa ũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa maguta maya metagwo Njerũ Thega nĩ kũheana kĩrĩa wĩ nakĩo. Tũrabatara 3 million, na Karangũ nĩ tũgoka o haha kwĩra aheani aya Ngai amũrathime. Amen. Inyuĩ mwatũtugĩire Njerũ Thega, Ngai amũrathime. Na ti tene, we are very positive, we are very positive. Ngai amũrathime mũno. Amen. Itananengera Ũkiuga ũguo rĩ, Ĩĩ. Ekiugo mũtungatĩri sa auga auga, "Show me a giver and I will show you a rich person." Ũheani rĩ, ndũthimagwo na gĩthimi kana na amount ĩrĩa ũraheana. Ũthimagwo na wendo ũrĩa umanĩte, ũrĩa wa gũtindĩka gwĩka gĩko kĩu gĩa kũheana. And so tũkwenda kwĩra arũmĩrĩri kana a endi a nyĩmbo citũ na andũ arĩa matwendete, arĩa matwendagĩra wega, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa kwa Mbayo, mũthenya wa mbere ũrĩa ndahunjirie, ndaugire Paulo na Baranaba nĩ mendaga kũũmĩrĩrio. Onao. Tondũ onao no andũ. Rĩu Paulo na Baranaba nĩo aya me haha ningĩ ũmũthĩ makĩenda kũnyitĩrĩrwo, tondũ Njerũ itũ, I think Njerũ is the last person ũrĩa ũngĩretĩkĩrire tũke live, tũke twĩke maũndũ ta maya, na nĩ tũrũire mbara yuma nene mũno. Mũthikabu wakwa agĩgakinya kuga ĩĩ, nĩ tũkuonaga ũrĩa tũrathiĩ. Guo ndarakena no tukamenya tutingĩaga gũthiĩ njĩra ĩyo tondũ wona twaga gũthiĩ njĩra ĩyo gũtirĩgĩa njĩra. So the reason we are here nĩ tondũ nĩ tũkwenda ona inyuĩ mũ partake thĩinĩ wa opportunity ĩno Ngai aheanĩte That's true. ya kũnyitĩrĩra ndungata yake, because these opportunities are also rare, and we want to thank God that even in this, even in the pain, even in everything that is happening, Bible says that in everything with thanksgiving. Amen. In prayer and thanksgiving. God Amen. bless you. Ngai amũrathime mũno Amen. arĩa marutĩte indo kuma rĩrĩa tũkire live tũingĩririo gatene na uma ũtukũ wa njerũ thiga twĩna mũrembo haha ngarũra ũguo Ngwenda ngwendaga gũcokia ngatho karango tũtanoka harĩ we na ndĩramenya rĩnjine na kiugo tũkwendaga gũcokia ngatho kũrĩ andũ maratũrũmagĩrĩra twĩ behind the curtains rĩrĩa tũrarutaga wĩra ũyũ na kũrĩ rĩu mokire live maruta indo ciao kĩrĩa gĩothe ũrutĩte mbere ya Ngai, Ngai arokũrathima, Ngai arokũtheremia, arokũgitĩra, arokorora na ritho rĩa tha, na Ngai arotũma mĩaka yaku ĩingĩhe in Jesus mighty name. Amen. Ndirĩ ndĩraria mũndũ gũtwo karango. Nĩkĩo ndĩrenda gũkũgarũrĩra biũ mwana Na he witũ. kiugo ngwenda kuga na nĩ mwakiuga maita maingĩ. Ta wĩrore nĩ ũronwo wega haha. Ĩ mũno. Amen sawa rĩu. Na mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Thiga na niĩ ndikwarĩria tu atĩ mafans maitũ, ngwarĩria nginya we ithuĩ twĩ haha na gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩaku. Hihi warĩ mũnyaka waku mũndũ ũgwĩtwo Njerũ agurarĩ, maandĩko maugaga niĩ nĩ niĩ ngurararagia na no niĩ honagia. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, gĩthimi kĩa Ngai kĩa wendo gĩthimagwo tu na kũheana. No ũkorwo wagĩte kũgĩa indo nĩ tondũ wa kwaga kũheana. Nĩ harĩ ũtiganu wa kũhoya mũno, kũhunjia mũno na kũheana. Mutumia ũrĩa ũtararĩ kana wa wĩtagwo Mũshunemu karangũthikĩrĩria na njũĩ kiugo gĩkĩ ndanakwĩra hĩndĩ ĩngĩ. Njerũ ũrarakarĩra cũrũ na tũrenda anyue twĩ haha. Ĩni. Tamba ũyũ ũkunde nĩgetha ũtũhe mwĩhoko. Tũceirwo tũgaceirwo nĩ Martha Mwihaki Hinga. Ngai aromũrathima. Ngai mũrata witũ Thengi nĩ gũtũceera. Mũrata witũ. Asante sana. Thank you for sharing. Mũrata No, ũgũcĩra. by the way, nĩ wega ũtanagũthiĩ na mbere nĩ wega kuga Yes. ithuĩ tũtirĩ thũ Exactly. ona ĩmwe, andũ othe nĩ arata. Na nĩ ndamũkwĩra. Eni, they are all our friends. And we appreciate. Ngwendeka kuga atĩrĩrĩ, We really appreciate. mũndũ ũgwĩtwo Isaac onekire nĩ tondũ wa kũheana, tondũ nĩ hĩndĩ athuri atatũ macera Iburahĩmu na mũndũ ũgwĩtwo Sara mathiĩ mathĩnjĩrwo ndegwa na Sara erwo athiĩ riko aruge mĩgate. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mĩgate-inĩ ĩyo kũhũna kwao athuri aya makĩũrania nĩ atĩa tũngĩka mũciĩ ũyũ gũgĩtuĩka tondũ mũrona Iburahĩmu na Sara mĩaka ĩyo marĩ matirĩ magĩa kana. Maandĩko maugaga Sara akĩrwo riko hĩndĩ yakinya teno mĩeri 9 yathira nĩ ũkoha nda na nĩ wakorwo na kana. Maandĩko maugaga agĩtheka akĩrwo nĩ athuri acio tondũ watheka no ũkagĩa. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Isaac onekire nĩ ũndũ wa kũheana ko matiatugire athuri acio matiangĩonire mwana. Mũndũ ũgwĩtwo Ngai ũguo sa oiga tondũ ũrĩa akwendire we agĩkũhe mũrũ wake wa mũmwe. Koguo gĩthimi kĩa wendo gĩthimagwo na kũheana. Ũngĩũka gũkũrĩa thibitarĩ ũnjike ũnjĩre ĩ hona rĩ njine na nĩ ũkũhona ĩ njerũ witũ hona na ndũnahe ciringi 10 cia kũgũra Piriton hatirĩ kĩndũ weka na uma nacio. Koguo mũrwaru nĩ abataraga kuona ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nĩ abataraga kĩng'otore, kĩng'otore kũguo kũheana nĩ Ngai wagwatia ngwatia na ngĩtiriha. Rahabu ararĩ mũmaraya wa kĩbini Rahabu na maandĩko maugaga Rahabu nĩ ahonokire ndungata cia Ngai ithatũ ikiuma ngoroba ya gatatũ agĩciohanĩria macuka marĩa nĩ nguga ũguo macuka marĩa makoragwo marĩ morĩrĩ wake. Koguo arĩ na macuka maingĩ mũhiki ũcio tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, macuka macio maumire ngoroba ya gatatũ makĩhonokia ndungata cia Ngai nginya thĩ. Nĩguo. Koguo Rahabu ahonokia kũhonokia aheanie kĩrĩa arĩ nakĩo amahonokia Ngai ekuga bũrũri ũcio wothe ũminwo no nyũmba ya Rahabu ndĩkaminwo. Koguo ũmaraya wa Rahabu na kĩrĩa macuka make rĩ makĩhonokia andũ ao. Ndinauga ũmaraya ũhũrwo. Mũndũ wa mũico na nĩ ndarĩkia, mũndũ wa mũico kuonania atĩ ithuĩ nĩ tuona gĩthimi kĩa Ngai kĩa wendo gĩthimagwo na kũheana nĩ Mũshunemu. Aheo kana mũtumia warĩ mũtongu mũno rĩrĩa kana gakuire acokire kũriũkĩrio nĩ Elisha na nĩ kũheana aheanire agĩakĩra ndungata ya Ngai handũ kanyũmba na akĩiga gĩtanda. Koguo gĩthimi kĩa wendo gĩthimagwo na kũheana. Heana na ndũgatinda ũgĩturia maru ũkĩra Ngai ndathima tondũ nĩ ũheanire. Nĩ Ngai ũrĩa ũragia ĩ mũndũ ũtũkũmũrathima nakĩ. Thank you. Thank you. Ũtanoya rĩ, e mũtungatĩri mũrata witũ wĩtagwo Reverend Kenyatta na nĩ mũrata mũno wa Njerũ. Na nĩ ndona andĩka haha auga nĩ hĩndĩ ndoka ĩ nĩkĩ kũrathiĩ. Na nĩ akuĩrĩirwo nĩ mother in law. Na nĩ akuĩrĩirwo nĩ mother in law, twambe tũmũhe pole. Tũcoke tũmwĩre ona tũgĩkũheaga pole nĩ gũkaga rũgoka rũgoka rũritũhĩte rũkuanĩte tondũ nĩ tũrakorereirwo nĩ riboti cia mũrata witũ ũyũ wĩ haha Njerũ, na nĩ mũrata waku wa hakuhĩ mũno. Na no harĩa rĩrĩ he mũndũ ũngiuga Njerũ kweli nĩ mũrata wakwa na ndakũnjĩrĩte. Na rĩu ndeto ici tũkũriga nginya tũgũcirutia nakũ, no tũkwambĩrĩra kũhũrĩra, no tũgwĩta. So koguo andũ arĩa ona arata Njerũ mũndũ hakuhĩ nake mũndũ maragia ndũkae kũmũtuĩra kana ũmũkue ũkiugaga ndanahũrĩra. Mambĩrĩire gũthiĩ live, ithuĩ tũrahũrĩirwo actually gwĩtwo nĩ ira na tũratarĩrio na tũronio maratathi ma thibitarĩ mũndũ e mũrwaru ona gũtibataranagia cira mũingĩ. Arĩ nĩ tũgĩũkire nĩgetha tũhe andũ othe ũhoro wĩ hamwe na tũtineterera mũheo ũhoro hihi nĩ mũndũ ũtaramenya gĩkĩumo kana ũtaramenya ũrĩa ũhoro ũtariĩ. Rĩu Njerũ e haha na nĩ mwĩke ithimi akoneka ena tumor kana ũimbo wĩ mara-inĩ hakuhĩ na higo. He ũmwe wa arĩa mandĩkaga gũkũ nenda-inĩ ndona andĩkĩte, ndona andĩkĩte kĩũndũ bani ũguo ndarĩirie akandĩka atĩ nĩ mara makomeire higo ũndũ ũkarigwo ndeto ici arutire kũ. So nĩkĩo twĩ haha na tũrenda Njerũ agathondekwo bũrũri wa India. Budget nĩ ciringi mirioni 3 and we are here raising money. Twĩ haha kũ raise mbeca nĩgetha mũrata witũ athaitĩrwo na ihenya ũrĩa kwahoteka. Oro rĩu ena kahinya mwĩrĩ angĩhota kũrespondera medication, that is why we are here tonight. So namba ya Njerũ nĩ 0725 322 726. Arĩa me nja wa bũrũri wona yaga gũka rĩtwa Peter Njerũ Thiga ũmenye tiwe, na arĩa me Kenya wona yoka Peter Njerũ Thiga ũmenye nĩ Njerũ witũ. So kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo 10, 200, 1000, 10,000, thank you mũno nĩ inyuĩ mũtũmĩte mbeca na wendo. Tũtiĩrĩga kuona ũguo, Ngai aromũrathima. Nĩ mwatũhota na wendo mũingĩ mũno. Nĩ tũkũhoyaga na tũkanyitana moko tũkera Mwathani twagũthaitha twathiĩ twarĩria andũ wĩtĩkĩre ndeto ici matonye o ũguo ciatũtonya na ciatũmona ithuĩ tũringwo nĩ tha na tũhote gũka gũthaitĩra Njerũ witũ. Njerũ witũ Ngai witũ ekuo na anahonania na onawe nĩ egũkuonia. Amen. Karango tũtanoka harĩ we gaka nĩwe ũramenya kũgarũra. Ngũ request andũ aitũ arĩa othe me thĩinĩ wa mĩtandao, arĩa me Facebook na kũndũ kũngĩ o guothe, na nĩ ndĩrona kũrĩ mararengarenga tũnyamũ tũtũ twitũ magekĩra TikTok gũtũteithia na gũteithia Njerũ Thiga. Ndamũthaitha tag namba ya Njerũ Thiga hau tondũ nĩho tũrekĩra support itũ between today and Tuesday. Namba ĩno mũrona tũpinĩte haha nĩ ya Njerũ Thiga. Wekĩra post Facebook kana TikTok kana warenga kapati karĩa warenga, ndakũhoya ndĩnyihĩtie ĩkĩra namba ya Njerũ Thiga nĩguo mũrũmĩrĩri waku kana mũrata waku angĩona na aigue ena kĩndũ ekwenda gũteithia Njerũ nakĩo agaikia namba-inĩ ĩyo. A very humble request. That's a very good one. Actually for the TikTok videos arĩa mangĩrenganga tondũ ta rĩu nĩ njũĩ hau haratarĩrio nĩ thĩna wĩha kau nĩ mũgũtinia, ĩtĩkĩrai mũtũstikĩre namba hau ĩyo ya Njerũ Thiga. Wona wekĩra post, wekĩra mbica ya Njerũ, ĩkĩra namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũrĩa no gũka page-inĩ ĩyo yaku ndũkamĩire, no gũke mũndũ ũmwe auge nĩ ngũrĩhĩra Njerũ tigiti o ũmwe tu, no gũke ũngĩ auge kũrĩa Njerũ magaikara na mũtumia wake India nĩ ngũrũgamĩrĩra. Na ndũkanaire page yaku ona angĩkorwo ĩna arũmĩrĩri 1000 kana 500 thĩinĩ wacio, Ngai no ahũthĩre mũndũ ũmwe thĩinĩ wacio na eke ũndũ mũnene mũno ũtangĩkwo nginya nĩ andũ 200 kana andũ 1000. So tuge arĩa mũgwĩkĩra tũ video, arĩa megũtwĩkĩra YouTube, arĩa megwĩkĩra Facebook, arĩa megwĩkĩra ona thĩinĩ wa TikTok, please tigĩrĩra nĩ wekĩra namba ĩno ya Njerũ Thiga ĩ haha 0725 322 726. Peter Njerũ Thiga, tafadhali ndĩna mũrata wakwa wa kũrĩa Jeremani etagwo Emma Wambui. Emma Wambui nĩ agwĩkĩrĩte post Emma Wambui na nĩ atũma ciringi 2250. Ubarikiwe sana Emma. Tũrathime mũno Emma na agwĩke wega. Thiĩ na mbere na gũtũma, nĩ tũmwendete. Thank you. Rĩu rĩ mũnjĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ. Karango. Mũnjĩtĩkĩrie itanoya rĩ. Nyambe nengere Charity. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa mũciĩ ũyũ na Charity nĩ ũmwe wa family ĩno. Rĩu nĩ ngwendaga onake akĩre Mzaĩ, nĩguo amwĩtaga. Ĩĩ, Mzaĩ. Amwĩtaga Mzaĩ. Ciugo iria ũngĩenda kũmwĩra hau na warĩrie andũ aya tondũ rũgano rwaku na Njerũ na mũndũ ũgwĩtwo Njambi nĩ rũgano rwa matukũ maingĩ. No ũtaneka ũguo hena mũrata wa Njambi watũma ciringi 5,000 na no mũrata waku Bishop etagwo Grace Mwangi na Beth Kamande nake atũma thimũ-inĩ ya mũtumia wa Njerũ ciringi 500. Ngai aromũrathima. Yeah, thank you so much. Rĩu mũnene wa protocol nĩwe wĩho. Thank you so much. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũ-respond na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ tondũ family ĩno nĩ yakwa mũno. Jero is my dad na mam Njambi tumia wake nĩ aciari akwa, na koguo ona ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa respond ĩrĩa Karangũ ndagũkinyĩra from the first go na ngĩkwĩra. In fact, ona nĩndahũrĩra ona Waiganjo, ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩrire Njeru ti andũ arĩa atĩ angĩũka akwĩre atĩ mathĩna no mũcemanie nake na ndagũkwĩra, no thereafter agũcoka tu aikare ũguo ethikĩire wone mũndũ ũcio ena thĩna. Na koguo mũtungatĩri Ann, rĩrĩa ndĩramũkorire na ngĩkoretwo mũngĩmũteithĩrĩria, mũkoretwo mũrĩ andũ a kĩrathimo mũno, tondũ ũhoro ũcio mwaũnyita mũtina gũtigĩrithĩria hau, mũrahũthĩrĩria arata anyu na respond ĩranjia na ihenya mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũiguĩte ndĩ mũndũ ũmwe ũguĩte ngoro mũno, na rĩrĩa tondũ nyuma oro gũkũ na Mzaĩ rĩrĩa okire haha nĩ njiguire anjũraga ngoro, no ndanamenya ndĩmũtigire haha gĩtĩ-inĩ anjĩra niĩ warũ I'm very weak, ndaigua ndĩ weak, na niĩ korwo no kũhotekeke warie na Karangũ tũmenye ũrĩa ngũthiĩ thibitarĩ, niĩ ndingĩikara gũkũ. Rĩu niĩ kumagia hau ona nyumire ngwĩciria ona cai nywĩrĩire gwaku, niĩ ndinanyua cai gũkũ na ndĩ mũringu ikombe 2 kuma rũcinĩ cai kũrĩa gwaku nyũmba ngwetereire, na nĩ njiguire ndĩ mũndũ wĩ thĩ mũno, ndaikũrũka ngĩrĩraga. Na rĩrĩa ũgĩũkire nĩ tũkĩaririe na twakinyĩra Karangũ na mũndũ ũgwĩtwo Sir James, in fact akorwo kwĩna mũndũ nake uma mũtukanĩre ũmũthĩ we nĩ ta kũgũrũka ti ta atĩa, tondũ Maũndũ maya nĩ maritũ. Nake Sir James Rĩu okire ngĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũraireke caa nĩtũkũhoretie. Rĩu ndamaga ndagũkora ndĩ wiki. Sir James authire anga taũni anga kwĩ resort ekwendaga gũthiĩ gũkinyĩra ũhoro wacio, oka kwa Annie Lawrence, nake Annie Lawrence arutwo babu ihenya gũtirĩ kĩ ndananyua cai twoka haha nake Karangũ ngĩti gwao gũtirĩ ngĩti kwa ihinda rĩrĩ. Ndakũra nĩ hũrire ngari yakwa nĩ Ahũrire ngari. Kĩrĩa Ngĩti, ngĩti agĩũka gũkinyĩra gũcicitha iguĩte mũrata wake rĩu ningĩ ũrĩa aratigĩte twarĩtie ningĩ nĩ gũthire ũguo ti kwega. Koguo that respond mũndũ gwĩtwo Brandon ti nini, nĩ ya bata, na ithuĩ twĩ ta family mekuo andũ mekuo mũno, tũkamũcokeria ngatho tondũ wa kũrespond. Njokerie mũndũ gwĩtwo in his gũkorwo atarĩ haha, mũndũ gwĩtwo Waiganjo ngatho nĩ tondũ ona nĩ tũkwarĩtie nake rũcinĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, mũthenya wa ira tũrarĩ na mũcemanio nake Regina, nake anga ndiramenya nĩ atĩa kũrathire ira, ahũrĩrwo thimũ arapanikire oro rĩmwe. Ũhoro ũyũ nĩ ũndũ andũ matakoretwo marĩ ona ithuĩ enyewe tutinawĩtĩkia. Koguo that respond ya aini aitũ Bishop nĩ o ta ũrĩa ũhoire haha rũcinĩ nĩ yatũkenia, na tũkwĩre Ngai akũrathime mũno. Even my Reverend Mary Lincoln, onake nĩ tũkuga Ngai amũrathime mũno, nĩ tondũ nĩ mũndũ areganĩte na ũhoro ũyũ kuma rĩrĩa tũgĩkoretwo tũkĩaria na Mzai, nĩ areganĩte na njĩra na nene mũno na mahoya, na nĩ agĩtũsupportĩte. Our Archbishop, Bishop JJ, Bishop Mwangi Zakayo, may God bless you all. Ithuĩ tũrĩ akenu na twĩna mwĩhoko mũnene mũno Karangũ. Ĩĩ. Thutha nĩ kũrĩ na maumĩrĩra matha muthenya wa Tuesday. Ngai nĩ agatũhe tha ciake na nĩ tũka accomplish our mission ya kuona mirioni 3. Koguo na nyambe njokerie, ndĩna mbia haha cia iria ngugĩte cia Jacinta Vinex, ciringi 5,000, na hena mũrata ũngĩ wakwa wĩ Germany etagwo Monique, andũmĩire ciringi 5,000. Koguo thĩinĩ wa thimũ yakwa ndĩna 10,000. Nĩ ũĩ nĩ wega gũthiĩ na ũtheri atĩ niĩ ndũmĩirwo ndĩ thaa ici ndĩna ciringi 10,000 iria no tũgũgĩ transfer. So arĩa othe megũkorwo magĩpost, niĩ no ndĩmorie, mũndũ wothe ũraposti kaũndũ ka mzai, andĩka namba yake ya thimũ. Tiga gũpost o ũguo ũtekwandĩka namba, nĩgetha at least nĩ ũgũtũteithia. Ndona mũndũ gwĩtwo Esther Muthoni. Ĩ nĩ andũmĩra 5,000 na nĩcio ndangathire haha. Ĩĩ, nĩ ashare na ashare na namba na acoka ashare au, tondũ nĩ ndapost ndera andũ tũshare, tũgĩshare ũhoro wa Njerũ rĩ, kana nĩ kũmũgweta kana nĩ kĩ. Tiga gwĩtĩkĩra tu content ĩthiĩ oro ũguo, ĩkĩra namba ya thimũ. Ona Matha mwĩre atwĩkĩrĩre. Na ona Matha mwĩ akihinga twĩkĩrĩre namba ya thimũ. Mũndũ wothe ũkũgweta ũhoro ũyũ atwĩkĩrĩre namba yake ya thimũ. For now we need your help. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Thank you, Charity. Ngai akũrathime mũno. Amen. Wĩ wa bata na No wega. Ũhoro ũcio nĩ tuonete atĩ Ngai nĩ akũhũthĩrĩte na no agũthiĩ na mbere na gũkũhũthĩra na no agũthiĩ na mbere na gũtũhũthĩra ithuothe. To my dad, it is well, na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinya mũico na nĩ tũkũũnyarara mũno na tũwagithie kĩene na maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Amen. Thank you so much. Ndirenda rĩngĩ ona ndĩmũcokerie ngatho tungatĩri Sir James. I'm so positive in a way, ona ndirenda kuona message ona ĩmwe negative. Ona ndamena nĩ ndĩratwetia ũhoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ nĩ nyũmĩte. Negative nĩ hayo. Nĩ hayo ndingĩenda. Nĩ thiĩ. Na Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata, Karango, ta Ta positive energy. Ũrĩa ndaugire maũndũ maya merĩ, we have become of age, we are mature and we are focused. That's true. We know what we are looking for. We are rĩu tũrĩ andũ agima na andũ akũrũ na andũ madevelopete enough strength na thick skin ya kũ move on. That's the point. So don't concentrate on any negative We know message. what to bank and what to lose. Sure. Nĩ nguonete. Ĩĩ. Nĩ ndonanga. Nĩ ndona onani na ndiendete orona hanini. Thikũ ici kwanja rĩ, thikũ ici thiaga ta ndereba wa safari rally. Ũhĩtũkĩte. Focus. Ah, that is the word. Karangu. Yeah, focus. Nĩ notify atĩ nĩ mũrata wa Njerũ wĩtagwo Njoroge wa Lakawa atĩ nĩ atũma 5,000, aima na ndora 50 thimũ-inĩ. Nĩ atũma 5,000 na anjĩra atĩ mũthenya wa rũcinĩ nĩ egwĩka kaũndũ o kanene kũrĩ thimũ-inĩ ya Njerũ. Amen. Tondũ nĩ Njerũ wamũcainire maratathi make ma kĩhingo kũrĩa. Ĩĩ, Njoroge no amũmenya. Nĩ anjĩra ũhoro ũcio na nĩ amba gũikia 5,000 kana mbia thimũ-inĩ yaku na nĩ agũcoka ongerere mbeca igĩrĩ rũcinĩ na kĩroko. Mbeca icio ingĩ nderwo atĩ nĩ igatũmwo rũcinĩ nĩ cia mũtungatĩri mũrata waku mũno na mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Kadi Kiuna. Anjĩra she's doing something by midnight today because her limit is already over now. Thank you. Ndangĩhota ina transaction as for now. Thank you. Yes. Nĩ akinyĩtie limit. Thank you. Wahanana. Na- Ngai aromũrathima na- mũno, Reverend Kathy Ĩĩ. wa Kiuna. Kiuna. Na ũcio nĩ wendo mũnene mũno, by the Andũ way. arĩa maroria ũhoro wa mũnene wakwa, my boss, my boss, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Kithure Kindiki. Kithure Kindiki. Nĩ ũhoro ũcio ũmũthĩ nĩ uma na maũndũ maingĩ no tũkũmũkinyĩra na nĩ tũĩ mũthuri ũcio nĩ asapotaga andũ. He support us. Nĩguo. Nĩ mũrata witũ, nĩ my boss. Na mũndũ ũgwĩtwo Eric wa Mũmbi onake nĩ my destiny connector, nĩ twaragia na onake no akũmũ-support. Thank you. Ngai akũrathime, Charity. Eric wa Mũmbi na Kithure Kindiki. Thank you. Na no tũkũmũmenyithia support ĩyo yakinya because Thank you. I know they are my boss. Thank you. Ngai arokũrathima mũno. Ngwenda niĩ kũmũcokeria ngatho mũno on behalf ya Njerũ. Actually nĩ tũthiĩte ihinda inene kuma rĩrĩa twambĩrĩirie live, na njuge akorwo harĩ ũndũ wanahutia, tondũ Rĩrĩa ndanakorwo ndĩ thĩ mũno ngwĩre rĩ, rĩrĩa ndanakorwo ndĩ thĩ rĩ piu, rĩrĩa mũndũ aiguaga e thĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ndanahũrĩra ngamwĩra ngamwĩra ngora mũciĩ gũtirĩ handũ njerũ atoĩ gwakwa, na tondũ nĩ ndĩmwendete mũno njerũ, ngoro yakwa rĩ, ngoro yakwa ĩrakwendithĩria wega na tamaka Ngai nĩ agũkũhonia. Amen. Tamaka. Amen. Ĩĩ, nĩ ũbatiĩ ũkorwo ũkĩmenya we nĩ ũrahona na ũkũhona piũ. Rĩu thĩna ũcio, nginya thĩna ũcio ũtũrĩte naguo wa kũremagwo nginya nĩ gũthiĩ kahinda wega, ũgũthira kĩmera-inĩ Be gĩkĩ solved. Tondũ he kiugo kĩa Ngai nyendete mũno, ũrĩa ũmwe wathire gũcokia ngatho rĩ, to kũhonia honirio. He was made whole. He was made whole. Noguo nĩguo werekeire gwĩkwo nĩ Ngai we. You'll be made whole. Areke ngwĩre, we ndũgathĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ngũrorete itararora kamera, tondũ nĩ njũĩ ndigaconoka nĩ ciugo icio ndĩraria. True, true. Tondũ Ngai ndarĩ atũconora. Koguo ngwenda gũkwĩra Ngai e nawe, ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo ona ũmwe wa gũkũraga ngoro, ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria andũ arĩa mokaga kũheherera mũndũ makamwĩra it is not possible. We menya it is possible. It is possible. It And is it is possible. possible. Arata akwa, nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Niĩ nguga Ngai amũrathime. Gũtirĩ ũndũ mũrekĩra mũndũ ũgwĩtwo njerũ thiga wega ta kũmũnyitĩrĩra. Ngai aromũrathima mũno. O kĩrĩa wĩnakĩo, we thiĩ na mbere na kũruta, thiĩ na mbere na gũtũma. Andũ arĩa othe ona arĩa matauma na kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Goodness Muthoni, ona arĩa matauma na kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ, twamũthaitha mwĩtĩkĩre tũgacemania Tuesday harĩa Blue Springs, tũhoe na tũsupport njerũ witũ. Mũkaumĩra na wendo. Amen. Andũ a Ngai, mũkaumĩra na wendo piũ. Ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo. Tungatĩri maina kanitha wĩte rũciũ, ũmere othe tũgacemania, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Amen. Njuge Ngai wa muoyo akũrathime mũno, na nĩ ngwendaga tũgeithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Njũgũna haha. Ĩĩ, hũgũra kamera. Ĩĩ, na tũcoke tũgeithio nĩ mũtungatĩri ũrĩa mahunjagia na njerũ kũrĩa Mwĩki, Pastor Maina, na Ngai witũ nĩ Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Ruse wa Ngũnjiri Ĩĩ, mũrata anjĩra witũ nĩ mũno. ageka ũndũ rũciũ. Ĩĩ. Arahunjia kũrĩa Laikipia. Woi, Ngai amũrathime. She will do something. Ĩĩ, amũrathime. Ndakorwo ndathiĩ nake. Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, ndũkĩgeithanie. Ndamũgeithia, njĩtagwo Njũgũna wa Ngaca. Tũkire kũnyitĩrĩra mũrata witũ na nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo mwerutĩra, na nĩ wega kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thengiũ mũno. Thank you, thank you so much. Tungatĩri, nĩwe wĩho rĩu. Ĩĩ. Ah, thank you kũrĩ andũ othe arĩa matũsupportete. Njĩtagwo Pastor Maina na tũtungataga na njerũ kanitha-inĩ kũrĩa Mwĩki wa Pentecostal Christ Assembly. Ta ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga, tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩama na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũra, koguo tũrũgamaga na kiugo kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe mũheani, mũndũ wothe ũtuganaga nĩ atongaga. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte, na ĩgacoka gĩkauga mũndũ wothe ũkaheana maĩ thĩinĩ wa thimo 11 kamũhari ga 25, O rĩu sawa. Nake nĩ akaheo. Kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda ga kũrũgama na njerũ, na tũrarũgama nake tondũ nĩ kũhanda tũrahanda, na twarĩkia kũhanda, ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ndũkanaheneke, kĩrĩa ũhandaga nĩ ũkagetha. Ah, twahanda nĩ tũĩ no tũkagetha kahinda-inĩ kau. Koguo andũ aingĩ tũrũgame na njerũ kahinda-inĩ gaka, tũkĩmenyaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, ũguo kiugĩte. Maũndũ mau ndauga no marĩhinga. Mũthenya wa Tuesday tũkageria ithuothe tũke, ithuĩ na arata aitũ na mũndũ wothe wanaigua nyĩmbo cia Njerũ Thiga, tondũ nĩ nyingĩ na ciũĩkaine ona ti bũrũri, thĩ ng'ima. Reke ithuothe tũke tũmũsapoti tondũ nĩ aratũbatara kahinda-inĩ gaka, na tondũ Njerũ nĩ mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ tũĩ no ekũhona. Ithuĩ kĩrĩa tũreka tũrarũgama ona bati ĩyo twĩ nayo ĩyo ĩngĩ tũgatigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ ahenanagia na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ Njerũ no ekũigua wega na no ekũhena, no ekũhona. Mũtungatĩri Njerũ, no ũkũhona no gwa kahinda kanini, na toguo twauga atĩ mũndũ ũrĩa wacokire gũcokia ngatho, he was made whole. Ũrahona maũndũ mothe nĩ ũndũ nĩ Ngai ugĩte ũguo. Koguo tũrũgame ithuĩ kanya-inĩ gaitũ, naho hau hangĩ Ngai oke eke. Tũrakĩra tu Njerũ hinya na kaũndũ karĩa ũreka, o kĩndũ gĩothe feel appreciated, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũke wa kanini wa kanene, na tweka maũndũ mau mothe nĩ tũĩ by the end of the day nĩ tũkũhiti target ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ tũrehoka ona nĩ ĩgũkĩra. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twakena nĩ inyuĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwerutĩra, na mũthenya wa rũciũ no tũgathiĩ na mbere tondũ namba nĩ ĩraheanwo na mandi no ĩrathiĩ na mbere. Tuesday ithuothe tũgacemania tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mau. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you. Ndĩrenda o tũgĩthiaga na mbere, mam, nĩwe ndĩrenda ũcokerie andũ ngatho tondũ nĩ manyitĩrĩire your husband na wendo mũnene mũno. Atanacokia ngatho rĩ, Kamũrangi, Kamũrangi nĩ atũmĩte thimũ nĩ ya mzai 5,000 na Thank you. akauga Ngai ahonie mzai. Thank you, Kamũrangi. 5,000. Nĩ wona ũrĩa andũ maranyitĩrĩra mũthuri ũyũ waku, noguo noguo maramũhoera ahone. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre ũmacokerie ngatho, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. No kĩmetĩre mũthenya wa Tuesday. Nĩndamũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mwatuonia, nĩ wendo mũnene mũno wa ng'arũra kĩeha kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ citũ, tondũ nĩ tuona kwĩna ũtheri thĩinĩ wa nduma ĩrĩa yuma mbere-inĩ itũ. Nĩ tũĩ Ngai nĩ arathimanaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha mũndũ kĩndũ nĩ ũndũ wa wega mũingĩ, no Ngai mwene nĩwe wonaga kuma ngoro-inĩ na akarathima mũndũ kũringana na ũhoti wake ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũingĩ. Ngai amũrathime mũno na endelee kũmũhe wendo ũcio nĩ wa magegania. Niĩ nĩ njũĩ atĩ Njerũ Thiga na nĩwe mũthuri wakwa, atĩ niĩ kũigua wega na ũndũ wa mahoya manyu na maũndũ marĩa ndĩrona mũkĩandĩka hau the comments, niĩ nĩ njũĩ atĩ mahoya-inĩ mau manyu, wendo-inĩ wanyu, mbeca-inĩ cianyu, maũndũ-inĩ mothe marĩa mũreka nĩgetha Njerũ Thiga agĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ, Ngai witũ no nginya amũrathime, na Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Ngai nĩ wa ma na nĩ wa kĩhoto, no nginya angĩũka gũkũrora ona hĩndĩ ĩrĩa ũmũbatarĩte. Ngai amũrathime mũno, niĩ ndĩ mũkenu mũno na ndĩramenya atĩ mũthuri wakwa nĩ egũtũra muoyo matukũ maingĩ arage mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime arata arĩa tũciaranĩirwo, arata wĩnini, ahunjia aitũ, handũ hothe mwarũma Ngai amũrathime. Ciugo cia kwaria no ciage kũigana, no ngoro-inĩ citũ Ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa tũkuĩte ngoro-inĩ citũ mamwĩgiĩ inyuĩ. Ngai amũrathime mũno ona inyuĩ akarangũ, everybody who is right here nĩ tondũ wa gũtũteithia gũkua mũrigo ũcio uma mũritũ, na nĩ mũritũ ona gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio na marĩtwa ma mĩrimũ ĩyo manene marerikana ti ũndũ mũnini wa gwĩtĩkĩra oro rĩmwe, no nĩ tondũ wa wendo gũka kũrĩ ithuĩ mũgatũmĩrĩria na gũtuonia ũndũ ũcio ti mũritũ. Ona arata aitũ arĩa maratũhũrĩra thimũ na gũtwandĩkĩra messages, niĩ nĩ ndamũcokeria ngatho, Ngai amũrathime. Mahoya manyu nĩ atĩ Ngai nĩ amaiguĩte na nĩ ekũmahingia, nĩ tondũ mũramahoya na ngoro njega na ĩmwe ya kwendithĩria Njerũ Thiga wega. Ngai amũrathime mũno, ndĩ mũkenu na nĩ njũĩ atĩ nĩ mũkwenderea gũtũhoera mũno na gũtũ support. Mũthenya wa Tuesday harĩa Blue Springs, please mũtikanae gũka, arata aitũ a Kamũkũnji, arata aitũ mĩena yothe handũ hothe harũma, Mũgoka Tuesday tũnyitanĩrĩre hamwe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkona Njerũ ĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ njũĩ o ũmwe witũ nĩ agakorwo na kanya ga gũcokeria Ngai ngatho. Tũnyitĩrĩre na Ngai nĩ ekwenderea gũkũrathima. Tũcemanie Tuesday harĩa Blue Springs. Ngai amũrathime mũno. Amen. Na nĩndamũkĩra 1000 kuma gwĩ Penina Mũciri. She's my friend. God bless you so much. O ũgĩthiaga na mbere na gũtũhoera, nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũtoranĩria mbara ĩno. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you. Reverend, you have a message? No, Mheshimiwa Dennis Tumbi. Yes. Anjĩra he kĩndũ arenda kũ prepare. Ngũgarũrĩre. Mheshimiwa Dennis Tumbi harĩ kĩndũ anjĩra nenda gwĩbanga nĩkĩo kũhũraga thimũ tondũ ima ina function. Okay. No harĩ mũtumia mũrata wa Njerũ Thĩga wĩtagwo Betty Montet Senator. Yeah. Na he message andĩka indo ciake nĩ iroka na message no nyende kũmĩthoma na nĩ ĩno nĩ kũrĩ Njerũ Thĩga. My dear brother, I will not say it's well because of sure it is not, but as children of God, he is our father and a father who listens to our cries. First and foremost, have faith and be strong. Allowing cancer to put you down is the worst thing you will do to your body. Cancer is not a death sentence. And if it was, then all the knowledge God has given his people, the doctors and all others, would not be there. The God you serve will never forsake you. I walked the journey with my brother the last 2 years, and what I can tell you, my dear, you need to be strong and positive. The rest God will do and provide. Stop crying and start the journey with courage. The devil has no authority over us. He taught you to pray. Let's pray. Amen. Amen. That is Betty. Amen. Montet, Senator Betty. Senator Ngai akũrathime mũno. Ũcio nĩ ciugo cia kĩrathimo mũno. Amen. Ndikwenda gũtinda ngĩgũthĩnia. Akoretwo arĩ boss witũ. She is even still our boss. Yeah. Nginya thaa Ngwenda ici. o woe But they are moko na in igũrũ Uganda. oro hau ũrĩ. They're in Uganda. Oe moko na igũrũ oro hau ũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Njerũ Thĩga. Cokeria andũ aya ngatho nĩ gũkũnyitĩrĩra na mũthenya wa Tuesday magoka tũcemanie harĩa hetagwo Blue Springs Hotel, Thika Road. Thank you mũno, ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, arĩa othe maratũrorera ona arĩa othe marandĩka ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩte wa gũtũ support. God bless you so much. Nĩ no rĩmwe nguga atĩ nĩ ndĩreciragia ta ndĩ wika, na nginya ndĩna mũtumia wakwa haha ngeciria ta ndĩ wika. Andũ arĩa moĩ gwitũ mũciĩ karaka Karangũ sana atungatĩri nĩ mwanakorwo kuo, mũndũ ũrĩa ũroretwo gwitũ mũciĩ igũrũ nĩ niĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũndũ ũyũ ũrekĩkire nĩndĩreciririe atĩ nĩ ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanakorwo ngĩruta wĩra na Sir, hena kĩndũ Sir ananyonia, ũrũme wa mũru. So ona ũmũthĩ niĩ Sir ngũkwĩra atĩ nĩ wanyonia ũrũme still, tondũ niĩ he kĩũria njĩririe Karangũ ndamũria atĩrĩ, mũroka ningĩ mũhambie kũrumwo, na nĩ ũkĩũĩ andũ aingĩ arĩa ũrĩa maũndũ marĩa tũkĩtũhũkĩire. But nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyita ngurunĩti, kũnyita ũguo ĩmũnine inyuĩ, all I can say is that God bless you so much. Amen. Gũtirĩ ũndũ mũritũ my brother Karangũ ta mbara ĩyo yothe, ona rĩrĩa tuothe twanakorwo nawe rĩmwe ngonaga rĩu ona ngakĩona andũ makiuga nĩ ũguo nĩ twathira. What I can say is that God bless you, all of you, na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gũikara hamwe nani. Rĩu niĩ njiguire nĩ ũguo niĩ nĩ ndahona. Amen. Ndĩmuonire inyuothe. Amen. Ũguo ndĩrona andũ makĩingĩra nyũmba ĩno na magĩthiaga, na nĩ Bishop thengio na nĩ tondũ wa gũka, hiyo ni kitu kubwa sana. Amen. Nĩ andũ aingĩ mũno ngwĩciria ingĩtua kũmagweta na marĩtwa, but niĩ ngũmũhoera Ngai amũtũrie ũguo. Warũnũ nĩ wonanĩtie gũkorwo wĩ mwana mwega, na Ngai nowe ũgakũrĩha, na Ngai nowe agakũrorera. Niĩ kuga Ngai o mũndũ kĩrĩa ahoyaga Ngai nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ, Ngai aromũrehera na amũgerie. Amen. Asante sana. Amen. Thank you, Amen. all of you. No ndĩmũgwete inyuothe inyuothe, nĩ ndetĩkia rĩu ona ũrĩa twainaga mũtungatĩri Pastor Ann Lawrence atĩ ndieciragia, ndiamenyaga ũrĩa tũrauga, no nĩ ma tũkiuga atĩ Ngai ndakanauge ndwamũteithirie hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbara-inĩ. Ciugo icio twerĩtwo nĩ bishop. Ngwĩciria nĩwe waugĩte bishop ikĩmũnenehera. God bless you so much, ona nĩ tondũ wa gũka gũteithia Ngai mbara. Na arĩa othe mũkĩte gĩikaro gĩkĩ, Ngai ndakauga atĩ mũtiamũteithirie rĩrĩa amũbatarire. Amen. Asanteni. Pastor Anwar Lawrence. Niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ, no njuge this is a test of faith, na nĩ test ya nyĩmbo iria tũinaga na kĩrĩa tũhunjagia, na tondũ mbara ĩrĩa nditũ ĩneagwo thigari iria njamba na iria ciĩ hinya, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ twĩ ita rĩmwe inene na nĩ tũkũback Njerũ na mahoya na ũrĩa wothe tũngĩka nginya tũtigĩrĩre atĩ ũndũ ũyũ nĩ watuĩka a testimony arĩheanaga atĩ kwĩ hĩndĩ arĩ hatĩka-inĩ Ngai akĩmũhatũra, agĩtũhũthĩra na akĩmũhũthĩra ona inyuĩ mũratwĩrorera na arĩa mekwĩrorera thutha ũyũ. Mweke ũyũ mũngĩtĩkĩra no njokerie tu waro ĩno ngatho, tondũ courage ya nginya Njerũ gũtuĩka atĩ nĩ ekũ embrace andũ arĩa andũ ta ithuĩ, nginya ona ithuĩ tũkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ ndaraigua wega mwĩrĩ. It took this girl mũthenya ũrĩa okire kũnjera, ahũrĩire thimũ akĩnjũria ndĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ nyũmba, na agĩũka na tũtiaikarire, okire andemanĩirie ndeto tondũ ngwĩciria onake nĩ aiguaga e overwhelmed, akarigwo egwĩka atĩa. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho wa rwĩnu. No kwage andũ aingĩ na kũu nja mangĩmenya, no toguo mũndũ ũgwĩtwo Pastor Njerũ auga wĩ mwana mwega, Ngai arogũtũria na akũmenyagĩrĩre na akũrathime. Tuma hau tũracaria arata aitũ, ndahũrĩire Reverend Sir, ngĩhũrĩra Regina, na ngĩcoka ngĩkora ona Karangũ no akoretwo ahũrĩirwo, na ndamũcokerera thimũ harĩa ndamwĩtire mũcemanio ndagire gũka. Twaikarire gĩikaro na andũ arĩa othe mũrona haha nĩ andũ close na Njerũ, na nĩ andũ atĩ tũtongoretie kũrĩa mbere. Njerũ no akaigua ena hinya na ena confidence. So njuge arata aitũ arĩa mwĩ kũraya na gũkuhĩ, messages of goodwill. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtũmĩra Njerũ mandĩko ahota ahote gũthoma, nĩ ahoerwo, mũhoere, mũgwete. Rũciũ tũrathiĩ kanitha-inĩ, kũrĩa guothe anatungata, anetwo magongona-inĩ akaina maũhiki-inĩ manyu, anaina ũthoni-inĩ, anaina mwĩna crusade, kũrĩa guothe mũngĩhota kũgweta rĩtwa rĩa Njerũ mbere ya Ngai mũthenya wa rũciũ, ngũmwĩhoya ta mũtungatĩri, rekei tũkagĩa na ihinda rĩa kũrũgamia ihoya mbere ya Ngai, tũthaithe Ngai witũ tha ciake igĩ igũrũ rĩa Njerũ, na nĩgetha ũrigiti ũrĩa mandagĩtarĩ mekũmũrigita naguo wĩtĩkanĩre hamwe na mwĩrĩ wake, ũtuĩke compatible, nĩgetha kũgĩe na positive results. Na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ agũthiĩ akĩte ũguo, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ aigaga kĩrĩko. Thank you nĩ ũndũ wa gũteithia Ngai mbara. O kĩrĩa waheana ũtukũ wa ũmũthĩ na kĩrĩa ũbangĩte kũheana ona thutha ũyũ, onawe ũngĩigua atĩ kĩu waheana no wende kuongerera, ririkana atĩ he hĩndĩ he andũ metagwo Aifraimu na maandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai abatarire gũthiĩ mbara-inĩ nĩ mamũimire matharaita mao. Ũguo nĩ kuga Ngai no akorwo na kĩndũ na akĩbatare kĩ moko-inĩ maku, na we ũtue matua ma kũmũima, no mũthenya ũmwe no agakĩririkana. Na we ũngĩtĩkĩra, Ngai nĩ tũĩ atĩ ndariganagĩrwo nĩ mũndũ wanamũteithia mbara. Ngai aromũrathima na amwĩke wega, mũgĩe na ũtukũ mwega. Amen. Ngata ya Ngai Reverend Sir James. Thank you Karangu. Ona niĩ ndĩna ngatho wa mbere kũrĩ Ngai mwene hinya wothe tondũ nĩwe watũma tũgĩe na very successful evening, na nowe twĩhokete process ĩno nĩ egũtũma ĩrĩkĩrĩre wega, na thĩinĩ witũ twĩna wĩtĩkio atĩ Njerũ will be back to Kenya na athiĩ na mbere na gũtungata. Ngatho cia kerĩ nĩ kũrĩ everyone nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra kwambĩrĩria family ya Njerũ, gũthiĩ mũthikabu wake, aini wenzake, andũ arĩa mendete nyĩmbo ciake, ahunjia na makanitha. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũ support our brother. Mũnjĩtĩkĩrie njuge gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, na gũtirĩ mũndũ wendaga mũrimũ ũke gwake. Ũguo nĩ njĩraga andũ kaingĩ, ũtanatumũra kanua menya onawe wĩna mwĩrĩ na thakame, na no ũkorwo nĩ mathĩna marĩa makoraga andũ arĩa angĩ. Wĩrute kũhandaga na gwĩkaga wega kũrĩ andũ arĩa wakora mahatĩkĩtwo nĩ ũndũ, nĩguo nake Ngai agakũhatũra rĩrĩa ũndũ ũcio ũgagũkora. Ũguo Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa anything that you have given us. Na my main request, ona tũkĩheanaga mbeca citũ, rekei tũthondeke rũirigo rũnene rwa mahoya rwa kũhoera Njerũ and anyone else bũrũri-inĩ ũyũ ũragerera through the same challenge, mũndũ ũretha mbeca, mũndũ ũretha thibitarĩ, Ngai aromũtũmanĩra. Toguo mwatũmwo mũke kũrĩ Njerũ, Ngai amũrathime mũno. Tũcemanie Tuesday harĩa Blue Springs Hotel from 5, tũgoce Ngai tũkĩmũthaithaga tũkĩheanaga indo citũ. We love you so much. Thank We you so love much. We love Thank you. Ndĩrenda rĩu mam nĩwe ũgũtũhoera. No tũtaneka ũguo hena timu nene mũno ĩrĩa ĩrutaga wĩra na Njerũ. Ĩĩ, no mauge hi. Na nĩyo timu ĩno no mageithanie. Aya othe mathũkũmaga na makarĩa kuma kwa Njerũ. Matikĩgeithanie ũguo. Yes, ndamũgeithia inyuothe, njĩtagwo Zack. Niĩ ndĩ last born family-inĩ ya Njerũ, ndĩ mũrũgamĩrĩri wakwa wa kĩhiko. Na hĩndĩ ĩrĩa egũkaya, tondũ nĩ anjĩtĩkire hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩtĩte rĩ, ona niĩ no ngoka ndũgame nake. So mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, we need you guys, mũtũ support, nginya tũtigĩrĩre maũndũ maya mothe nĩ marĩkĩrĩra. Thank you. Ehe. Habari yenu. Nzuri. Naitwa Eunice Macharia na pia Njerũ nĩ mũciari, the third born. Na tũretĩkia Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku gũkĩra andũ othe, na gũtirĩ ũndũ umaga na thutha atĩ mbara ĩno nĩ tũkũrĩkĩra, Amen. Amen. tũnyitane ithuothe, tũhĩtĩrĩrie nginya tumĩre. Ngai amũrathime tũkĩnyitanĩra na tũkĩũmĩrĩria ndungata ya Ngai Njerũ. Amen. Hello, Mwathani ũcio. Amen. Njĩtagwo Titus na Njerũ na family yake nĩ arata akwa na nĩ prayer partners yakwa, twanahoya hamwe na ona thaa ici no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ ekũmũrĩkĩra kĩama na atũhonie. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you so much. Mami. Mũndũ ũgwĩtwo Karangu, Yes. ũtanathiĩ he mũthikabu, our boss mheshimiwa Betty Montet, Yes. senator, Yes. nĩauga onakorwo Uganda nĩ gũ support this process with 50,000. Ngai aromũrathima. Thank you, Senator Betty Montet. Ngai aromũrathima. Asante. Thank you so much. Thank you. Na kaposta rĩu ke out, Ĩĩ. nĩ tũgũcĩra. Nĩko tũgũshare immediately nĩgetha andũ othe magĩe nako. Mam, ndĩrenda ũtũhoere na nĩkwenda gũgũcokeria ngatho mũno. This is a great sacrifice atĩ ndũrĩ ũranoga mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndiũĩ kana gwaku na nĩ ũikarĩte ũndũ twatinda ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ Njerũ. Tuge Ngai akũrathime. Kwenda rĩu tũhoere tu na tũgagĩcemania Tuesday. All right. So mimi nami nimeshukuru kwa nyote, niweke pamoja nyote, cause mko wengi na wale walio karibu na wenye wako mbali na wote ambao wametuma msaada wao, na jambo ni kwamba hiyo Tuesday kila mtu wetu tukutane pale nigetha ona mũndũ ũrĩa ũtanaruta thaa ici arehe mbeca ciake hĩndĩ ĩyo. To support our brother who is also our pastor. And I thank God because our pastor mwenye wako na yeye pale Mwiki nĩokire na this brethren ya yothe no wa kanitha witũ. Pastor Ani ni pastor witũ, and so I can say na wengine wote nimeona wakituma messages za kusema pole, lakini pamoja na hiyo tumeamini Mungu. Hata hiyo process vile tuliomba asubuhi na tukaamini Mungu ya kwamba ataanzisha hiyo kazi, tumeanza na yeye katika hali ya kumtangulisha mbele zetu na ndivyo imefanyika. So Njerũ nĩ ũgũthiĩ India na nĩ ũgũthondekwo na nĩ ũkũhona tondũ kũringana na Ngai ũcio wĩra nĩ arĩkĩtie to mũtharaba-inĩ augire it is finished, na kupitia mapigo yake Isaiah 53 verse 5 NB yugaga kupitia kupigwa kwake tulipokea uponyaji. We can only stand upon that. We enforce it in prayer. So we also request the else twahoyo na athaithi Ngai othe na at the same time ndungata ciothe cia Ngai, ma bishops aitũ na arata a Njerũ kũndũ guothe anatungata, let us raise kĩndũ gĩtagwo manto kana tũraise cover ya mahoya. It's an army. Mahoya nĩ ita rĩtuĩkanagia thingo na mahoya matiũĩ distance. Akiwa hapa, akiwa India, na bado tutampokea pale Jomo Kenyatta okĩte ahonete mũrũ wa ithe witũ. Amen. Tondũ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Ngai nĩ arĩ ũhoti wa kũhonia mũndũ akome ũmũthĩ, rũciũ aroke gũtuĩra it is done. Ona rĩu haha tũrĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Ngai nĩ ahũthagĩra mandagĩtarĩ tondũ nĩwe mahete ũgĩ ũcio na akahonania. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũhoe nĩ tondũ tũtimenyaga ũndũ ũrĩa twaga kũhoya Ngai ndegwĩka. Kwĩ maũndũ unless we pray matingĩkĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ ona tũngĩhoya Ngai we mwene ũgĩ-inĩ wake acokagia na njĩra ciake, lakini the Bible says men ought to pray always na matigakue ngoro. Kwa hivyo tuko hapa kujitia nguvu, kutia ndugu yetu nguvu na mke wake Jabi na watoto wake kina Warwenu. Hiyo kazi yote mmefanya Karangu ta ũrĩa watinda ũkĩrepeat nĩ atĩ tũtigaconoka tondũ wa kwĩhoka Ngai. Amen. Pastor Ann na Sir James. Amen. Kila mtu wetu hapa tukuwe na hiyo imani, na ndugu yetu tumeshinda na yeye tangu asubuhi, I mean Njuguna. masaa yale, Mr. Njuguna, God bless you. Pastor witũ, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nacio mena kũu kitchen othe, we thank God together na wote ambao bado wamesalia that late hour of the night. And so even we go to church tomorrow, everybody, every one of us, let us pray for our brother Jeruthiga that he may continue serving God katika hali ya kuabudu na katika utumishi wingine wenye Mungu ameweka mbele zake. So let us pray and we call it a good night. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tumekuja tena mbele zako, twatinda tũgĩkũhoya Ngai tondũ we andũ mangĩhoya mũndũ mũno nĩ mamũnogagia, no we ũngĩhoywo mũno nĩ andũ othe gũkũ thĩ yothe kũndũ yarũma mabilioni ma andũ. Ngai wĩna gũtũ kũiguaga andũ acio othe, ũgacoka nĩ ũrĩ kanua gacokagĩria andũ acio othe, na ndũrĩ wauga nĩ ũnogaga nĩ andũ aku ciũmbe ciaku gũkũhoya. Tũrenda gwĩtĩkanio ta ũrĩa Njerũthiga ainire akiuga na matitũhũ gũturagia ndu tũgagũthaitha, na ti tũhũ gũturia ndu tũgagwĩta mũthamaki. We wĩ igũrũ na nĩ ũiguaga mũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũgũcokeria ngatho tondũ tũgwĩtĩkirie kuma o tene atĩ na mabiũ kesi ĩno ya Njerũthiga, it's a case closed mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku kĩa hinya na ũhoti tena gĩatha na ũtugi iria arĩ cio tũcuhĩrĩire, tondũ tha ciaku nĩ itoragia cira wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Baba witũ wa igũrũ, nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ hamwe na mũrimũ nĩ gũkwendekaga mbeca, ona rĩu ititigĩte kwendeka tondũ yet itiganĩte, no mathabu-inĩ maitũ itaiganĩte, no mathabu-inĩ maku kĩrĩkanĩro gĩtũraga nĩwe mwene betha na thahabu, na ũndũ ũmwe ningĩ tũĩ indo icio nĩ ũcinengerete andũ. Ngai wa arĩa me muoyo, gĩcunjĩ kĩega mũno nĩ kĩarĩkia kũneanwo nĩ andũ aku arĩa ũhete awa mũthingu, na kumana na ũtana wao na ũndũ wa wendo ũrĩa we mwene arĩ wendo ũkagaithia andũ arĩa ũmbĩte mendanage mũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Aria tofauti nĩ matwĩra atĩrĩrĩ atĩ na kĩthimo kĩa wendo Kĩheo kĩonanagio nĩ ũheani. Na nĩma Johana 3 mũhari wa 16 kiugo kiugaga na ũndũ wa ũrĩa wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ warutire mũrũguo wa mũmwe. The most precious gift you gave to mankind was your only begotten son. Ndwamũheanire o ũguo kawaida, but still ũkĩmũneana akue gĩkuũ kĩa mũtharaba kĩrĩa akuire nĩ tondũ witũ, na agĩcoka agĩkua ithenya ritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Angĩkorwo nĩ waheanire mũrũguo, indo iria ingĩ ciothe ciũkĩte rungu rwa the great sacrifice and the greatest giving, that is under your son Jesus as the sacrifice and the most precious gift you gave to mankind, then you cannot fail gũtũhe mbeca, tondũ kĩu ona nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno maitho-inĩ maku Ngai, tondũ mbeca irepresentagwo nĩ thahabu ĩrĩa wathikire tĩri-inĩ awa mũthingu. Nĩkĩ ũngĩima mũndũ ũmũhete muoyo? Ngai wa matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho. Ũhonio nĩ muoneku nĩ ũndũ nĩ watangathirwo more than 2000 years ago, then so many years back during the days of prophet Isaiah, akasema kupitia mapigo alionea mbali miaka mingi ya kwamba Yesu atapigwa mapigo araruriwe mwili huu wa nyama ambao ndio unagojekanga, akapokea kichapo kile, na ni kwa sababu yetu sisi tutakapoamini na basi tupokezwe uponyaji unaotokana na hiyo dhabihu ya msalaba na mapito ya Kristo kitambo akate roho. Twasema asante sana Baba yetu. Tena Mungu wa mbingu, everything is in order kwa sababu umetangulia. Si ni wewe uliambia Israeli utatuma malaika aende mbele zao awafikishe katika nchi ya ahadi, na sasa hivi Mwokozi wa uzima umeshamtuma malaika wako, Roho wako Mtakatifu aelekeze hatua kila mahali. Tulipokuwa asubuhi hatukujua tutarudi hapa kufanya this live. Bwana wa majeshi, hatukujua hata mambo ya India, lakini kwa kuelekeza hatua na kupeana watu kama sadaka na kama kipawa kama Karango Muraya, akina Sir James, Pastor Ann, akina Warweno na wale wengine, akina Regina na akina Jogona na acio angĩ arĩa rĩu matarĩ haha, lakini strong backup from wherever they are, oh God, even from abroad, everywhere around the globe umetumana msaada huu, na basi tunaweza sema na turare na furaha tukiwa na amani ya hakikisho ya kwamba umechukua usukani and this case is in your hands. Yes, Lord. As we were talking in the morning, according to the report from the doctors, the case is urgent. And you have taken it as urgent. Though God, you don't know urgent things. Why? Because you are the time itself. When we mahinda, reto are, Jehovah God, you are not bound by time. Amen. Our urgencies and emergencies never threaten you, Jehovah. So we thank you so much. Because kama tungemngojea mwanadamu anayetishwa na hata umo, I mean, na haja kuwa ya haraka, na basi tungekuwa tunavunjika moyo masaa baada ya ingine. But God, because of your sovereignty, tuna furaha kubwa, maana tunajua aliyechukulia yeye ni mwaminifu, mwenye uweza, nguvu, mamlaka, na hakuna jambo linamtoka nyuma. Na Biblia inasema all things work together for good to them that loves the Lord. Then God, all together we can accept your word, mighty Father, which is a verdict in this case, that all things are working together to the glory of your name and also to the good of your servant Njeru Thiga and his family, and also to us, because we will come together another day, Jehovah, to say, blessed be your name. Amen. Why? Because you have done it. We have witnessed with our eyes, our ears have heard, we can touch your glory for the miracle you have done for our brother. Twacokia ngatho ciothe, twakwenyiheria muno, ciamũkĩre wa mũthingu. Kila aliyepeana Bwana wetu na watauzidi kupeana, wabarikiwe mno, wapatie kila mtu sehemu yake ya furaha na amani. Tena Mwokozi wa uzima, Tuesday twaikabidhi mbele zako, twakuamini tutakutana wengi na wengi as we come to pray And as we come to give in Jesus mighty name, ni ya kwamba Bwana, even by that time tugoka gucokia ngatho, because even from this hour nĩ twagũtũma Mwathani oarĩrie ngoro cia andũ, ũmaiguithie, na hĩndĩ ĩyo na ĩgĩkinya ona mbeca ici nĩ igakorwo ciganĩte. Ũndũ ũmwe tũragwĩtĩkia, you are able to do exceedingly abundantly, even above, to the glory of your holy name. Thank you, our Father in heaven, because you've done it. Hata tukitoka hapa, kila mmoja wetu tufike salama, tukilindwa na damu ya mwanao Yesu Kristo, malaika wako wanaoenenda na watu wako kuwaepusha kwa hatari na mipango yote ya adui shetani. Bwana wa majeshi, twakushukuru kwa sababu imetimia. Na nĩ twarũgama tena kugĩrĩria shaitani na kũmwĩra we ngoma ndũrĩ kĩndũ ũrĩ na number 2, you created nothing. Even you yourself, you is God's creation. And so that's why the Bible says, even wewe mwenyewe anakucontrol the extent you can go. Katika maisha yetu kuna hiyo kipimo, na hatuko hapa tukutukuse kwa njia moja ama ingine. Tuko hapa kusema ulishindwa miaka mingi imepita. And ours by faith is to take the victory and take the health of our brother. We speak healing upon him still in Jesus name, and also upon others. Aria maroiga, oh my God, na mimi pia mgonjwa hapa na pale. Tumewanenea uponyaji wote. Wengine wamepeana wakiwa wagonjwa. Uwaguse unapopugusa ndugu yetu, kwa sifa zako Mwokozi wa uzima. Twasema asanti kwa yote, nani katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, tumeamini pamoja na tumeshukuru. Amen. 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 Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Amina, amina. Kwenda tũrĩkĩrie haha. Ndibatiĩ kwaria Bishop arĩkia kwaria na nĩahoete na tũkauga wega. No nĩ tũkũmera mbeca iria twahota gũcokanĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ manyitĩrĩra njerũ na njĩra ya magegania. Njuge Ngai wa muoyo aromũrathima. Mũndũ uma na ithuĩ haha thaa ĩmwe na thaa ici nĩ thaa inya, tiguo tũhana. Ithano. Thaa ici nĩ thaa ithano na tiguo tũhana, tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩire wega na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra, mekũgacĩra tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno na amwĩke wega. Thank you nĩ tondũ wa kwenda Njerũ na family yake. Our mom Mrs. Njerũ, Ngai arokũhe hinya. Support your husband o ta ũrĩa ũthiaga na mbere na kũmũ support. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmũ na waigua nĩ arokĩra ũkamwĩra you are winning this, na wĩ thutha wake nĩgetha to win, tondũ ĩno mbara nĩ tũkũhotana tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho inyuĩ inyuothe muoya indo cianyu mwatũma. Reverend Sir James, tũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kwĩra mũndũ tũma mbeca na nĩ ciake na akoya tu agatũma. Ngai aromũrathima. Kĩrĩa ngũtũra njugaga, you never take ũhinya ũcio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ for granted, atĩ no wĩre andũ manyitĩrĩre mũrata waku na mamũnyitĩrĩre. Ũcio githĩ ti wendo mũnene? Ngai aromũrathima mũno. Ũguo ngwenda kuga nĩ tũgacemania Tuesday na poster nĩ yarutwo na twaiga kĩrĩa gĩatũma tũbange na Tuesday atĩ no rũciũ tu na Monday, tondũ tũrahoya Ngai by next week Njerũ witũ akorwo athiĩte India. Ũguo ndagĩtarĩ atwĩrire nĩ ra spread na ihenya, na ithuĩ tũkuga atĩ tũkũgeria biũ na ihenya mũno o ũrĩa tũngĩhota nĩgetha nake mũrata witũ akorwo athondekwo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na ũtukũ mwega. Nĩ tũkũmũmenyithia poster nĩ ndekĩra hau. O nĩ marute poster yaku. Ĩĩ, poster Nĩciĩkĩrĩte guothe. poster icio poster nĩ njĩkĩre nĩ kila mũndũ. Pastor Anwar Lawrence nĩ ekĩrĩte, Reverend Sir James, andũ othe nĩ mapostĩte. Ĩtĩkĩra twĩtanĩre. Nĩmekĩrĩre nginya status. Twĩtanĩre, twĩtanĩre, twĩtanĩre na Tuesday nawe ũtue itua rĩa gũka. Ũkai twĩre mwathani nĩ wega. Ũkai tuge atĩrĩrĩ, Njerũ witũ nĩ akũhotana tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Ah, Ngai na ũtukũ mwega. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, rekei tũtige gũkĩria hau ĩtiguo. Ngai aromũrathima. Nĩ tũkũmũ update, nĩ tũkũmwĩra kĩrĩa gĩothe kĩoneka, kĩrĩa gĩothe gĩkĩrĩtwo thimũ-inĩ ya mũtumia wa Njerũ, kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ ya Njerũ, kĩrĩa gĩothe gĩgũtũmĩirwo arata, andũ individual, ciothe cicokanĩrĩrio tũmwĩre kĩrĩa tuona. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen and amen. Thank you.